I would like to call upon domestic, both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩho ũraigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombĩrĩire. Narĩo itũũra rĩa Thayu Gardens Konza rĩrĩ o haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka ithatũ kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka ikũmi kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 nĩ 1.3 million cash ũrĩhe na mĩeri 3, installment nĩ 1.4 million ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Plot ici irĩ na title deeds. Ũhoro makĩria aria na Barũthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kũgerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe na ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Tũrauga Mwathani kũrĩ kĩgongona gĩkĩrĩte magongona marĩa mothe Mwathani, na kĩgongona kĩu kĩaria magongona ma mangĩ mothe nĩ gũkira makiraga. Awa nĩ twakenda kũrũgama na kĩgongona kĩu kĩa mũtharaba, kĩgongona kĩrĩa we wahandire hĩndĩ ĩrĩa wokire na ũgĩkua na ũgĩita thakame nĩ tondũ witũ, na nĩgetha magongona marĩa mangĩ mothe makoretwo makĩaria, marĩa manaria nyũmba-inĩ citũ, marĩa manaria mĩtũrĩre-inĩ itũ, marĩa manaria bũrũri-inĩ witũ, marĩa manaria ciana-inĩ citũ, magongona macio Mwathani mamomoke, magongona macio mũthamaki mathire hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũĩ mũthamaki ũrĩa wĩkaga, nĩ tũĩ Ngai hinya waku nĩ mũnene, magegania maku nĩ manene, ndũrĩ wagomithania andũ aku oro ũguo tũhũ, no Mwathani ũmarehaga hamwe hena gĩtũmi na kĩene. Na twamenya mũthenya ũmũthĩ hena ũndũ ũreka, mũthenya ũmũthĩ kwĩna magongona maramomorwo, magongona manauma andũ matigathome thutha, magongona manauma andũ biacara ciao citigathereme, magongona manakorwo tĩri-inĩ manehitha Jehova nginya nyũmba-inĩ citũ. Twenda kũ declare ũmũthĩ nĩ tũramanina hinya, ũmũthĩ nĩ tũramathũkangia, ũmũthĩ nĩ tũramatuanga, ũmũthĩ nĩ tũra declare matina hinya, marĩa manehitha nginya maĩ-inĩ, marĩa manehitha nginya rĩera-inĩ, marĩa manehitha nginya marĩtũ-inĩ, nginya nguo-inĩ, marĩa manehitha nginya ihũyũ-inĩ Mwathani. Ona mangĩ manathondekerwo mbeca, andũ makaneo mbeca njũru, mũndũ ũcio kahana ta agũrũka, mũndũ ũcio kahana ta meciria make mohwo. Jehova, twatangatha mwaki waku, nĩ twatangatha mũthamaki, nĩ twacina mĩbango yothe ya ngoma, nĩ twacina meeting ciothe cia ngoma, kampu ciothe cia ũrĩa mũũru, kampu ciothe cia Masonic na Illuminati iria ibangagwo mũthenya wa Thursday nĩgetha andũ matikanyite kĩrĩa kĩrahunjio. Twatangatha ũmũthĩ andũ nĩ mekũnyita kĩrĩa mũthamaki ũrenda. Twakania mwaki waku Jehova, twakania mwaki waku Jehova, twakania mwaki waku Mwathani, twathũkangia mĩrimũ yothe, moruo mothe manyitaga andũ kuma ciara cia magũrũ nginya mũthamaki rũcuĩrĩ rwa mũtwe. Twatangatha mũndũ wothe ũratwĩrorera, mũndũ wothe ũgũka kwĩrorera, Mwathani nĩ ekũhona, Mwathani nĩ ekuohorwo. Arĩa makinyĩte mũthia, arĩa maragio nĩ iroto njũru, arĩa marĩtwo ũtukũ, arĩa maragio nginya nĩ cancer, diabetes, arthritis, ũgo, arĩa mũthamaki nginya mena pati irabatara gwĩkĩrwo ingĩ njerũ, twaria ũmũthĩ nĩ ũramekĩra thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Mwathani, kũrĩa maratwĩrorera kana nĩ mawĩra-inĩ, tũmbĩtĩrie favor, twarie connection, twarie grace yaku, tũhũthĩre haha tũkĩaria. Mwathani, ithuĩ tũtiraria tu o ũrĩa tũĩ, no twenda kwaria meciria maku. Ithuĩ tũragwo ho we wonekane, ithuĩ tũronyiha we wambarare. Aria na meciria maitũ, twarie ngoro yaku na twarie ugo waku. Nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ ũratũhũthĩra na nĩ ũreka maũndũ manene thĩinĩ wa Jesu Kristo. Hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Wow, thank you so much na karibu sana harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ Kenya, diaspora, kũrĩa Gulf, Africa na handũ hothe ũratwĩrorera ũrĩ. Thank you kũrĩ arĩa marĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa studio citũ irĩ. Tũkoragwo haha Sosian Estate, Gate C, house number 377. Ũngĩciria gũtũcerera umĩte nja wa bũrũri no ũke ũtũkore ho. Na nĩ wega ngũririkanie ĩno nĩyo ceceni ngwĩciria ĩrĩa ĩnorete andũ kĩroho na njĩra nene mũno mũno makĩria. Tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩyo tũrakũngũĩra ĩrĩ, tũraria ũhoro wa gũkũngũĩra mĩaka ĩrĩ ya kũhĩgia andũ. Nĩma. Nĩma. No twage maũndũ marĩa mangĩ mothe channel ĩno ĩkĩte. No gũkũria andũ kĩroho nĩ ĩkũrĩtie andũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩregana na ũhoro ũcio. Ona kwa ngoma nĩ kũĩkaine. Ĩĩ, na andũ angĩ ona gũteithia andũ we. That is it. To kĩroho, kĩmeciria. Koguo ngoma tũrũaga nake mbara nditũ mũno tondũ wathiĩ gũteithia mũndũ ũigĩte ndakehera thĩna-inĩ. Wacoka warutana ũhoro haha ngoma arakara wakũra andũ aingĩ mauma gwake. Koguo ithuĩ hathara ĩrĩa tũtwarĩte ngoma kuma rĩrĩa studio ĩno yambĩrĩirie. No hathara aratara. Rĩu koguo na tũmwĩre hathara nĩ egũtaranga. Acirika acio ti ake. Na tondũ tũgwaka studio nene nĩ studio ya kũmũtwara hathara. Gweta hau rĩngĩ. Hau hena ũritũ we. Ica ikuhĩ nĩ tũrambĩrĩria studio ya Barothi Studios, Barothi TV. Nene mũno makĩria ĩgũkorwo na space nene. Tũrĩkorwo nginya na kesha. That is it. Tweka kesha Friday kwĩna handũ ha bandi ha kũrũgama. Na handũ haitũ ha gũikara na ha kũhunjĩria. Ĩyo na macini nene nene cirahota kuoya andũ me haraihu. Kamera iria wona ikĩũrũra ũguo igathiĩ ũguo. Niĩ Barothi nĩagĩtĩkia nginya rĩu tũgũkorwo nginya na tent ciandĩkĩtwo Barothi TV. Hatirĩ rũthanga nja. Yes, yes. Koguo ngoma amenye tũmwĩhĩtĩire biũ. Ta rĩu ndarĩ na homa njũru mũno Saturday. No Sunday ndiarĩ. Andũ arĩa twatindire nao Saturday kũrĩa ndarĩ nginya ngĩtwara ngari. Rĩu we warĩ na homa njũru? Ndarĩ na ngacibũ inya. Ameni ndakonire handũ Monday. Na ndionire we na kĩrĩa. Rĩu no ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩ andũ arĩa twarĩ nao manjũrie ũhana atĩa rĩu? No Sunday ndiarĩ homa. Nĩguo. Ira ndĩrarĩ mũrwaru, no ũmũthĩ ndirĩ mũrwaru. Ira ngingo ĩno ndingĩahotire gwĩka ona atĩa. Ndĩratindire nyũmba, no ũmũthĩ ndĩ sawa. Wow. Rĩu no sign ya ngoma kũnyonia mĩaka ĩno ĩrĩ ndĩkoretwo ĩ mĩhũthũ kũrĩ we. Nĩ wĩkĩte ũndũ. No nĩ wega ndĩmwĩre ndangĩnyinainia. Tondũ harĩa ndĩhandĩte. Kwanja ngoma amenye nĩ tũracokera topic ya nderi. Aja. Rĩu wamwĩra ũguo. Nĩgetha amenye ndĩ nderi. He maci makagia mũno Jeremy ikirio handũ irima-inĩ. Na mandĩko mũgĩte agĩtonyera mũtondo-inĩ. Na nĩ mũnabii. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe athire kuga atĩ ate kũmũtetera kwĩ mũthamaki ũrĩa ũndũ thate, imũmũrute mũtondo-inĩ. Na kono hĩndĩ ngoma gũikagia kĩmũtondo-inĩ. Koguo amenye niĩ ndĩ nderi. Na gwathũka mũno ndoraga na igũrũ. Oh my. Oh my. Ngetia hinya. Waririkana kĩhunjio kĩu nĩ kĩrĩkũ? Arakũngũithia mageri-inĩ. Rĩu koguo nĩtũĩ tũkũmũrĩka nderi, na nĩnjũĩ nĩ makamaka tondũ andũ aingĩ matiahotire kũmĩrũmĩrĩra. Ũkauma ũkiugaga wĩ nderi. Twathomithia mũkĩndũ uge tu wĩ mũkĩndũ. Mariganĩrwo kahĩngĩ tũthomithĩtie. Ũriganĩrwo nĩ nderi wambia kuga wĩ mũkĩndũ. Rĩu koguo harĩ gathabarĩ tũkoretwo tũthiĩte karaihu. Ga kũhinyĩrĩria ngoma. We ngoma tũmũkĩte kĩrĩa. Rĩu koguo ndarakena. Na niĩ ndangĩkĩhota. Kota. Arageria thikũ ng'ima. No atigia hani. Ningĩ mũrĩu ti tene. Ti tene. Rĩu rĩ. Tũkũrĩte. Ai, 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 Tũkũrĩte ai. mũno makĩria. Koguo ngoma igua studio ĩgĩ celebrate mwaka ũngĩ. Akamenya ona nĩ mwaka, ndĩ tũ celebrate mweri ĩmwe studio na mweri igĩrĩ ni. Koguo aigua tu akamenya ona nĩ no ndakũrakũra. Na to ũguo nĩ nginya kĩroho. Nĩma. Koguo akamenya ti ũrĩa ngiaga. Mahinda ma kũngia nĩ mathiru. Rĩu koguo ĩkĩrĩ thabarĩ njega na tũgacokeria Ngai ngatho. Thank you mũno Hiramu nĩ amũgeithia mũno mũno mũno. Hiramu arĩ o gũkũ nĩ arerorera. O Hiramu o ũrĩa ũmwe? Ĩĩ, ũrĩa wa Mũrera. Aya. Ĩĩ. Kwanja rĩu ti Hiramu wa Kĩnamba, nĩ Hiramu wa Mũrera. Nĩ ndĩramwendire we. Na nĩũĩ Mũrera ti kũhũthũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua andũ ta Akĩoi wa Mũrera makĩgwetwo rĩ, rĩtwa rĩu Mũrera ti hũthũ. Mũtumia toyũ arakĩra njĩra atĩrĩrĩ, ndakũmenyeire rĩa kũmũrera we. That's good. He mũtumia ũrokĩte mbathĩ anjĩrĩ kũgeithia. Ĩĩ, ndagĩtheka. Kuma Switzerland. Oh, that's good. Arokire kanitha-inĩ akora ndirĩ kuo ĩ. Ĩĩ. Atĩ aragirio nĩ soldier kũingĩra. Ĩĩ. Tondũ ndũngĩingĩra ũtakĩrĩ na andũ. Ĩĩ. Atĩ nake arauga niĩ naniĩ ndĩraikara haha. Ndĩrenda ndĩrenda ndiende kũhũrwo nĩ mũhunjia, ndĩrenda tu ndĩmuone ũguo. Ĩĩ. Ahĩtũka ũguo nyinũke. Niĩ soldier aramwĩra wĩtĩkio waku rĩ, Ĩĩ. atĩ nĩ mũnene. Ũcio nĩ mũndũ ũrarũmagĩrĩra rĩrĩ. Ĩĩ, Topic ĩĩ. itũ ya faith. We, na nĩ ndanda nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrakaga atĩrĩ, Ĩĩ. nĩ ndanda werutĩire mũno we. Oh, that's good. Nĩ ndanda werutĩire mũno. Ĩĩ. Amazing. Ndikũnja na gũkũ nja ndĩiguire andũ othe makĩaria ũhoro wa great faith. Eh? Ndinũ tũrathiĩ kũrĩa nake anjĩra nĩkĩ bũrũri wa gwitha gwithia wĩtĩkio. Tũithe mũratũthomithirie ũhoro wa great faith. Ndĩroria okay sawa. Tũra-challenge ona kĩrĩa mwaririe. Ĩĩ koguo thank you mũno makĩria Hiram mũndũ gwĩtwo Lilian, thank you Shiko Magi, thank you Nis Mwangi, asanti Donna Laura, Alice Njoki, Lois Kerago, Caroline Wanjiru, mũndũ gwĩtwo Yvonne Kemato, Margaret Nyawira, Regina David, mũndũ gwĩtwo GSV VCG, Joki N, mũndũ gwĩtwo Lucy K, Lydia Favor ndakuona, ndona Nancy Kinyo, Margaret Macharia, ndona mundu gwitwo Mary Wambo, thank you Naomi, thank you muno makiria Ashton Kangethe, Mathakafura, hena Valentine Wambui, thank you so much. Wĩ kũrĩa Kahawa West, thank you mother wĩ kũrĩa Barin, Beatrice Marango, thank you ndakuona Jane Wahome, Nancy Kibe, na Janet Sam o hamwe na arĩa othe matũrũmagĩrĩra kũhetũkĩra mitandao yothe ica ikuhĩ tũkwambĩrĩria gũikia kũrĩa Facebook live. Oho. Ĩ, koguo na nginya TikTok rĩu tekinoronjĩ nĩ ĩrathiĩ ĩtwambatĩtie. Yeah. Koguo ica ikuhĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra kũu na kĩrĩa gĩothe twathomithia haha nĩ mũrĩgĩkoraga TikTok kĩrengetwo into pieces nĩgetha ũkahota hega point wa micire ga bata mũno makĩria nĩ ũrĩgakoraga hau ũkahota gũkarũmĩrĩra. Na those short videos nĩ irĩkĩragwo nginya Facebook tondũ kũrĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra Facebook. Kwĩna Facebook shorts kana reels, koguo ũngĩingĩra kũu nĩ ũrĩkoraga na nĩgetha mũndũ wothe akahota gũkinyĩrwo nĩ kiugo and on time. Yes. Tondũ no age kwĩrora mathaa merĩ no he kaũndũ ũngĩigua karũgamĩrĩre mathaa macio merĩ ũteroreire. Gakorwo nĩko wahota gũkũngatha thĩinĩ wa topic ĩyo yothe. Koguo thank you so much na Lucy Githinji wĩ gũkũ Embakasi geithĩka mũno mũno arĩa othe meroragĩra me gũkũ Kenya Ngai witũ amũrathime mũno. Hena mũrata witũ mũno wĩtagwo Ann Waithĩra e gũkũ Kenya kuma kũrĩa Canada. Rĩngĩ nĩ arĩũka baadaye tondũ nĩ mwarĩa njigĩte taito ciao. Oh, Ii, yeah. Hena Beth Gateli, Beth Gateli nĩ ũmũĩ. Ĩĩ, ndĩmũĩ. Beth Gateli ona nyuma tuma nake ũrori nyuma kũmũtwarĩra safe. Aya, Ĩĩ. nĩ arakirie atĩ? Ĩĩ. Eh. Nyuma kũmũdropera safe thaa ici. Ĩĩ. Ndropeire yakwa. Ndũrĩa ci gũkũ. Eh. Ĩĩ, koguo no kuoya na Ah, kũrehe. ah, ah, sawa. Ĩĩ, koguo mũndũ ũrenda safe by the way Ĩni. tanjarĩria thaa ici. Ĩĩ, safe igagwo mbeca. Ĩĩ, ũkona mbeca ta rĩu mũndũ ũraka rĩ to nginya ũtinde ũgĩtũma na bengi. Na nĩ wega nginya mũrĩithi wa Zimamani iyĩra safe. Ĩni. Iyĩra safe. Ndũhota gũgĩaka ndũhota gũtinda bengi o mũthenya o mũthenya. Yes. Ruta iga safe-inĩ mabundi ũkũmarĩha cash ũcio ũgathira. Yes, document ciaku ta ito birth certificate, certificate cia cukuru na andũ ciothe ndũcige safe-inĩ. Ndũnjarĩrie kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 008. Na no wega ngũririkanie atĩ producer nĩ ũkũndũra sound yakwa ndĩro ndĩrĩ clear biũ. Ndarigwo mic iko na wind sound kama ni kwangu tu. Haya, producer nĩ ekũmĩng'etia nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Golden Honor Awards 2023 kĩrorete kũhingwo kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na ngũgũtũma harĩa thimũ-inĩ yaku nĩgetha ũnjikĩrie kura nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota. Thank you Queen Esther wandũmĩire mbeca ndĩikĩrie kura o hamwe na arĩa angĩ othe mandũmĩire. May God bless you so much na arĩa marahota gũikia menja wa bũrũri, that's so nice. Koguo ũkũhihinya star 250 star 22 hash star ũingĩre thimũ-inĩ yaku harĩa hakũhũra ũhinye star 250 star 22 hash wetio kodi yakwa wĩkĩre 233502 233502 wĩtio mũigana wa kura iria ũkũhe wĩkĩre ciothe hau wĩkĩre kura 100 kura 200 kura 500 ũcoke ũbuate process ĩyo ĩngĩ ũtũmĩre ga screen prompt wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo amount Na rĩu ũkorwo ũnjikĩirie kura nĩgetha nduĩke best media enthusiast humbwo thũmbĩ ĩyo. Koguo nĩ nominated nĩ Golden Honor Award star 250 star 22 hash, code wĩkĩre 233502 ĩ hau screen-inĩ yaku. Maũndũ macio mothe makorwo me sawa. Nderwo sound nĩ yacoka sawa. Thank you so much. Ndĩkĩrĩrie na ngũhoka namba nĩ mwamenyita wega ya gwĩtia safe nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. We nawe ũngĩenda tũmemerekie igongona rĩaku, ta rĩu mũthenya wa Sunday tũgakorwo kũrĩa gwa Karango, tũgakorwo tũkĩmemerekia igongona rĩake live. Ũngĩenda tũmemerekie igongona rĩaku live, whether nĩ ũhiki, mathiko, graduation, anniversary, birthday parties, ũgũtwarĩrie kũhetũkĩra 0718 44 33 33, 0718 44 33 33. Toro ũguo nĩ tũcutaga advert. Ndakwenda kuonia advert tũracutire nene mũno makĩria ya kambuni ĩretwo Ken Meat. Kwanja wanyonia tukiingira show. Ĩĩ, ingĩmĩthaka haha mangĩmaka mũno. Mundu onaga akahũtana nĩ hĩndĩ rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ, rĩu na ndiĩ kĩhũta tene mũno. Ĩĩ, kũngĩbatara gũcutĩrwo advert ya kĩndũ o gĩothe, whether nĩ mũgũnda, nĩ kambuni, nĩ kĩ wendagia, nĩ CCTV, nĩ ndũ, tũgũka twĩnjihamĩte wega wĩra-inĩ waku, tũshoot video thaka na tũgwethere thauti ĩgũ fit product ĩyo yaku, tũgwĩkĩrie thauti njega, tũkũnengere advert njega. Te wanyonia rĩ. Na ica ikuhĩ wahota kũmĩona TV-inĩ. Ha. Ĩĩ. Oh. Koguo ũngĩbatara advert kana video services, ũrenda kuoerwo video, ũrenda kũhũrĩrwo mbica kana live streaming, 0718 44 33 33. Ũndũ ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Malindi nĩ tũrarugũririe Bethlehem City Malindi project ĩrĩa ngwĩciria nĩyo ya ica ikuhĩ mũno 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 makĩria kũrĩa kwa Maryland Realtors Limited, thutha wa gũkorwo twendeirie Maryland kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie, rĩu ngwĩciria nĩ mwaka na nuthu, twendetie 15 projects iria tũrĩkĩtie na andũ aya a online, cia online only, cia online, tiga rĩu iria wabici yendagia cia haha haha ũguo. 15 successful projects. Ĩĩ, rĩu koguo nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria, na koguo akorwo nĩ ũkwenda kũigithia harĩa Bethlehem City Malindi, nĩ ndagĩka 40 kuma Malindi town, broti cia 50 by 100 tũrendia cash 200,000 ũrĩhe na mĩeri 3, cash 200,000 ũrĩhe na mĩeri 3, deposit nĩ ciringi 50,000, icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Ũngiuga nĩ ũkũgũra na installment nĩ 270,000, ũrĩhe na mĩeri 5, ĩyo nĩ installment 270,000 ũrĩhe na mĩeri 5, cash nĩ 200,000 ũrĩhe na mĩeri 3. Warĩha cash nĩ wahonokia 70,000. Koguo cash in 3 months. Uka inbox ngwikirie mabu 0798 008 008, 0798 008 008, kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Ũcio karore mwega. Karibu sana Reverend. Yes. Umuthi tũraria ũhoro wa signs of evil altars. Ĩĩ. Ĩĩ. Maũndũ marĩa monanagia atĩ family rĩ, Ĩĩ. magongona maya rĩ, Ĩĩ. mekũu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona tũbatie atĩ ũke gũtinda ũkĩrathĩrwo, Ĩĩ. ũkarora kana haha ndabata gũkaragana. Koguo signs ici twathomithia mũndũ no ahote kũmenya kwao kana kwĩna evil Yes, altars. ona ndũgũtinda ũkĩrwo Ĩĩ. kũmenya rĩu ke ndiri na maũndũ maya, tondũ maũndũ maya maronania gũkũ gwitũ henamo. Ĩĩ. Ĩĩ. Wow, na he mũndũ yaheire namba yaku itekũgweta andũ, mũndũ senior mũno. Yes. Aranjĩrire arũthĩrĩria kwao kwĩna magongona moru. Ĩĩ. Koguo no egũgũkora. Ĩĩ, bare ndakũria no Ĩĩ. tũngĩona nĩ case serious rĩ, Ĩĩ. ĩyo nĩ tũmĩbangagĩra. Ĩĩ. He case tũ Ya, ĩĩ. Yeah, sure. Ningĩ tũgĩkĩrora maũndũ Anjũria, magĩtiganĩte. no oke gũkũ gwitũ, ndĩramwĩra no nginya mwambe mũke. Mwambe mũke rĩu nĩ akawĩ out one kana nĩ kũrabatara gũkwo. Yes. Tondũ ti kesi ciothe ibataranagia Ya, gũka. ya, ya, kesi ingĩ Ĩĩ. nĩ ĩbataraga tu kũhoerwo kĩrĩa. Exactly. Ndiagũthekagia sister ũrĩa ũrokire Ĩĩ. kanitha-inĩ, nĩ ndĩrakorwo na cancer ĩiyũrĩte gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩraimbĩte gũkũ ĩkĩrũga nginya thakame gũkũ. Eh. Ĩĩ. Atĩ mamu arokire, nĩwe Ĩĩ. ũrokire. Mm. Ĩĩ, atĩ raugire cancer ĩyo rĩ, Ĩĩ. atĩ ũka kanitha-inĩ ĩtĩkĩtie nĩ mamu nĩ ĩgũthira. Ĩĩ. Na nĩ gwĩtĩkĩria ũguo, Ĩĩ. mũirĩtu ũroka. Gwĩtĩkĩria mũndũ. Ĩĩ, mũndũ ũngĩ. Koguo ti ũrĩa mũrwaru woka. Mamu agĩikara nginya na mask. Ĩĩ. Icio. Friday rĩ oka. Eh. Nĩ ĩrangenirie mũno tondũ augire atĩ ahũrire deliverance igana. Ĩ nĩ atĩ marakomire mamu ndararegeire irio hamwe nao. Ĩĩ. Arabocagwo o enyewe rĩ, mambe marĩe acoke oke tondũ aruta mũtingĩrĩa irio Ĩĩ. nĩ ũrĩa mũrĩte gũkũ. Ĩ nĩ atĩ mamu arakomire agĩũkĩra ndarĩ kĩronda gĩothe kĩragwa thĩ na ndarĩ kĩndũ, rĩu mararĩa hamwe na mamu wao. Rĩu mararĩ hau waruma na nĩ wega tũkĩrarĩbaya haha. Ndanoka kanitha mamu wao. Nĩ mwana wake. Nĩ mwana wake. Aramwĩtĩkĩria. Ũramwĩtĩkĩirie. That's the thing. Koguo rĩ, mũndũ ndakanegwatio atĩrĩrĩ, "Ĩ, brother yakwa ndangĩũka kanitha-inĩ, ndangĩtĩkĩra gũka mũhunjia, tũgwĩka atĩa?" Ũka ũmwĩtĩkĩrie. Ah, ndĩrabatara oke. Ĩĩ. Andũ arĩa wĩtĩkio mũnene twakĩonire haha metĩkagĩria andũ angĩ tio marĩ hau. Andũ arĩa erĩ merũ marĩ wĩtĩkio mũnene metĩkagĩria andũ angĩ. So no wĩtĩkĩre uge niĩ nĩ ndĩretĩkĩria my brother. Ta rĩu hena he mũtumia ũrathekire mũno Tuesday. Na ũngĩ ũrathekia this morning. Actually ndona ngwĩciria testimony icio nĩ cihanaine. Aranyandĩkire testimony anjĩra mũhunjia niĩ bleedĩte. Nginya ndagĩtarĩ anjĩrire rĩu tondũ ndagũthondeka rĩ, rĩu niĩ ndirĩ na issue yaku rĩ, ndiũĩ nĩkĩ ngũgwĩka. Ĩĩ nĩ wamenya niĩ rĩ ndamĩgĩte mũthĩ hĩndĩ andĩkĩte na ũritũ ĩ na ũritũ ĩ rĩu eciragia ndathoma nĩ ngũmũhũrĩra thimũ. Nĩ ũrĩa ũkũmaka. Ĩni ndagĩtarĩ cikĩmũrĩte nĩ ciara mũno nĩ kũ ndĩ na kĩcio ndamũrĩre kama in fact ndandĩkire nĩ cĩta no more, no more, no more o ũguo tu atiandĩka nginya ndacokirie mũhunjia ma no ndĩmwĩre ũũ na nĩ nginya ndiahota gũthiĩ nyũmba acoke anjĩre ũũ. Atĩ no more ĩrĩa menya atĩ akoma ũtukũ ũcio agĩũkĩra arerorire bleeding nĩ nĩerire ndĩrĩ ho na hanini agĩkoma. Rĩu rĩ ũngĩaraigua ngĩaria testimony ĩno aranyandĩkĩra message ĩno ĩ haha ũguo. Ndemwĩra nĩ yathira. Rĩu akũnyandĩkĩra nĩ hwaĩ. Kũnyandĩkĩra message rũcinĩ atĩ ndauga ũguo atĩ yatũmire ũguo. Ona nĩ githĩ ndiakũheire ũira. Ndokire ngĩre Reverend kaũndũ. Thursday twarĩkia show actually. Wee nĩ twarĩkia Ngũgucia show. na haha ngĩkwĩra he kaũndũ karathĩnia. Akĩnjĩra kau gagĩthira. Na niĩ rĩu niĩ ndiakoire serious tondũ rĩrĩ nĩwaigire gathira na waugire nĩ gathira na ihenya mũno. Nda expectaga hihi hena. No ndathiĩ rĩ ngĩcũrania ngĩririkana hĩndĩ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ mũndũ anoka ũgakorwo kwanja akinya rĩrĩa wĩ mũnogu rĩrĩa warĩkia deliverance ũkamwĩ we thĩna waku uma ũrĩkũ hĩndĩ ũnogete ũkamwĩra, "Oh, thiĩ nĩ wathira." Akarigwo atĩrĩrĩ oimire kũraihu nĩ imagine mũndũ umĩte ta Meru oke ũmwĩre tu thĩna waku nĩ wathira na egũka akũhoerwo. Kwanja ona kwanja mwenye ona ti kũhota ũhoire atĩ twaragia ũguo kĩonekaga atĩ nĩ Actually, mandĩkĩtĩkire. in fact akwa nĩ kwaria twaragia yarĩ ina conversation. Nĩ gatagatĩ-inĩ ga conversation. Rĩu niĩ gũgĩkinya Friday rĩ ndarĩ na ũira. Koguo nĩ wega njĩre andũ wĩtĩkio nga wĩna bata mũno thĩinĩ wa season iria tũrĩ. Yes, yes, Tondũ yes. to nginya ũhoerwo, to nginya wĩigĩrĩrwo moko. Acha, acha, acha. Werwo nĩ wathira wetĩkia. Period. Ũcio ũgathira. But he andũ makoretwo Ngai akoretwo akĩhonia mũno andũ makoretwo na hormonal imbalances. That for the last 2 weeks ndĩna testimony icio nyingĩ mũno. Makona hormonal imbalances Ngai akamaririkana. Na rĩu rĩ he kĩndũ kĩmwe kĩrangenirie. Ah, he mũtĩ he mũirĩtu ũrangenirie mũno. Mũirĩtu ũcio nĩ mamuona ekwo operation ithatũ ya growth ekwo hau rĩ acoka ningĩ ĩroka handũ hangĩ arekwo ĩroka handũ hangĩ watiko no egwĩkwo operation. Mũirĩtu rũgama era mamu waca niĩ ndathiĩ kanitha na ndathiĩ gũgwĩtĩkĩria operation ĩyo ndĩgwĩkwo. Aroka kanitha-inĩ tũramwĩra mamu wanyu ndegwĩka operation wainũka. Ĩĩ. In fact ainũka rĩ arahũra mamu wao. Mamu mamu wĩha ta wĩthikĩrĩrie ũrĩa ũraigua tondũ ndĩrona wahona. Na rĩu ũndũ ũrĩa ũngenagia rĩ tene ndĩiguaga tarĩ ng'ano. You know I love testimony so much. It is until ndĩraiguire cia mũrata ũrĩa mũrata ũrĩa witũ wa Zimmerman ndĩracoka nani ndĩrekora oho ndĩreyonera rĩu na maitho koguo rĩu to kũigua ndĩiguĩrĩire nĩ nyonete. Atĩ we ĩratuka gwaku nĩ practical. Na actually ũmenye by the time yatuĩka practical on Thursday he ũndũ ũngĩ ningĩ ndakwĩrĩte the previous week. Ndĩraririkana, ndĩraririkana. Ũkĩgweta ũguo ngĩrigwo ningĩ rĩ gwathiĩ atĩa. So ndĩna maũira merĩ maramakirie mũno tondũ matiabataire kũhoerwo no kũgweta wagwetire. Rĩu koguo ndĩrona wĩtĩkio wĩna bata thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũreka. Topic ĩyo tũrahunjirie ya wĩtĩkio, it carries everything. In fact kwĩ andũ metĩkĩtie atĩrĩ he mũtumia ta mũtumia ũcio ũraruta testimony kuga atĩ Tuesday atĩ niĩ ndeciragia kũnjĩra maũndũ maingĩ atĩ mandĩke maũndũ maingĩ. In fact andũ manyandĩkagĩra message nĩ moĩ niĩ ndikwandĩka message nene. Tarĩu mũtumia ũcio twarĩ nake ira rĩ aramakire mũno. Ndĩramĩkaga bana thĩinĩ wa miracle service. Ngiuga mũtumia ũcio rĩ nĩ ethikagĩria ria karĩkĩria 100,000 kanjia thiĩ ũrute ngariganĩrwo tondũ cioka message ithe no meru akĩnjikĩria nĩgetha thiĩ ndute ndĩwĩka M-Pesa-inĩ ndakĩndũma kũrĩa kwaria. Uthi urute. Oh, ĩrĩa ĩhana Western Union One, ria. one. Rĩu niĩ ndũmĩra ka message. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngĩthoma message rĩ ngakona. Ngacoka ngathiĩ gũthoma message kĩ? Ngariganĩrwo atĩrĩrĩ, he message yatũmĩirwo ya mbeca ikamũcokerera. Maita merĩ kana matatũ. Nginya kanjũra kũmũhunjia kana ũtarenda mbeca ciakwa. Mũndũ nganjĩte, "Pastor, igana." Ũkariganĩrwo nĩ ũtũmĩirwo igana. Korwo nĩ ũndiraga na andũ igana na waragia na andũ igana tuta rĩu ndĩna I have one of my friend still. Do Thursday ndakũhe thĩna wakwa ngĩriganĩrwo nĩ wake. Ngũhe thĩna wakwa ngĩriganĩrwo nĩ wake. Rĩu twatigana rĩ, na no ndiendete gũtinda ngĩkũhũrĩra thimũ mũno, maita maingĩ nyendaga tuonana ngakwĩra. Tondũ no nyendaga studio, tondũ nĩ njũĩ cendi yaku. Rĩu rĩ, ndacoka ndĩraririkana producer aya matiũĩ he mũndũ wokĩte previously. Okĩte gwĩkwo interview haha. Akĩgwa. Ĩĩ. Ndirikana. Rĩu niĩ ndĩ wabici gwakwa njeteire njĩrwo nĩ marĩkia kũmũset akĩgwa. Rĩu niĩ ndiendire kũmenya kana nĩ mũthenya waku wa deliverance. Ngĩmenya thimũ ĩno ndĩrahũra na wĩtĩkio na nĩ ũkuoya. Bahati njega ũkĩoya. Bethĩ niĩ ndorire atĩa ndarĩ deliverance. Ĩĩ, rĩu niĩ ndamaka ndũkage kuoya tondũ ndingwĩka atĩa. Na nĩ agwa. Waga kuoya rĩu niĩ nĩ ũguo. Agwĩrĩire rĩu studio haha. Ĩĩ, agwĩte haha. Agwĩte haha? Ĩni. Tũgĩrigwo rĩu. Mũgĩka kĩrĩa? Egũcetagwo nĩgetha aingĩre show. Nĩ agwa haha. Na tondũ agwa still nĩ mũritũ. Na nĩ agwangaga? Ndimuona ndiĩ, okay, actually nĩ agwangaga, no rĩu ndatwĩrĩte. Wanyita? Rĩu nĩ agwa haha. Ũrĩa ũkũmũrehete nja ngari-inĩ. Niĩ na niĩ ndĩ wabici njetereire nĩgetha njũke haha seti. Nĩ agwa. Haya, Reverend ekũ? Deliverance nĩ Tuesday. Ũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩu haha gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ngĩmenya rĩu nĩ gũkũhũrĩra na nĩndĩretĩkia nĩ ũkuoya onokorwo wĩ deliverance. Ndamĩhũrire na wĩtĩkio. Bahati njega ũkĩoya. Rĩu hau nĩho ndonire kĩama kĩa mbere atĩ ndũrabatara atĩ ndĩmũrehe kana ũke, ndĩkũrikaga njĩĩ ndĩmũigĩrĩre moko. Ũkĩhoya. No ũcio ũgĩthira na akĩigua. No akũhe ũndũ wa makĩtie, ndanamakio nĩ maũndũ maingĩ. He handũ wariganĩrwo hanini. Waugire atĩrĩrĩ, waugire atĩrĩrĩ, mwĩre amũkĩre roho wake. Oi, oi, ũkinya. No ndwanjie ndĩmũigĩrĩre nginya guoko. Njoke ndĩmwĩre amũkĩre roho wake. Hihi, nĩereke Mũndũ ũcio ngwĩre. ũgwĩrĩte ũguo noguo. Ũmenye ndegwĩka atĩ. Mũndũ ũcio nĩacokerwo nĩ roho wake. Niĩ reke ngwĩre. Ndanamakio nĩ maũndũ maingĩ no ndirĩ ndanamakio nĩ ũndũ ũcio. Ngwĩciria ũcio nĩguo wamakirie mũno. Tondũ nderutire, ta imagine korwo nduoire thimũ. Koguo mũndũ nĩarabatara nginya kwĩĩtĩkia we mwenyewe. Ĩni, ningĩ tokorwo ũkĩenda gwĩka practical mewe nginya Ngai no akũhũthĩre. Ĩ tondũ korwo nduoire. Rĩu koguo, andũ metĩkie Ngai nĩekaga. Na ũndũ ũcio ũragũthĩnia no ĩkorwo wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ ũkinyĩte level ĩrĩkũ. Ngũthiaga kana wĩ stage 4. Tia kũmakio nĩ stage, ĩyo nĩ stage ya ndagĩtarĩ. Borithi nona andũ arĩa Ngai ahonetie cancer. Kwanja arahonia stage 4. Ona ti 1, 4. Yaani mũndũ ũrerwo mũndũ rĩu nĩ ũguo hatirĩ na ũndũ ũngĩ. Andũ nginya family matete mwĩhoko nake. That's it. Dr. Blessed haha atĩ arauga atĩa? At, when pastor just talked about hormonal Hormonal imbalance, imbalance, my stomach started shaking and I believe my hormones are, they are healed. Oguo wĩtĩkie nĩ ciahona. Andirikanie mũthuri ũrĩa ndĩrakwĩraga ũrĩa ũtarathiaga ũrĩa ũinĩkire kũgũrũ. Atĩ hingo ciothe tũraragia haha gĩtũrorera rĩ, kũgũrũ kũu gũtarahotaga gũthiĩ rĩ, araigua gũkĩinaina. Kanjia kũinaina, akaigua ta kwanjia kũgĩa hinya ũngĩ. Atĩ nginya rĩrĩa mũtumia ndwara kũu. Ũguo nĩguo kũrathire. Rĩu koguo nake ũyũ rĩ, tokorwo ngeria gũbangĩra mũthenya wa ũmũthĩ. But na no wega, na no wega tondũ nĩ agweta ũguo na ningĩariganĩrwo borithi. Andũ othe mena hormonal imbalances na nĩ ũratũrorera, nĩ wahona. Rũcinĩ rũrũ itanoka haha, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa. Andũ othe mena icio cirahutania na thakame, mena mĩrimũ ĩrahutania na thakame, Ngai nĩ ekũmahonia. So angĩkorwo wĩ hau, na ĩna mĩrimũ yothe ĩrahutania na thakame, kana nĩ ũragio nĩ hormonal imbalances, ta maka nĩ wahona. Ndĩ mũira. Kwanja wa thakame. Haya, he mũndũ woiga atĩrĩrĩ, Baruthi nilikuuliza swali ya dreadlocks na hujawahi niulizia. Tacokeria ũcio. Atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu tũgĩcoketie. Nĩ tũgĩcokangĩtie. Maita maingĩ. No ndaiguire. Andika nĩ gakiribu kau tũretha tũgeke ge kando. Ĩĩ gekĩrwo producer nĩ egũgacaria Ĩĩ. gekĩrwo gĩ kando. Kana tũrĩ kati ũguo. Tũrĩgacokia. Gacokia ka ndagĩka ta kĩrĩa ta inya. Ĩĩ. Ũgekĩre nginya gekĩrwo nginya reel kũrĩa kĩrĩa-inĩ. Ĩĩ by the way. Facebook. Ĩĩ gatumũre ndereti. Ndiramenya. Gatumũre ndereti. Ĩĩ. No ikara o hau. Maũndũ marĩa ndĩrahutia haha rĩ, no nginya tũhutie. Wow. Ĩĩ tondũ angĩkorwo kwĩna kĩndũ, by the way nĩ kũrĩ kanitha tũhutirie ũhoro wa iheo. Ĩĩ. Na ndĩrakora testimony ndĩraiguire ĩramakia mũno. Ĩĩ. Na mũndũ ũrĩa mahũthagĩra nginya iheo, na mũndũ ũngĩ ndĩramaka mũno akiuga atĩ ahũthagĩrwo kũrĩa kwa ngoma. Agathiĩ nginya cukuru akaheo wĩra wa kũheana nginya iheo. Agathiĩ university. In fact ndĩragweta mũndũ nginya agathiĩ nginya Egerton. Ĩĩ. Kerwo no ũkũheana turuma keheo iheo rĩ, kana nĩ ũkĩheo nĩgetha ũkũheana, no ũkũheana. Ta imagine. Aneana rĩ, mũndũ ũcio agĩkĩrio roho akanjia kũ masturbate. Mũndũ ũcio agĩkĩrio roho nginya agakua. Na nĩ kĩheo tu. So ikara hau nĩ ngũkuonia maũndũ maya mothe kana nĩ mahũthĩkaga na nĩkĩo twĩ haha. Nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na bũrũri tondũ ndinaha tũkĩre testimony, tondũ nĩkĩo testimony nĩ nyingĩ. Ĩĩ, testimony nĩ nyingĩ mũno, mũno, Nyingĩ mũno. mũno, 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 mũno. But rũciũ nĩguo tũgũkara nginya testimonies. Ta rũciũ tũkona ndagĩka ta icio, cia tũkona ndagĩka 30, cia kwamba kũigua testimonies. Okay. Ĩĩ. So ikara wĩharĩirie rĩu na ũhũmbũrie maandĩko maku nĩgetha tũingĩre harĩa hagĩrĩire. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Na bũrũri ũmwe tũgĩcũthia ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri. Atirĩrĩri Bũrũri. Ĩni, ithathatũ. Good. Reke twanjĩrĩrie hau. Na ũmũthĩ tũkũrikarikĩra tafadhali. Ĩĩ. Koguo angĩkorwo ndwĩtĩte mũrata waku, mwĩte. Ĩta family members. Ĩĩ. Ona wĩte nginya mũthuri waku. Ĩĩ, ũmwĩre rĩu reke tũthikĩrie maũndũ maya. Tũmenye nĩkĩ rĩngĩ kĩhiko kĩaga kũrũgama. Tokorwo nĩ kĩgongona Ĩĩ, by the way. kĩhũraga kĩhiko gĩa kwanyu. That is it. Ĩĩ, ni kwanyu gwĩ pattern atĩ ihiko citirũgamaga. Tokorwo kwanyu mũndũ ndĩkwo wĩra ona mbeca nyingĩ acokaga agabutwo. Ĩĩ. Tokorwo kwanyu nĩkuo kũrĩ andũ magũra ngari cicokaga ikaigwo harĩa gũkonanagia kwarĩ na ngari. Ĩĩ. Gwĩ kũgũrũ kuonanagia Gwĩ kũgũrũ kugaga kwarĩ na ngari kana gĩkorogoco fulani. Ĩĩ, kana gĩkorogoco fulani kĩronania tu kĩa Ĩĩ, ngari. ĩĩ. Ĩĩ, kana kwanyu nĩ gwakagwo nyũmba cia mahiga Ĩĩ. tondũ he mahiga maitirwo no makĩmerwo nĩ nyeki koguo nĩ kwendagwo gwakwo kwarĩ na kĩoneki. Ĩĩ. Ĩĩ, no gũtiũke nĩ kũrĩa gathire. Ũguo nĩ muonaga mahiga. Nĩ muonaga mahiga. Ĩĩ. Ĩĩ, na mũthanga nginya ũtamenyaga kana wĩho watukanire na Ĩĩ, tĩri. na kagoto Wĩ kũu. kahanire black. No kwĩna sign atĩ nĩ Ĩĩ. wekĩte atĩ Yeah, ũguo sure. kabisa. So ĩtĩkĩrie Ngai ũmũthĩ tũkĩaria. Na nawe ũratwĩrorera no anjie kwamũkĩra maũndũ ma testimony tũraria. Nĩ ngenagĩrĩra andũ arĩa maigua testimony makamũkĩra mũkau mwathani ngĩrĩ cio ndamĩamũkĩra onaniĩ nĩ ndahona. Ũkanjia gwĩtangathĩra ona wĩ hau. Ũgatangatha angĩkorwo kwĩna kĩgongona kĩragia mwana waku kana nĩ kĩa njohi. Ũkauga thaa ici ũgĩkĩhunjia ũgĩthiĩ na mbere njohi ĩyo nĩ yathira. Ũguo mũthuri wakwa korwo nĩ ang'ang'anaga wĩra, mũthuri ũcio wakwa nĩ egũtuĩka mũhonoki na ndekũng'ang'ana na wĩra rĩngĩ. Ona korwo nĩ iroto irakũgia, anjia gũtangatha ona ũtahunjĩtie. Tondũ ũmũthĩ ti kũũru. Wow. Ĩĩ. Na nguo ũrĩa njiguaga Ĩĩ. rĩera ti rĩũru. Ĩĩ. Reke twanjĩrĩrie harĩa mũharu wa reke twanjĩrĩrie ikũmi na igĩrĩ tondũ noho tũgũthoma. Ĩĩ. Arabu twanjie kũrikĩra maũndũ matiganĩte Good. na nĩgetha tũkĩarĩrio nĩ Ngai. 6 verse 12. Ĩĩ, reke twanjĩrĩrie hau. Na nĩgetha tũkĩanjĩrĩria andũ mamenye atĩrĩrĩ, Ĩĩ. gũkũ tũraria nĩ bamĩrĩ ya Gideoni. Nĩgetha twambe tũmahe harĩa hagĩthomagwo. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ harĩa hathomagwo mũno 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 Ĩĩ. hĩndĩ ũrenda kũrutithio mbeca. Ĩĩ, haha nĩho hathomagwo. Arĩa othe manarutithio mbeca mathomagĩrwo haha. Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩkĩo tũgũka tũhathome ũmũthĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Na nĩkũrika andũ aingĩ nĩmaugaga last time tũhathome. Ĩĩ. Nĩho twambia naho. Twanjia na haha. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩgetha twĩke atĩa. Koguo ũũ tũraria ũhoro wake rĩ, nĩ mũndũ kwao kwĩna magongona moru. Ĩĩ. Nĩ ũgatũmenya ũguo. Nĩ mũndũ kwao gwakĩtwo kĩgongona kĩũru. Sure. Nĩ mũndũ kwao mahoyaga ngai ingĩ. Koguo nĩ wega tũkĩanjĩrĩria hau ũmenye ũguo. Na nĩ ngũkũra nĩgetha tũmahutie hau nĩgetha nguonie. Ehe. Ĩĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova Ĩĩ. akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova e hamwe nawe. So aumĩrĩra ũ? Araumĩrĩra haha Gideoni. Amwĩra atĩa? Haya, thoma rĩu hau. Jehova e hamwe nawe. Ĩĩ. We njamba ĩno ĩrĩ hinya. Ĩĩ. Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ, Ĩĩ. atĩrĩrĩ mwathi wakwa, Ehe. Jehova angĩkorwo e hamwe na ithuĩ rĩ, Ĩĩ. nĩkĩĩ gĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore? Fred Botige. Kwa Gideoni kwĩna maroho moru. Ĩĩ. Nĩguo tuona. Na nĩ tũgũkinya hau tũgũthoma. Kwĩna magongona moru. Sure. No mũraika nĩ amumĩrĩra. Ĩĩ. Kĩgongona kĩu eka kĩ hinya mũno rĩ, kĩa kũgiria mũraika oke nĩkĩ? Ĩĩ, by the way. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ kwĩna kĩgongona kĩũru kwao Ĩĩ. gĩthamakaga kũndũ kũu no mũraika wa Ngai ndanagirio nĩ kĩgongona kĩu gũkinyĩrĩria ndũmĩrĩri Gideoni. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ũke haha tondũ ngoma itingĩkũgiria ũigue ũrĩa Ngai arenda ũigue. Koguo nĩkĩo tũtũmirwo haha ũmũthĩ tũkũhe ndũmĩrĩri ĩno tondũ mũraika atũmwo na ndũmĩrĩri Ĩĩ. athiĩ kwĩ Gideoni na kwa Gideoni kwĩ magongona magongona marĩa matinagiria ndũmĩrĩri ĩkinyĩrĩre Gideoni. Na ndĩrenda nyambe nyũmĩrie mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria haha ona tahunjĩtie atĩ onokorwo kwĩ magongona moru matikũgiria ũigue kiugo kĩa Ngai. Icio rĩ waigua rĩ Ĩĩ. ũgwĩka atĩa kuma hau? Ehe. Gideon nake Gideon akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ mwathi wakwa, angĩkorwo e hamwe na ithuĩ rĩ, nĩkĩĩ gĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore? Na nĩ ũguo nĩguo ndĩngĩmoragia. Ĩĩ. Mũtungatĩri korwo ũguo Ngai hamwe, he mũndũ ũkaga nĩ ma Ngai we ma akwendete kanje eko nĩ anyendete rĩ, na thĩna ũyũ wothe ũkĩtio nĩkĩ? Ĩĩ. Ehe. Ningĩ rĩ, kaĩ mawĩra make marĩa ma kũgegania makĩrĩ ha? Ta cokera rĩngĩ bũrũri no twenda gũkinya hau kĩanda. Amba macokere rĩngĩ maigue rĩngĩ hau. Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ, ambĩrĩrie 12. Ambĩrĩrie 12. Nake mũraika ũcio wa Jehova akiumĩrĩra, akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩkĩo tũme tũiguithanie wega mũno, ti Gideon ũgaumĩrĩrwo. Ona Gideon ndoma fasting, aumĩrĩrwo nĩ mũraika. Ĩhĩ. We araruta wĩra wake. No ciana cia Isiraeli nĩ kũrĩrĩte. No Ngai rĩ nĩ ahũthagĩra, nĩ tugĩte maita maingĩ mũno haha. Famĩlĩ mangĩhoya, manyitane moko mahoe, no hambararie ũmwe wao. Nĩgetha atũme famĩlĩ ĩyo korwo. No mũhoe mũrĩa mothe tũririkane, Ngai no ambararie mũndũ ũmwe. Aisiraeli mahoya, na mahoya rĩ, Ngai ambararie mũndũ ũmwe wetagwo Gideon. Na menya Gideon kũrĩa arĩ rĩ, amenye ha. Mũraika amũkora nginya harĩa arĩ. No anyitaga mũrũthi, akorwo nginya kũrĩa mũgũnda-inĩ, akorwo nginya irima-inĩ, kũrĩa kĩhihĩro-inĩ, kĩrĩa, akorwo nginya hau. Meaning, Ngai egũbatara oe nginya harĩa ũrarutĩra wĩra. Okorwo wĩ Lebanon, oe Lebanon. Okorwo wĩ Saudi Arabia, oe Saudi Arabia. Koguo mũraika amũkora nginya harĩa arĩ, kĩhihĩro-inĩ kĩrĩa kĩa ngano. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova e hamwe nawe, we njamba ĩno ĩrĩ hinya. Nĩguo ũrĩa ũrerwo, atĩ Jehova e hamwe nawe. Mũndũ ũrĩa ũrerwo Jehova e hamwe nake rĩ, nĩ kũra ũrĩte. Tondũ thũ rĩ, imahinyĩrĩrie mĩaka igana. Amidiani mamahinyĩrĩrie mĩaka mũgwanja. Maikaraga marima-inĩ. Nĩmorire nginya nyũmba ciao. Mũndũ akĩte nyũmba njega no ndamaikaraga. Tondũ kwĩ Amidiani mokire magĩtũma ore. Ahandaga ndagethaga. Tondũ mahanda Amidiani mokaga makamunyũra. Koguo ndaragetha aya angĩ. No rĩu haha Gideon rĩ, wĩyũmĩrĩre werwo atĩrĩrĩ, Ngai hamwe nawe. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai hamwe nawe rĩ, ndũreciria hamwe nawe. Na nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, gũkorwo wĩna thĩna ti kuga atĩ Ngai ndarĩ hamwe nawe. Tondũ nĩ meciria atĩ rĩu mwathani ũkĩrĩ hamwe nani atĩa? Nĩandiganĩirie. Kwanja ndarwara, ndagwa na ngari nĩkĩ? Nĩ hamwe nani? Ndagwa na ngari atĩa? Kwanja ndakoma thibitarĩ atĩa? Na atĩ hamwe nani? Areka kĩhiko gĩakwa gĩthire nĩkĩ? Kwanja tiga ũguo, mũthuri wakwa rĩ, angĩigua atĩa? Aiguo nĩkĩ? Mena Wanjiru atĩa? Atĩ na Ngai hamwe nani? Kwanja tiga ũguo, ndĩramuonire ga video, ga clip, karaturendi Facebook, atĩ anyitanĩte na mũirĩtu ũngĩ atĩa, na ndĩ mũhonoku. Kwanja ndaiyũririo na thiomi cia Sunday. So ũndũ ũguo nĩguo meciragia. Gũkorwo, by the way, ndiĩ kana no ti Joseph. Mandĩko maugĩte nginya njera, Ngai arĩ hamwe nake njera. Nginya akĩgĩrwo kĩgenyo, Ngai arĩ hamwe nake. Koguo nginya ndwari-inĩ ĩyo rĩ, e hamwe nawe. Ĩni. Ona nginya thaa icio ũtahikĩte, arĩ hamwe nawe. No nĩ ma, tondũ rĩrĩ, gũkĩrĩ hĩndĩ ũkoragwo ũragerera maũndũ no Ngai no arakũhe breakthrough ya marĩa mangĩ. For information from the wona handũ baciugĩte atĩ mũndũ mũthingu ndageraga moritũ, ndehera. Tondũ niĩ ngĩthoma mure atĩrĩrĩ, maũru nĩ maingĩ. Nĩigua, ti manini, maũru nĩ maingĩ makoraga ũũ. Ti ũrĩa mwaganu, ũrĩa mũthingu. Maũru nĩ maingĩ. Koguo Bible ndũgete tondũ wathinga, ndũgũkorwo nĩ maũru. Marĩkũ mũgũte maũru nĩ maingĩ makoraga ũrĩa mũthingu. So ũguo wĩ mũthingu, ngoma gũbanga, twamenya we kwanja nĩ ũrahagarania kwanyu, nĩgetha ndigoke kũraga baba wanyu we, ũkahoya, baba wanyu ndagakue. Ngoma gakũ we. So maũru nĩ maingĩ makoraga ũrĩa mũthingu. No rĩu basi ĩkuga atĩrĩrĩ, ĩrai arĩa athingu. No kũrĩagĩrĩra. Koguo maũru nĩ maingĩ mũno makoraga mũndũ ũrĩa mũthingu, no kĩo kiugo gĩcoka atĩ acio athingu marĩrie. No kũrĩagĩrĩra. So koguo Ngai no ũkorwo hamwe nawe na ndũrĩ ũrandĩkwo wĩra. Na ũrathomire na ũragraduate no ndũrĩ wĩra, no Ngai ũrĩ hamwe nawe. Ngai no akorwo e hamwe nawe na nĩ ũracokire gĩcagi Nairobi ya kũrĩma. Ĩni. Nĩ hamwe nawe. Ĩni. Kwanja tiga ũguo, akũnyitĩrĩire mũno. Ona tiga ũguo marĩkũ mugĩte atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrageria gũcora kiugo kĩrĩa gĩa Gĩkũyũ kĩrĩa kĩega mũno, ũkwengrave. Agũcorereire, agũtinĩrĩirie guoko-inĩ gwake. Nĩ imagine agũtinĩria haha. Koguo hingo ciothe arekwo nĩ arakuona. Na hĩndĩ ĩyo wĩ gĩcagi. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ona ũraingatirwo na ciana cigana? Aracoka aroya ũngĩ, wĩna ciana cigana? Mũgwanja. Na naigua nĩ acirĩhĩra cukuru. Na ciaku ndarĩhagĩra. Na Ngai arĩ o mũrawe. Thoma hau, Gideon rĩu nĩ mũraika atĩrĩrĩ, Ngai hamwe na. Hĩndĩ ĩyo Gideon orĩte nginya nyũmba, ena kũu mũgũnda, nĩkuo arahũrĩra ngano. Koguo no ũkorwo ũhingĩirwo nyũmba no Ngai hamwe nawe. Wĩ nja. Atĩrĩrĩ, ona ũrakomire nja, nĩ hamwe nawe. Atiga ũguo ũraingatirwo mũthuri nja, ũrakoma heho-inĩ mwĩna ciana, na Ngai hamwe nawe. Ngai kuga e hamwe nawe Ĩĩ. ti kuga ndũkũgera moritũ. Aca, na ndũkariganĩrwo nĩ tũrĩ kagũcũthĩrĩria maũndũ 12 matũmaga mũkristiano agere moritũ-inĩ. Ũgerage moritũ tũngeraga moritũ-inĩ nĩkĩ? Ũgeragera moritũ-inĩ nĩkĩ? Githĩ ũtigera moritũ-inĩ? Ona ndĩ haha ndehunjagia barothi nĩ ngera moritũ-inĩ. Nĩ wega gũ pretend atĩ nĩ ũru mũno gũ pretend atĩ ndũragera moritũ-inĩ, nĩ ũru mũno. Nĩ ũru mũno gũ pretend atĩ ndũkahunjia haha ta ũyũ ũtageraga. Na ndũkanahenio nũ ona akibishop, ona presiding bishop, ona bishop wanyu, ona overseer wanyu na reverend wanyu nĩ agera moritũ arakũhe gastory. Kwanja nĩ ũmagera marĩa moru. Paũlũ rĩ, ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ mũno rĩ, nĩwe wagĩrĩire magerio marĩa maingĩ mũno gũkĩra Peter. Ahũra iboko nyingĩ gũkĩra nginya ũrĩa Jesu ahũrirwo marikabu kũrĩa makona nduma ndukũ 14 matarĩ mona nginya ũtheri, na hĩndĩ ĩyo andũ wega wa Ngai no ũnjiganĩte. Akahoya mũigua wĩbute, Ngai agakũmũbutĩria na Ngai arĩ o hamwe nawe. Atĩrĩ, tamba ũtige cokera hau, akahoya mũigua wehere. Ngai akamwĩra ndegũbutia tiga Na ũguo arĩ Ngai hamwe nake. akaria. Wega wakwa nĩ ũkũiganĩte. So wega wakwa ũrĩa ũkaga ũgakwambatĩria level atĩ ndũrĩonaga mũigua ũcio, tondũ grace ĩragũtwara beyond maũndũ macio ũragerera meho, no grace ĩgagũtwara igũrũ tondũ ndũramona meho, no grace igakuoya to another level. So nĩ wega andũ mamenye atĩ tondũ notion ĩrĩa ĩkoragwo na andũ maita maingĩ, Kristiano matuaga wahonoka gũtirĩ moritũ. Na nĩ wega tũmenye bũrũri wa Kanani ũrĩa merĩirwo, merĩirwo nĩ bũrũri wena irĩma na mĩkuru. Bũrũri wa Misiri nĩguo warĩ flat, meragwo ũguo. Merĩirwo ndĩramũruta kũu nĩguo flat, atĩ nginya in fact ũgĩthoma Deuteronomy maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ, nginya mũkĩhe mĩgũnda yanyu maĩ mwamĩheana na magũrũ, ĩtondũ nĩ flat rĩu, mũratirĩka maĩ na magũrũ, nĩguo maandĩko mugĩte thĩinĩ wa Deuteronomy 11. No kiugo kũrĩa ndĩramũtwara kwĩna irĩma na mĩkuru, koguo bũrũri wa kĩĩranĩro no ikũrũkaga na ũkambatĩrĩra. Noguo nĩguo kũhana mũtũrũ wa kĩroho, nĩ ũrĩ mũikũrũko na mwambato. Na nĩwe kũnyitwo wega mũno, mũndũ ũrĩa wendaga gũthiĩ kũrĩa kwaraganu nĩ Roti. Erwo nĩ Mwathani, thiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ kũu, ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa kwaraganu. Ĩkamwĩra aca, ndũgathiĩ kũndũ kũu. Gideoni kũu kwĩna kĩgongona kĩũru, kũu kwĩna magongona moru. No mũraika wa Ngai amumĩra amwĩra, ona wĩ hau ũrĩ ndũkariganĩrwo arĩ kĩhihĩro-inĩ kĩa thabibũ akĩhuha ngano, na ngano ndĩngĩhuhĩrwo irima-inĩ, ĩhuhagĩrwo kĩrĩma-inĩ, ti irima-inĩ. No Ngai hamwe nake. Kururĩra hau, producer, hau nĩ ndĩhabatara mũno. Atĩ nĩ ũbatara maũndũ macio. Atĩ no ũkorwo wĩna mũigua, Ĩni. no Ngai arĩ o hamwe na ona ndarĩ kwanja rĩu ũcio wa Paũlũ ndareheria, no arĩ o hamwe nake. Tiga ũguo, ako tiga ũguo na akorwo nĩ arakwarĩria. Ndũngĩkorwo hana Paũlũ atĩ ngorire mũigua ndarenda kweheria, no arĩ o hamwe nani. Reke njũrie kĩũria, tondũ Danieli nĩ anyitirwo akĩhoya hĩndĩ ya gwethanagwo rĩ, Ngai ndangĩagiririe anyitwo? Bethe nĩ angĩagiririe. Tata anyitirwo na aikio irima-inĩ yake rĩa mũrũthi. Ngai ake amagĩũki kũnyitwo mahũrwo nĩ coko, nĩ mokĩte kũnyitwo, hey hey hey, makahũrwo nĩ coko. Kana ta ũrĩa mokĩte kũnyita Jesu makagwa, mangĩagĩthiĩ kũnyita Danieli makagwa, nĩ mangĩagũire, no Ngai ndamagũithagia. Kwanja tiga ũguo, Ngai etĩkĩririe anyitwo na to kũnyitwo nginya aikio irima-inĩ. Shadraka, Meshaki na Abednego rĩ, na nĩguo marũgamirie na maandĩko rĩ, atĩ tũtingĩinamĩrĩra mũhianano tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ no ahote. Nĩguo kwanja marumbũra wĩtĩkio muga nĩ tũĩ no ahote gũtũkũra mwaki-inĩ ũyũ, onokorwo ndegũtũkũra bado tũtikũinamĩrĩra. Koguo nĩ moe no eke ũguo, ona agwĩka ũguo reke maingĩre kuo, na Ngai agĩtĩkĩria maingĩre kuo thĩiniĩ. Ngai agoka mwaki-inĩ, ndekũmaruta mwaki-inĩ, agĩtĩkĩria maingĩre. No maandĩko mugĩte gwacũthĩrio monekire ũũ, he mũndũ ũngĩ wa kana maratwara nake kũu me mwaki-inĩ, no Ngai kũu mwaki. Mwaki. Ndanamuruta mwaki-inĩ, no akorwo nao mwaki-inĩ ta maka, no ũkorwo mwaki-inĩ no Ngai nawe kũu mwaki-inĩ. Nona kũu mwaki-inĩ ũrĩ ekuo kana mwaki wa kwaga mbeca. Na nĩ wega hutia haha barothi, hutia haha. Tũgĩthiĩ haha hariku tondũ nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩria. Tũtianjĩtie, nĩ hĩndĩ tũrarĩ foundation. Ndanjie karũgano kau hau nĩgetha ũmenye tũgĩkinya harĩa kĩgongona-inĩ, wone maũndũ marĩa mo mekĩka tondũ tũrakinya handũ harĩa nĩgetha kuma handũ kũhĩngĩcwo. Na nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ wothe ũrathikĩrĩria haha nĩgetha anyite atĩ ũngĩthoma maandĩko wega, ĩyo ũthome maandĩko wega nĩ kũmenya story ya Elijah. Ngai amwĩre thiĩ wĩhithe karũĩ-inĩ ga Kiriathi. Elija nĩwe watangathagwo mĩaka 3.5 gũtikura. Ngai amwĩre thiĩ wĩhithe karũĩ-inĩ karĩa ga Kiriathu, na athiĩ na ehitha. Ehitha rĩ, gagĩcoka gakĩhũa. Gakĩhũa. Niĩ njũragia kĩũria, korwo nĩwe barothi, Ngai agũtũme handũ, Ngai arie na ũnabii auge nĩ niĩ ndagũtũma ũthiĩ wandĩkwo wĩra kũndũ kũrĩa, ũcoke kũu ũbutwo wĩra, na Ngai nĩ araugĩte ũgũikara kũndũ kũu, Ũkona Ngai tahenania. Ĩĩ. Elija nĩ mũnabii, nĩ ngwire mwathani kana arie na thiomi shala kalaba, mwathani ndarĩrie karũĩ gaka, reke mai maya moke rĩngĩ. No arĩ na hinya, ĩĩ, nĩ angĩkire atĩa? No Ngai ndacokirie karũĩ kau. Ĩĩ. No menye hau harĩ hega, karũĩ kau karĩ kega we, tondũ karũĩ kau go gokaga nyama na mũgate rũcinĩ, nyama na mũgate hwainĩ. Koguo warĩa nyama na ũkanina, ũkĩmenyaga ĩno na ndanina hena ya Hena ĩngĩ. Hwainĩ. Ndĩna mũthithũ. Andũ tinda ũkĩigĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Mamenya hena nyama kwene, tiga ũguo yoka ĩhĩhie hĩhĩhie. Ndĩciragia ngũkĩna theory igĩrĩ cikoragwo ciĩ handũ hau, ndikwenda kũingĩra thaa ici tiga ndĩrahunjia. Ĩrĩa ndĩhunjia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩchambua ibuku rĩa First Kings, tũingĩra hau na hariku mũno na thĩinĩ. Rĩu rĩ, hĩndĩ twathondeka studio, tũgĩchambua mabuku. Ai, by the way. Ĩĩ, twathondeka studio Ĩĩ, nĩ ma. mabuku. Rĩu ta kĩimagine, e harĩa arareherwo mĩhĩu, chapo hĩu na cabaci hĩu, ũrĩa ũrugire tũtiũĩ. Kana ciarugagwo kũndũ gĩgoka gĩkoya gĩkaiya, gĩgoka gĩkaiya gĩgatwarĩra Elijah kana Ngai eke direct kũrĩa nĩkuo kũruga. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo kwĩna ng'aragu. Koguo kũndũ kũrĩa kũngĩarugirwo cabaci no gũkũ, kũrĩa kũngĩarugirwo nyama kwĩna ng'aragu amekete na nuthu no kũmwe o kwa mũthamaki. Koguo ndĩna magĩataimaga harĩa harĩa kĩnyamũ kĩrĩa gĩa gũcinĩra gĩkĩrĩ gĩa kwa mũthamaki, gĩoka kĩhĩtũka ĩrĩa yahĩa gĩkahĩtũka nayo. Gĩgatwara Elijah harĩa, gĩkarora chapo iria thaka, gĩkoera Elijah, no karũĩ gakĩhũa ko nĩwe Elijah. Mwathani, haha nyama nĩ iroka. Jehova rĩ, wakenda gũkĩruta haha nĩkĩ? No By the way. ndũmĩrĩri ĩrĩa yokire Nĩratũma hũte. Ũguo nĩguo kũhũthĩtie, ũkũhũtĩtie ũguo wanjĩkĩra nyamũ nduge wega haha, ũkĩmenya gũtirĩ na nyama haha. Rĩu nani reke ndũme igue ũguo. Ndĩrarigana ĩngĩ twarĩte handũ Tuesday. Nĩ Tuesday? Eh? Monday. Monday, Monday. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Aithiru. Ehe. Rĩu rĩ, Ngai okire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Ndĩrenda gũtũma kwa mũtumia wa ndigwa. Ĩĩ. Nĩgetha ũthiĩ kũndũ kũrĩkũ?" Kĩũria ka Ngai arĩmwo nĩ kũriũkia karũĩ gaka. Ngai nĩ kũrĩmwo arĩmwo, no kahinda ga gũikara karũĩ-inĩ kau karĩ gathiru. Ngai no gũtũme Lebanoni mĩaka 2, na yathira ona to kũhoera haha thĩinĩ wa cũ ya barũthi, ũingatwo. Cokera. Ĩĩ, kenjokere. Ĩĩ. Ngai no gũtũme wĩikare US na gũtũmĩte wĩikare mĩaka igana, Mĩaka 3. wĩkĩrĩre ngĩrĩ, Ngai atũme ũingatwo, ũribotwo. Koguo mũndũ nĩ abataire kũmenya mĩaka ya Ngai nĩ ĩrĩkũ. Nĩ igana. Ngai no gũtũme handũ gwa kahinda, warĩkia wĩra wa hau, wefte. Tondũ ta rĩu nĩthikagĩrĩria story cia andũ aya me Gulf. Mũndũ agakwĩra, "Barũthi, niĩ ndokĩte Gulf mĩaka 2. Rĩu ndĩke boy mĩaka ĩngĩ 6. Thĩnĩkĩire gũkũ." Twakoya Ngai yarĩ 2. That's the thing. Ĩno ĩngĩ ũrathĩnĩka tondũ ndwaguo nĩ gũikara kũu. Ĩĩ, Ngai no etĩkĩre wĩingatwo wĩra, tondũ kahinda karĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩra-inĩ kũndũ kũu nĩ gathiru, ũbatiĩ gũkorwo na waku nawe ũraikara wene-inĩ, nawe ũbatiĩ gũkorwo na kambuni yaku, we nĩwe ũbatiĩ gũkorwo wĩ CEO. Koguo hena andũ ũragirĩrĩria, tondũ nĩwe ũbatiĩ gũkorwo mandĩkĩte, tondũ we nĩwe CEO mandĩke. Na as long as nĩ wandĩkĩtwo rĩ, ndũrĩ na waku. Koguo Ngai no nginya gũbutithie kũrĩa, nĩgetha ũthiĩ ũige kũndũ kũrĩa, tondũ hena wainĩinĩ ũrahoya andũ kũ kambuni wĩra, na we nĩwe ũkamwandĩka, na nĩ ũrarega kũiga, na we nĩwe ũkamwandĩka. Ta rĩu ngũrie rĩ, ta rĩu kandere ya njira harĩa ndaigĩte ha printing rĩ, Ehe. nĩ karũĩ kahũire. Nĩko. Ko tondũ rĩrĩ ndaraire ndĩ mwandĩkani, Nĩko. Ngĩũkĩra rũcinĩ ndĩretha wĩra. No mũhĩire gatiakĩhũire na design ĩngĩ ũgwati. Niĩ ndĩciona kaya rĩnja rĩ toko kahũire tukũgĩkora hatirĩ. Etereire mũgatera. Tondũ menya ũrĩa wakamaitie na gatikahwe rĩ, no Ngai. Ĩĩ, koguo no meru kĩrĩa yakũmakania na atĩrĩrĩ, ũmenye gaka kwanja karamake karahwo nĩkĩ. Ũmenye andũ arĩa mathomete mũno rĩ, mũgahakiria the word kiria is from the word karath, Hebrew word karath, karath kĩminĩte place of cutting. Koguo nĩ handũ hena ihiga rĩgatinangio, koguo maĩ maya rĩ maumaga ihiga-inĩ. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ihiga rĩngĩahũire maĩ. Ĩĩ. Koguo ũrĩa tu ũngĩhũithia hau no Ngai, no Ngai ũngĩhũithia ihiga rĩu maĩ. Ĩĩ. Koguo nĩ wahũithirie ihiga rĩu nĩgetha ũgathiĩ kĩ Zerafathi atũmwo kwa mũtumia ndũgũ athiĩ kũndũ kũu. Ndĩrenda kũgweta ũndũ ũyũ nĩgetha ngĩthiĩ harĩa na mbere, nĩgetha mũndũ wothe ũranyitĩte, nĩ ndĩgwĩta he mũndũ ararĩria rema wand. Ĩĩ, he mũndũ ararĩria rema wand haha. Rĩu koguo rĩ, Elijah ona angĩahoire, gatingĩacokirio, tondũ kahinda gũikara handũ kũu nĩ gathiru. Nĩkĩ? Tondũ he mũtumia wa ndigwa Zerafathi ũrahoya, "Mwathani Jehova, gaka nĩ kamũtu ka mũico Ngai twakarĩa na mwana nĩ twakua." Ũcio nĩ mũtumia wa ndigwa. Na menya marĩkũ mugĩte atĩa? Ngai nĩwe baba wa atumia ndigwa. Arahoya harĩa. Nake Elijah arenjie enjoy chapo na choma haria. Gwetire chapo rĩu ndĩraigua. Kwani nĩkĩ kĩu nĩwendete chapo rĩu? No sawa no kai. Tikana tume budget iyo mũthĩ ya hwaĩ-inĩ njenjithie. Njuge cigĩrĩrwo cio. Ai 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 aya. Rĩu menye rĩ mũtumia ũcio nĩarahoya. Koguo Ngai no nginya angĩmũtũmanĩra. Koguo na nĩgetha Elijah uma harĩa no akahũithirie. Nĩgetha mũtumia ũngĩ ararĩrĩra Ngai. Tata njĩra atĩ Ngai ũcio watũmanagĩra mũndũ arĩ o kuo. Oh, Ngai ũcio. Ta rĩu aya maretũrora haha rĩ, no ũĩ kana ithuĩ tatũ ũmũthĩ kiugo gĩkĩ nĩ ihoya rĩa mũndũ ũngĩ haha. Ĩni, no na kiugo gĩkĩ nĩ ihoya rĩa mũndũ ũngĩ haha. Tondũ kũrĩ andũ megũbatara gũtũmanĩrwo. Megũbatara mwathani aria na ũmenye tũraria ũhoro wa Gideon. No Ngai akarehe point gaka kambe kario. Tondũ he mũndũ ũcio egũbatara kiugo gĩkĩ. Ũmenye kiugo no kĩorio kĩa mathaa merĩ. No we ndũgũbatara kiugo kĩa mathaa merĩ. Rema wadi yaku rĩ yuma ithaa na twendi. Gwĩthiĩ ithaa na twendi nĩkĩo rĩu arĩa maikaraga nginya hagũkarĩka a bata mũno. Tondũ no korwo Ngai ndarĩtie nawe ithe igima no tũkĩrĩkĩrĩria hau nĩho ũrĩigua kiugo gĩaku. So kwĩ andũ thaa ici gĩkĩ nĩkĩo kĩao megũbataraga marakĩigua. Na ta ngũthekie Elijah karũĩ kũhũa rĩ gateithagia mũtumia wa ndigwa nĩgetha Ngai onanie atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũthuri wa mũtumia wa ndigwa. Atĩ ona kwĩna ng'aragu no maintain mũtumia wa ndigwa ndagakue. Arĩa angĩ ona matekũrĩa mũtumia wa ndigwa no arĩe. Ndarĩ na mũndũ, ndarĩ na bomsa. Ona ndarĩ na Godfathers. Na. Acio othe. No nĩ atĩ no ndũkariganĩrwo. Koguo ũndũ ũyũ wateithagia mũtumia wa ndigwa ndageke atĩa? Ndagakue. But still karũĩ kũhũa gateithagia Elijah. Nĩ ngwenda ndauga gateithagia Elijah. No njũrie atĩa? Itiguo ndarigwo atĩrĩ karakĩmũteithia nĩ kahũa. Koguo kũhũa kũu nĩ gateithia Elijah. Kwanja piũ. Kegũkĩmũteithagia rĩrĩa nginya ona batie tu hau aturie marua komedi. Mothe nĩ wega tondũ akarũĩ kũhũa baba, nĩ wega tondũ nĩ kahũa. Ndũkona ni ndacokire gũcokeria Ngai ngatho ĩ. Ĩ kumbe kũrĩa nyumagĩrĩria ti kũrĩa ndarĩ. Koguo no nginya ngĩahũithirie harĩa. Ũmenye barũthi ũngĩthoma chapter number 17, ũgĩthoma 18 ya thamaki wa mbere ndũngĩ understand. Tondũ 18 yugĩte atĩrĩrĩ, Ahabu atũrĩte ethete Elijah na ndamuonaga. Akĩra Obadia atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ tũrũĩ-inĩ. Tũthiĩ tũgethe kana kwĩna mahuti tũkuona. Elijah ahithĩtwo kũ? Karũĩ-inĩ. Koguo Ahabu nĩ ekũmũkora. Koguo Ngai nĩgetha mũbuti karũĩ karĩa ndagakorwo nĩ thũ rĩ, no kahũire. Nĩgetha ehere. Nĩgetha eherio. Tondũ ikara harĩa kĩnjie enjoy, egũkorwo nĩ thũragĩrwo handũ hau. Koguo nĩgetha Ngai amũbute thĩinĩ wa comfort zone, no kahũire. Nĩgetha amũ protect na njĩra ya karũĩ kũhũa. Kwĩna andũ karũĩ kahũĩte, nĩwe ũragitĩrwo. Ona tokorwo kũingatwo kũu ũrĩingatirwo nĩ mũthuri rĩ, nĩ gũkũraga angĩrakũragire. Ngai no wambe mwĩtigane nake merigana. Mũico mũgũcoka no ũhonokete. Tondũ ũngĩikara kũu mweri wa gatatũ nĩ akũraga. Na no design ya gũkũraga nĩ nyingĩ. No kwangĩrwo kĩite betũrũ na nja wĩ thĩinĩ wĩ toro. Acine. Ĩni. We. Njamba ĩrĩ hinya. Ngai hamwe nawe. Ona kũhingicanĩte e hamwe nawe. Ona okorwo ndũnarĩa hwaĩ, e hamwe nawe. Ona okorwo ndũĩ kĩrĩa ũrĩrĩa, e hamwe nawe. Ona okorwo thaa ici ũtinde ũgwĩka interview na werwo we nĩ yacenjio. Ngai hamwe nawe. Ona okorwo nĩ ũthiĩ gwetha visa ndũrĩ waheo maita ta matano. Ona okorwo ũikarĩte UK mĩaka 20 wendaga gũcoka na ndũrona marũa ta maka e hamwe nawe. Tiga ũguo aramwĩra njamba ĩ hinya. Mwathani mũndũ hinya mũndũ hinyĩrĩkĩire haha nginya ndarĩaga. Njamba ĩ hinya. Tondũ Ngai ndarona ũrĩa ũhana, arona ũrĩa ũgũtuĩka. Ngai akĩaria, tũthomere hau nĩho tũrĩ. Wow, he. Atĩ nake mũraika wa Jehova okay, right. Tũrĩ o verse ĩyo. Tũrĩ o Na tũthiĩ twakinya kĩgongona. Nake mũraika ũcio wa Jehova akĩmumĩrĩra, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Jehova e hamwe nawe. Jehova hau nĩho ngwenda kũmũgwĩra andũ. E hamwe nawe. We njamba Ona ĩno kwĩna ĩrĩ. media, moyaga magetha manyu, mamũhinyagĩrĩria, matũmĩte mume kũrĩa mũikaraga, arĩ hamwe nawe. Njamba ĩno ĩkĩ? We njamba ĩno ĩrĩ hinya. Njamba ĩrĩ? Ĩrĩ hinya. Gideon, ũmenye Gideon akĩrora rĩ, ndarona hinya. No Ngai akĩona arona kĩ? Hena tofauti ũrĩa bũrũri wĩyonaga na ũrĩa Ngai akuonaga. Hena tofauti ũrĩa niĩ ndĩyonaga na ũrĩa Ngai anyonaga. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, wĩyonaga atĩa? Ndũgaikare mũno na ũrĩa wĩyonaga. Cũthĩrĩria ũrĩa Ngai arakuona. Tondũ icio ti ũrĩa wĩyonaga, nĩ ũrĩa Ngai arakuona. No wega, ũrĩa Ngai arakuona rĩ, anjia kwĩyona. Koguo Gideon eretwo atĩa? Njamba ĩno ĩrĩ hinya. Erwo number 1, Ngai hamwe nawe. 2, Njamba wĩ hinya we, onokorwo wĩ haha irima-inĩ rĩ, tamaka wĩna hinya. Ĩĩ. Ĩĩ, onokorwo thaa ici ũhana ũguo wĩna hinya, arabu Wow. Nake Gideoni akĩmwĩra ũũ. Haha nĩ harĩ nginya mũndũ igwate kwarĩ na thiomi icũi-inĩ, ũkarikana wĩ icũi-inĩ ti mahoya. Atĩrĩrĩ mwathi wakwa. Atĩrĩrĩ mwathi wakwa. Jehova angĩkorwo e hamwe na ithuĩ rĩ. Jehova angĩgĩkorwo hamwe, kĩu nĩkĩo kĩũria. Jehova angĩgĩkorwo hamwe na niĩ rĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ gĩgĩtũmĩte maũndũ maya mothe matũkore? Nĩkĩ kĩratũma mũthuri athiĩ nja? Ndĩrĩgĩte kũinũka. Nĩkĩ kĩratũma ngathiĩ mpesa-inĩ yake? Na ndũbatiĩ gũtinda ũgĩthiĩ mpesa-inĩ ya mũthuri, tondũ kĩrĩa wetha nĩkĩo ũkoraho. So koguo mpesa ĩno ya mũthuri rĩ, nĩkĩ kĩratũma nĩ atũmĩra waithĩra mbeca? Na niĩ ndĩramwĩtirie 100 na ndananengere, na atũmĩire 10 cia kũrĩhĩra kang'ethe gake. Cukuru fees. Na rĩu wake nĩ mũingate ndaramũrĩhĩra. Nĩkĩ kĩratũma mwathani atĩ niĩ hoire na ndĩrĩhingĩtwo na ndĩrarĩ gũkũ Naikuru kwĩhinga na nginya thaa ici marũa ndirĩ ndĩrona. Ũguo nĩguo Gideon arauga. Ningĩ rĩ, kaĩ mawĩra make marĩa ma kũgegania makĩrĩ ha? Naigua Gideon nĩ oĩ ũrĩa Ngai ekaga. Na no toĩ ũrĩa Ngai ekaga. Twanaigua, wanaigua Ngai nĩahonagia cionje. Ona ũngĩkĩiguĩte mawĩra. Rĩu kwanja rĩu marĩa maithe maitũ matuĩragwo ũhoro wamo. Ũrandĩkĩrwo message ciandĩkagwo haha. Mũhunjĩrie ndirĩ ndamũkĩra kĩama gĩakwa. Atĩ mũhunjie njigua andũ makiuga atĩ nĩmahona rĩ. Niĩ karĩ kĩ itakĩhonaga. Ana noguo ndĩraugaga. Kwĩna wanjĩra atĩrĩ, mũhunjie mokĩhoire, kĩigua wathoma testimony, ta yakwa ngathoma rĩ. Ai, ai. Atĩ marĩa maithe maitũ matwĩragwo ũhoro wamo. Nĩguo maithe mao rĩ mamaikaragia thĩ makamera ũrĩa Ngai aringaga cia. Ciama. Nĩ ndĩmekwenda matũthikĩrĩrie thaa ici. Moĩ ciama iria Ngai aringaga. Manaigua. Ona tiga rĩrĩ, ona tiga, tiga maithe rĩu manyu. Ithuĩ iria ũiguaga tũgĩthoma haha o mũthenya. Nginya mũkarigwo atĩ, ai, atĩ, atĩ, kĩu, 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 kĩ-, kĩraringĩkire o, kĩu. O kiumia kĩu. Rĩu, atĩ mũndũ ũngĩ anjĩrĩte, citikĩingĩhire mũno. Atĩ nĩ ndĩraga gũtarĩrwo hau nĩkĩ? Atĩ makiuga atĩrĩ, githĩ Jehova ndatwambatirie? Ndatwambatirie agĩtũruta Misiri. Kĩ-, nĩguo kĩ, rĩu ara, ara, ena history. Nĩguo ena history. Ũrĩa andũ angĩ maneka. No ndarĩ na present na future. Na andũ aingĩ mena past. Andũ aingĩ mena past. No present na future rĩ. Na nĩ tũiguĩte ũrĩa nginya atwambatire kuma Misiri. Arabu agĩka atĩa? No rĩrĩ, No rĩrĩ. rĩu Jehova nĩ atũtete. Jehova nĩ atũtete. Agatũrekereria. Atĩ Jehova, ta, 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 ndigua ta ũrarĩria mũndũ haha, ndigua ta ũrarĩria. Ta, ta cokera hau atĩ Jehova ekĩte atĩa? Na niĩ ngorwo niĩ mwathani andiganĩirie, mwathani ndanjiguaga, mwathani ndanũmbũyagia, ona ndikũhoya rĩngĩ. He message nyandĩkĩirwo haha ĩ, ndĩrwo atĩ niĩ ndĩrenda gũkua rĩu. Nĩkĩo igua ndakorwo cokere hau intentionally. Ndakorwo cokere intentionally hau. Ndanekora maũndũ-inĩ maritũ na ndirĩ ndĩrenda gũkua. Ndakora atĩrĩ, Barũthi. Nimechoka, refu nimechoka. Unaona kufeel, unaona kufeel ka, ka puppet. Like life yenye naishi ina kontroliwa by someone else, someone else. I have had this thought today, sitaki kuishi. Ni kama maisha yenye natakanga kuishi, I can't ever live. Na maisha ya kuishi ikinipigana, ikipigana na, nikipigana na mashetani, hiyo ni maisha gani? Hane wambo kidia. At, I did not sign up for this. I did not sign up for this. The more I listen to someone's preaching prayers, the more tired and miserable I feel. Sasa mundu anyirike message, thaa ici kiroko, thaa cigana, thaa igĩrĩ. Thoma hau Gideon nĩarauga atĩa? No rĩrĩ. No rĩrĩ. Hau Jehova nĩatũtete. Eni, Jehova nĩatũtete. Ageka atĩa? Agatũrekereria. Agatũrekereria. Agatũneana. Agatũneana. Moko-inĩ ma Midiani. Nĩigana thaa ici mwana ta maneanĩtwo kwĩ mĩrimũ, ta maneanĩtwo kwĩ mathiirĩ, ta maneanĩtwo gwĩ thĩna, ta maneanĩtwo kwĩ mbara, ta maneanĩtwo kũrĩ wachawi. Te karĩ niĩ ngũtũra ndogagwo. Kamau witũ rĩ, ndaragũrire ngari. Niĩ maithikiri yakwa nĩrathũkire, njagĩte ciringi 40 cia kũmĩthondekithia. Ndĩrang'ang'anire biũ, ndĩrang'ang'ana biũ, ndĩna motorbike ĩrathiĩ ĩraringana, ĩraringa mũndũ ĩroraga. Rĩu thaa ici niĩ ndirĩ harĩa ndĩ. Ngai witũ nĩatũtiganĩirie. Ta rĩu niĩ ndĩ borithi, nayo ĩna cira. Ĩni, rĩu ndĩ mũnyite. Na ina cira na toro ũguo ĩna rũni. Na ndĩragũra ĩndeithie. Ndĩragũra ĩndeithie. Rĩu ndĩrarĩhĩra. Mũcoke muge kwĩ Ngai. Niĩ Ngai nĩ andiganĩirie. Ngai nĩ andiganĩirie niĩ. Niĩ ũhoro ũcio ũrauga rĩ, nĩ andiganĩirie. Mũhunjia ũhoro ũcio mũraria mũna bũrũthi. Haha. Nĩ ithuĩ mũkire kũmĩrĩria. Ngai nĩ andiganĩirie. Ndirĩ hĩndĩ ingĩrora mĩaka ĩyo yothe. Na nĩ njĩtĩkagia atĩ mũkĩhoya nĩ ngũkĩra. Ndokĩra ngagwa. Mũhunjia ndaikara mĩaka ĩtandatũ ngabu. Ndainũka. Yes. Ndakora mbeca ciakwa ciothe nĩ ciahũthĩrirwo ũrĩa itendaga. Mĩaka ĩtandatũ nĩ yathira. Ndathiĩte na bamĩrĩ kũrehe thĩna. Rĩu ndirĩ mbeca, bamĩrĩ ndĩnacoka, na ndatigwo ndĩ mũtukanĩre biũ no njokire ngabu. Na tiga ũguo nginya rĩu kĩhiko nĩ gĩathirire. Ciana cinjaragĩria. He mũtumia ũrohorire mwanjĩra mũhunjia njakithĩtie andũ arĩa angĩ, ngakĩra andũ arĩa angĩ ndirĩ ndaka yakwa. Ndathiaga gũkũ nĩgetha njake, ndathiĩ gũkũ nĩgetha njakĩre mami, ndathiĩ gũkũ nĩgetha at least ndoka njoke gũkũ nĩgetha njige wĩra. Mũhunjia ndĩracokire, mbeca iria aratũmagĩra mami nĩ cirorire. Ta cokera rĩngĩ verse ĩyo. No rĩrĩ, rĩu Jehova nĩ atũtete, agatũrekereria, agatũneana moko-inĩ ma Midiani. Jehova nĩ a rĩrĩa twanjĩrĩria ũndũ wa mbere gwe Jehova nĩ atũtete. Nĩ atũtete. Agatũrekereria. Agatũrekereria. Agatũneana. Agatũneana. Kũrĩ moko-inĩ ma Midiani. Kũrĩ moko-inĩ ma Midiani. Rĩu we ti ya Midiani. We nginya wĩ mũneane. To gũteo, to kũrekererio, nĩ nginya kũneanwo. Atĩ, rĩu, oya, mũragei. Reke kanca mũrage. Mwathani ũneanĩte kwĩ diabetes, pressure nĩyo ĩrenda kũnjũraga, mwathani. Ũneanĩte kwĩ growth ĩno. Rĩu nĩyo ĩrakĩenda gwĩka atĩ. Ndathikĩrĩria testimony ya mũndũ ũngĩ. Rĩrĩa mwathani ngĩrĩra, mũthuri wake ahonirio cancer. O rĩrĩa ahona cancer rĩ, mũtumia arwara cancer. Mũthuri athondekwo ahona cancer, mũtumia arwara. Kai. Ũnjĩka ndũngĩaria hau. Na no nditi ĩrĩa ĩkoragwo. Imagine. Imagine. Ndathũkũma mbeca ciarĩo nĩ mũrimũ. Mamwarwara. Iria ciothe ndĩrenda gwaka nacio nĩ ũneanĩte moko-inĩ ma mũrimũ ũyũ. Cio nĩ Gideoni. Tũthiĩ na mbere tuone. Twarĩrĩria ũhoro wa magongona maya. Mũthĩ nĩmo tũrenda gũkiria. Nake Jehova akĩmũrora. Jehova akĩmũrora. Rĩu korwo nĩ gũstand ngũstandaga. Nĩ ingĩarikĩra hau. Tondũ mbere no mumĩrĩire. Mũraika. Nĩ mũraika. No ha maandĩko marauga atĩa? Jehova eka atĩa? Akĩmũrora. Ta thoma Jehova eka atĩa? Akĩmũrora. Arabu eka atĩa? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Cokera rĩngĩ. Jehova akĩmũ? Akĩmũrora. Ma ũrororwo nĩ mwathani ũmũthĩ. Arogũtirĩra tũgĩthiĩ ũguo akorore. No menya Hagari rĩu rĩ, nĩ nyonete ũrĩa ũnyonaga. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ Sara. Akĩrigwo ngwĩka atĩa rĩu na ndirĩ na gwa gũthiĩ. Mũritũ. Hĩndĩ mũraika mumĩrĩire, arutĩrwo iriko mwathani, nĩ nyonete ũrĩa ũnyonaga. Mbirira hairoi. Nĩ nyonete ũrĩa ũnyonaga. Jehova arakorora. Ũguo nĩguo Petero arorirwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũkanire Jesũ akĩmũrora, nake akĩmũrora makĩrorana, na ndũkariganĩrwo. Harũni merĩtwo atĩrĩrĩ, mũkarathimaga ciana cia Isiraeli, ũmakameraga mwathani aramahũgũkĩra. Ũthiũ wake ũramwarĩra. Tondũ Ngai akũrora ũguo, riri wake ũthiũ-inĩ wake nĩ gũkinyĩra gũkinyagĩra. Koguo maandĩko maugĩte akĩrora Gideoni. Ngai arorora nyũmba yaku ũmũthĩ. Arorora nginya ciana ciaku ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta Ngai agĩkũrora. Ithuĩ no tũkũrore twĩna barũthi ũguo. Na tũge gũgũcenjeria. Nĩguo. Na nĩkĩo tũmwe ithatũ Petero merie kĩenjo kĩrĩa kĩarĩ harĩa tũrore. Makĩrorana kĩmwĩra ũkĩra. Ũmũthĩ Ngai arokũrora. Producer nĩkĩo akĩanjia kũhahũra tene ũruma ũkaigua matũ. Ndũkĩahũra tene na ndianjĩtie. Producer ahũra tene na ndianjĩtie. Niĩ ndianjia kũgweta kĩgongona na hanini. Tũthome hau. Atĩ nake Jehova akĩmũrora. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Thiĩ na hinya. Thiĩ na hinya ũyũ wĩ naguo. Thiĩ na? Ũthiĩ na hinya ũyũ wĩ naguo. Koguo ena hinya. Ndaimagine ũguo ecokia, no Ngai amuone na hinya. Rĩu kĩrĩa kĩrakenia nĩ Ngai arĩguo nĩkĩo ũraria. Ngai assume kĩrĩa aria. Koguo he maũndũ, na nĩkĩo, na nĩkĩo, na nĩkĩo nyonaga he mũndũ twaragia rĩrĩ. He mũndũ twaragia mĩtũrĩre-inĩ itũ tũkenina namo. Yes. Tondũ Ngai akwĩra wĩna hinya. Yes. No ũrĩa ũroka ũraria ũhoro waũ. Ngai atĩrĩ story yothe waheana rĩ ĩyo yothe waheana nĩ mũtiganĩria wĩ mwĩke atĩrĩ ĩyo ndiũĩ. Teka atĩrĩrĩ nĩwarĩkia kwaria haya hinya ũcio wĩ naguo rĩ tokĩra naguo. Koguo twasimu amakorie marĩ andũ 10. Ĩĩ, Auge ĩĩ. thiĩ we wĩna hinya. Ĩĩ. Ona ndangĩũkĩria tu angĩciria nĩ ũrerwo. Nĩ ndĩrerwo. Niĩ ndĩna hinya. Hi. Ta inyuĩ ũmũthĩ nĩ rauga. Atĩ nake Jehova akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Thiĩ na hinya ũyũ wĩ naguo. Thiĩ. Ndamwĩra kwanja amwĩkĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Amwĩra uma onaguo. Kwĩ andũ thaa ici mena potential, Ĩĩ. mena greatness matoĩ. Ĩĩ. Ĩ thĩiniĩ ndĩrĩ atuĩka tapped. Ndĩrĩ atuĩka activated no ĩ thĩiniĩ wao. Koguo angel ũyũ okire kũ activate strength ĩrĩa ĩ thĩiniĩ wa Gideon. Gideon ndamenyaga arĩ na potential no abataraga mũraika ũke activate that potential thĩiniĩ wake. Kwĩna andũ thaa ici marabataraga tũmere ũũ tũramera nĩgetha mamenye you carry the greatness, you carry the potential. Tũka kũ activate ũtonga ũrĩa ũkuĩte na ndũĩ, tũka kũ activate makambuni ũkuĩte na ndũĩ, tũka tũkũ activate tũkwĩra we nĩ ũgũthiĩ na mbere. Wĩrwo na we ndũhana oro ũguo atĩ niĩ ona andũ mambara makona mahana ũguo nĩ mũndũ ũmwe wakwĩrire ũguo ta maka ũyũ nĩ mũndũ wĩ mũcong'i ũmwe tu ũmwe tu rĩu wona ata wĩ mũcong'i na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wakwĩrire. Kĩona tarĩ andũ othe moiga ũguo. No imagine thĩna tũrĩ igana na nĩ boyfriend ũmwe tu wakweningĩtie kamwe wana ndũngĩendeka na nĩ ũmwe tu no kwenda no ũmenye ũcio nĩ korwo ũtarĩ type yake nĩkĩo atangĩkwenda. Ĩĩ. Ĩĩ, ũcio nĩ korwo ũtarĩ type yake. By the way, akorwo mũndũ arakwĩra wĩ mũcong'ĩ ũcio ti type yaku. Ti type yaku. Ĩĩ. We ndangĩkũhandũ. Ĩĩ. Ndangĩhota gũkũhandũ. Ah. Ĩĩ, ndangĩhota gũkũhandũ. Ĩĩ. Ta imagine na igũkinya kwĩna andũ aingĩ gũkũ Ĩĩ. na rĩu message ya mũndũ ũyũ. No menye no menye ta he ũndũ ndonete Facebook makĩrĩra atĩrĩrĩ tũmewerirwo atĩa. Such a statement. Rĩu ũcoke ũrĩa wanerwo nĩ mũndũ ũhana. Eh. Ĩĩ, ah, ye, ye, message irarĩ hau. Rĩu kĩrĩa nĩ rĩrĩ Ĩĩ. Nĩ igana manakwĩra. Ti atĩ ndonete atĩ kumbe ona wana ngwĩrira ndiũĩ nĩkĩ kĩangenetie harĩ we. Atarangwĩrira. Ũrerwo we rĩ wĩ mũndũrũme namba cigana? Namba cigana? Na menya ũkwanjia kwĩrwo ũguo rĩu nĩ tũramenya ũrĩa ũrerwo. Ĩĩ. Ndĩ. No no arerwo atĩrĩrĩ atĩ we arie story Ĩĩ. ngarigwo rĩu ndagĩka icio ciothe rĩ aria nĩkĩ kwaragia. Koguo he maũndũ ngaigua mesti. Ĩĩ nĩ akarigwo nĩkĩ ũrauga. Ĩĩ. Tondũ gũkĩrĩ kinya thaa ici andũ mathikĩrĩirie ũrĩa maririe ngerigwo rĩu ũyũ mwana wakwa marĩ nĩkĩ nĩkĩ rĩu auga atĩa. Ĩĩ. Ona kwĩ andũ mathiĩ mahoya kahoya kauga amen Ngai egweterire wambie ũkarĩkia. Ngai egwendaga tu wambĩrĩrie ũgakĩga atĩ ũgaka atĩ Ngai amenya ndũrambĩrĩria mahoya etereirie ũguo kĩra mũraika Gabrieli tathikĩrĩria he mũndũ wanjia ndĩrokĩra kang'ethe mũno okay sawa sawa gĩthikĩrie kang'ethe haha nĩ hama ndari wega igũrũ kang'ethe gĩthikĩrie kang'ethe rĩu ũrĩ haha. Ambia kũhoya. Ĩĩ ambie kũhoya ũnjĩre rĩrĩa rĩ harĩa ũguo akarĩkia kauga amen. Arika mahetwo moe mahoya macio makinyanĩrie mũraika aikara hau kauga ndanauga ũndũ na ho ithaa rĩrĩ no ndanauga ũndũ. So nĩ wega andũ arĩa me haha werirwo nĩ mũndũ mũndũ ũngĩiga biacara nĩ mũndũ ũmwe tu. Ĩĩ. Ũtũrĩte rĩu ũnyitĩte ndũmĩrĩri ya mũndũ ũmwe na kwĩna andũ aingĩ makenagio nĩwe. Ndũngĩkenio nĩ mũndũ wa gũthorithio na ũkorwo arĩ o mũthuri wene. Tondũ menye nĩ kũrĩ tofauti ya mũndũ wakuonire ũhana CEO ĩtondũ he rũme nderirwo ahikagia mũndũ wa gũka kũmanage mawĩra make. Koguo ti mũtumia arethaga arethaga mũndũ ũngĩũka nĩgetha amũtige branch-inĩ ĩmwe. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ Ĩĩ. twendete gũthikĩrĩria kiugo kĩmwe kĩũru Ĩĩ. no kĩrigwo nĩ cingĩ njega werirwo. Ĩĩ. Arabu ũrakora ta rĩu ũkora mũndũ haha tondũ rĩngĩ ũcio endaga mamu wao. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ menye kũ mũndũ arirwo nĩ mamu wao rĩu ethaga mamu wao. That is it. Koguo gwetha mamu wao thĩinĩ wa mũtumia na ndũngĩmuona kana ũgethaga baba wanyu thĩinĩ wa mũthuri waku. Ũngĩ aretha manager Ĩĩ. we ndũrĩ mwega na biacara. Ĩni. Akuga we kĩndũ tũhũ. We Na karia nĩ mũndũ ũngĩahikia third born na nĩ hau ũrĩa third born mariactaga. Ĩĩ. Ma third born mũno me characteristics kũrĩ characteristics cia third born. Ĩĩ. Na characteristics cia ma second born na Ĩĩ. cia ma last born. Ĩĩ. Na rĩu wahikia third born na wewe third born koguo mwĩna characteristics ihanaine. Nĩ twĩkaga nyamũ icio. Kwanja icio ingĩenda Pastor Lucy acikabe. Ah, wa rĩu ũcio ah ũcio nĩ mwana wake. Ah, mwana ũcio rĩ. Ĩĩ. Ũcio nĩ mwana Ũgĩtwĩra wake. maũndũ marĩa bote. Marĩ bote. Mũrĩa ũngĩũrio nĩ mũndũ mũhikanĩtie. We, anyway. Atĩ mũrĩkerera Gideon atĩa? Mũraika rĩ, Jehova, nake Jehova akĩmũrora, akĩmwĩra Rĩu ndĩrenda ũnyite haha nĩho ngwendaga kuga barũthi, na ndĩrenda ndanjĩrĩria hau intentionally. Nĩ ndona wĩra ũrĩa ũrarutĩka kwĩ Gideon, ndarĩ arerwo bunje magongona ma kwao. Aramba kuonio potential na nĩuga mũndũ ũrĩa nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ, ũtanamba kũndina ũhoro wa magongona, amba onie mũndũ ũyũ nũ. Reke ambe menye. Gideon ateithie gwĩka atĩa? Kwĩmenya. Ndanoka erĩtwo bunja magongona ma kwanyu. Aca. Arateithio kwamba kwĩmenya. Ũkuĩte kĩ? Wĩna hinya mũingĩ. Koguo rĩ, aronio hinya ũrĩa enaguo. Koguo magongona marĩa no mamũtorie menyete hinya ũrĩa enaguo. Magongona marĩa no metigĩrĩtie ũrĩa hinya ũrĩa enaguo, aramba kuonio we nũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya identity yaku na purpose yaku na kwĩmenya. Na ngwĩciria ta rĩrĩ, tuge mũndũ nĩ ekũhe thĩna wake, wathiĩ ũmũbunjĩire, no ndũnamwĩra atĩ nĩ gũkoragwo mĩrango. Ta ũngerire Gideon athiĩ bunje ona mĩrango ĩrĩa no haha nginya ndeyũĩ, ndarĩ na hinya, nginya nĩ ũkuona nginya arekompea na kũrĩa aciarĩtwo kũhana. No Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ, tamaka ũkĩra we na hinya ũcio wĩnaguo. Tondũ Ngai enake no aruga nĩ mũte. Tiga ũguo nĩ watũtiganĩirie. Ũgĩtũrekereria. Ona ndũringaga ciama rĩu, waringaga tene. Tondũ aramũkompea na rĩrĩ maithe mao ũrĩa maragia ũrĩa Ngai ekaga. Ĩni, rĩu ndarĩ ona Gideon ndarĩ ona kuma ciarwo, ndarĩ ona ciama ikĩringĩka, ndarĩ ona. Ĩĩ, no mũraika rĩu mũraika harĩa harĩa hauma mũraika, no rĩu nĩ nga rĩu, koguo mũraika ũrĩa rĩ Ngai. Koguo ĩyo nĩyo taga Christophany or theophany. Theophany or Christophany nĩ harĩa tugaga nao that's the appearance of Jesus Christ. Koguo that angel nĩ kũngĩrora harĩa harĩtwo an angel, no harĩa nĩ kuona nĩ mũraika, mũraika, no harĩa handũ hakũhũthĩrwo harĩa harahũthĩrwo article the angel of the Lord, not an angel of the Lord, the angel of the Lord, kuona ni that's no a specific angel. Ti angel tu ũguo, is a nĩ specific angel, and that angel nĩ Jesus Christ, na nĩkĩrwo nĩ angel, no rĩu haha kĩaria rĩ nĩ Ngai. Koguo that angel was God. Nĩ ta Exodus 3. Ehe. Nake Jehova akĩmũrora akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ na hinya ũyũ wĩ naguo ũkahonokie Isiraeli. Tũtikererie andũ aya. Thiĩ na hinya ũcio wĩguo, iga biacara. Thiĩ na hinya ũcio naguo, toria maũndũ macio me kwanyu. Thiĩ na hinya ũcio wĩ naguo, bunjanga kansa kwanyu. Thiĩ na hinya ũcio wĩ naguo, regana na malaria kwanyu. Thiĩ na hinya ũcio wĩ naguo, bunjanga mathirĩ kwanyu. Iga biacara wĩna hinya. Nderwo nĩ ngũkũhe, erwo we ndwĩũĩ, ndoka ũkũmenyithia kĩrĩa ũkuĩte. Kwĩna andũ thaa ici barũthi marabatara memenye kĩrĩa makuĩte. Ta maka ũkuĩte ũteithio wa kwanyu, ta maka wĩ mũndũ Ngai endete, ta maka Ngai hamwe nawe. Thiĩ na hinya ũcio wĩ naguo, ĩka maũndũ manene. Ũtetire atĩ thiĩ na hinya ũcio wĩ naguo. Tuigue ũrĩa arerwo. Thiĩ na hinya ũcio wĩ naguo ũkahonokie Aisiraeli ũmarute moko-inĩ ma Amidiani. Atĩ wĩna hinya nginya kĩ rĩu ndarerwo kahonokie kwao tu. Atĩ bũrũri mũgima akuĩte potential ĩngĩhota gũkaba bũrũri mũgima. Kwanja akorio, githĩ ti niĩ ndagĩkũrekia ũgeke ũndũ ũcio? No akũrekia, githĩ ti niĩ no ngawerekia? Githĩ ti niĩ ndakũrekia ũgeke kĩ? Ũndũ ũcio. Nake agĩkĩmũcokeria akĩmwĩra atĩa? Tiga igue brother, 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 brother. Mwathani. Atĩ thoma hau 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 ũraharuta wega ĩ atĩ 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 one. Mwathani. Atĩ nĩ hau wega erwo atĩrĩrĩ, we wĩna hinya mũingĩ, thiĩ ũkahonokie ti kwanyu, bũrũri mũgima. Akauga atĩa? Nĩ kũrĩ ũndũ na Mwathani. He. Mwathani, niĩ ngũkĩhonokia Isiraeli Nĩ kũrĩ ũndũ na atĩa? hĩ, rĩu ĩno nĩ hĩ. He. Hĩ. Mwathani. Mwathani. Niĩ ngũkĩhonokia Isiraeli atĩa? Atĩ rĩu nĩ atĩ rĩu mwathani hĩ atĩ kebasi mũruga atĩa? Atĩ werwo thiĩ. Atĩ Na akũria he. Njige biacara niĩ niĩ no hike weci niĩ ndetwo nĩ igana niĩ. Kũu kũrĩ tũrathomithania haha makiuga he. Hau Ndanakĩgeria. Nĩ atĩ itendeka. Ngerie rĩngĩ atĩa? Arũme arĩa mekuo. Nĩ ya ũrĩa, nĩ ya ũrĩa, nĩ ya ũrĩa ũkamũkuoti, nĩ ya ũrĩa ũkamũgweta rĩtwa rĩake nĩyo. Arũme othe rĩ, ndikwenda ũkĩgweta kĩrĩa mwĩnĩ ũgiri ũguo, arũme othe makĩhana Ngai. Na arĩa mendaga gũthondekerera makuga nĩ a nyina ũmwe. No yo nyina ũmwe. Kwĩ kĩbindi Nĩ kĩndũ tofauti. atumia Ĩĩ. a Kiambu a Nyeri eheririe egũgĩkũiya mũtumia nĩ egũkũiya Ndakwĩra. mũtumia nderagwo mbia ciothe Ĩĩ. Eh. Nderagwo thiri. Ah, nderagwo Ĩĩ. nderagwo Eh. nĩ egwĩka atĩ hĩ niĩ ti imagine atarĩrio wega mũraikara mũthani ũramwĩra atĩrĩrĩ wĩna hinya Ĩĩ. thiĩ na hinya ũcio wĩnaguo ũgwĩka atĩa ĩkuga hĩ atĩ niĩ Mwathani. mwathani Niĩ ngũkĩhonokia Israeli. Koje ingĩmahonokia atĩa niĩ Ĩĩ. Ngĩmahonokia atĩa niĩ ehe Kuona atĩ mbarĩ itũ nĩyo. atarora Rĩu acoka Gĩkĩ kũrĩ kĩgo rĩu haha nĩ aco rĩu haha nĩho rĩu gĩkĩ rĩu nĩ kĩgongona gĩkĩ Kĩramũgia. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩakwa kĩramũgia gĩkĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩakwa tondũ rĩu rĩ Ah. yani Ngai amũtwara raimu ĩngĩ Ĩĩ. aramuonia we nĩwe ũ Ĩĩ. aramuonia kuĩte kĩ Ĩĩ. aramuonia ũteithio ũrĩa naguo no nĩ ariganĩrwo Nĩguo. anjie kũmwĩra atĩrĩ rĩu we rĩ gwitũ rĩ nĩ ũĩ tathoma hau igũrũ rĩamwĩra Eh. Eh, Oh atĩ my nake God. akĩmũcokeria atĩrĩrĩ Eh, "Hĩ, eh. mwathani Mwathani. niĩ ngũkĩhonokia Israeli atĩa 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 Ehe. kuona atĩ mbarĩ itũ nĩyo nĩyo thĩni gũkĩra iria ingĩ ciothe cia Manase koguo meciria make arereirwo thĩri-inĩ Ĩĩ. nginya mentality yake ĩiyũrĩtio thĩni koguo onerwo nĩ ngai ũndũ arona o kwao noguo nĩguo thĩna ũgiĩte andũ aingĩ haha tondũ ngai aria ũndũ ndoyagwo ũrĩa ngai aria oragwo kwanyu mami ndagũrire mami ndarĩ mũgũnda niĩ ingĩgũra mũgũnda atĩa mami ndakĩte ingĩaka atĩa mami ndagraduatire Ĩĩ. ona brother ũrĩa wathire kũgraduatire semester ya kerĩ rĩ Ĩĩ. akĩregire nĩ aregire nĩ kĩũndũ gĩ gwitũ nä kä ndå gä gwitå Ĩĩ. nä guo rauga gwitå rä kwenje ti må ciä arauga mbarä arauga mbarä mbarä itå rä Ĩĩ. namenya niä ndä mombui Hey, by the way. Nĩ Ngai aratarĩria rä u wä mbarä ä ya thenge mbarĩ itũ rĩ itå nä ya thenge nĩ thini nä thini Ĩĩ. gwitå rä ona å rä wakä te kanyåmba kega rä nä kambaå Na nĩguo cirokanĩra ha rä u tigo ona hati handå rä akahambe athikĩri nĩ wamũtũma rä u kwä tiga toguo Ĩĩ. erwo arie kana athiä barothi nä kondi nanyita wega må no onokorwo andå nä manyita rä Ĩĩ. erwo okä re athiä anjie kå heana cia må hä rä ga wakwa na nä wega må no ciå ria torä tå tiga gå tinda å kä heana Ĩĩ. kä å ria ngai ndaramenya må hä rä ga wanyu nä guo må nini Ha, ngai ndaramenya nä må thä ni tathoma rä guo må hä rä ga å hana atä na no kå kwendwo mohetwo na maå ndå ma kä må hä rä ga haha Ĩĩ. ngai ekonda na rä horo må hä rä ga tiga kuona må hä rä ga ehe haya ehe Mm. nake akĩmũcokeria atĩ okay haya kuona atĩ mbarĩ itũ nĩyo thĩni gũkĩra iria ingĩ ciothe cia Manase one one kuona atä mbarä itå Ĩĩ. nä yo thä ni gå kä rä iria ingä cia mana Cia Manase. Koguo in short arauga kwao nä kä nä gå thä nu na kwä andå maugaga å guo gwitå ona tå tingä hota Ĩĩ. ona thaa ici tå rä haga thirä wa guka tondå nginya guka ndarä aracia atakä nio mbeca cia kå racia rä u må hunjio anjia nä ngå hinga rä tå kwanjia kå raceria å ona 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 må hunjio må kiugaga atä no wega må ndå gå kä racerio rä Ĩĩ. niä rä må thuri wakwa kå raceria å na no ambire kå raceria cåcå ona ko tuga gä batiä gwä ka atä atä no agä thire gå teithä ria kå raceria cåcå tondå cåcå ti må racerie mami ndaraceirio Ĩĩ. mwä rä tu å rä a må kå rå rä ti må racerie niä ndä wa kana Koguo aya angä ana mangä karacerio kana matwarä kä ndå nä getha niä ndwarä rwo rä no anjie å korwo heane horo må hä rä ga wanyu Ĩĩ. å rikere mwathani å rire atä a Gideon hinya å cio wä naguo å kä ra ko immediately ũbatiĩ gwĩka atĩa Gũthiĩ. ũkĩra Ũkĩra. kũringana na ũrĩa ngai auga Ĩĩ. no yanjie ciamba rĩakwa kuonania ohetwo nĩ magongona ma kwao onagio thĩna kwĩ andũ thaa ici barũthi kĩrĩa kĩmohete nĩ magongona makwa monagwo thĩna monagwo mĩrimũ monagwo TB ya kwao monaga acacia gwitũ monaga atĩ gwitũ gũkoragwo na gũita ita no gũkorwo mũhĩrĩga wanyu ti thĩna rĩngĩ mũhĩrĩga wanyu nĩ mĩrimũ Ĩĩ. rĩngĩ mũhĩrĩga wanyu ndũigaga ihiko ũguo nĩguo arauga mũhĩrĩga witũ nĩguo mũthĩni mũno Ĩĩ. wanyu ũhana atĩa ehe tuthiĩ na mbere rĩu ha nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria rĩu Ĩĩ. nĩho tũraingĩra harĩa ho rĩu bas na ningĩ nĩ niĩ mũnyinyi ate na ningĩ nĩ niĩ mũnyinyi wa arĩa angĩ othe thĩinĩ wa nyũmba yawa ambambĩrĩria kĩ mũhĩrĩga oguo mũhĩrĩga nĩ kĩ gĩkuo nĩ thĩna Thĩna. Ha, rĩu oka kwao nyũmba mũciĩ kwao Ĩĩ. mũciĩ kwao we nĩwe kĩ kanini Ĩĩ. kũ athiĩ mũhĩrĩga Nĩkĩo athiĩ kĩũndũ gĩtiĩni kĩa mũhĩrĩga uga mũhĩrĩga witũ rĩ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa thĩna. Ĩĩ. Rĩu rĩ kĩũria Ngai nĩ amwĩra ndangĩhota kũmũhe mbia. Ĩĩ. That's it. Tondũ rĩ Ngai akĩmwĩra na potential rĩ potential no ĩmũteithie nginya agĩe mbeca na akũre kwao na gũtonge. No amba onanie mũhĩrĩga wa kwao mũhĩrĩga wa gwitũ rĩ kwanja ndũhikanagia. Ĩĩ na wa ndũhikanagia na niĩ nyendete gaceri na nĩ kamũhĩrĩga ũrĩa na ndũhikanagia. Ĩĩ kwanja gwitũ nĩ kwaririe mũgambo ndũkanahike mũikamba na nĩwe nyendete. Ĩĩ nĩ wakũria maũndũ macio mothe. Nake Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ti-itherũ nĩ ngũikara hamwe nawe. Bothi tiga gũteng'era mũno bũrũri. Ĩĩ. Ĩĩ, ningĩ tũtirakĩenda ũkĩrike nĩ he ona wakĩigua. Rĩu he handũ he hau igũrũ amba ũthome hau ũguo acokia. Ĩĩ. Ĩĩ, o hau acokia. Na ningĩ nĩ niĩ mũnyinyi. Nĩ niĩ hau nĩho. Ĩĩ. Nĩ niĩ mũnyinyi. Ĩĩ. Ehe. Wa arĩa angĩ othe thĩinĩ wa nyũmba yao. Haya, Ngai akĩaria nĩ ekũmenyaga mena thĩna. Ĩĩ. Ngai akĩmũkora harĩa arĩ rĩ, nĩ ekũmenya nĩwe mũnyinyi. Ĩĩ. No amwĩra atĩa? Njamba ĩrĩ hinya. Thiĩ na hinya ũyũ wĩnaguo. Ĩĩ. Wĩ kanini no hena hinya mũingĩ ũkĩrĩte ũnini waku ũkuĩte. Ĩĩ. Ũguo nĩguo erirwo. No ndara concentrate na ũguo. Ara concentrate na mũhĩrĩga wao na kwao mũciĩ. Mũhĩrĩga wao na kwao mũciĩ. Kĩu nĩkĩo kĩohete andũ aingĩ mũno. Mũhĩrĩga wao kwao mũciĩ. Baba augire, baba ekire, baba ndekire, baba atũire, nĩ ateire mami, ahikĩtie ana. Baba kũgĩa na kaũndũ kau kandĩragio tondũ ona mũthee arĩ na eri. Ĩĩ nĩ niĩ rĩ. Kana nĩkĩo mũthuri wakwa arangia. Nĩkĩo ona niĩ ndaiganire mũhunjia. Karenda kũndehera ũngĩ. Baba wao rĩ arĩ na ana. Rĩu rĩ ona wakwa nĩ ageretie mũthuri akĩna erĩ tu. Rĩu thoma hau nĩ ũhoro ũhoro wĩ hau rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ nĩwe bũrũri ũtanamba kwĩrwo ambe atĩ no nginya ũmomore kĩgongona waka kĩgongona rĩ amba ũthomerwo hau. Yes. Ĩĩ, to Gideon ambĩrĩirie ũguo. Kwĩna handũ ageretio. Ngai aramba gũthondeka ngoro yake. Aramba kũmũthondeka na thĩiniĩ tondũ ena thĩna kũ ti na nja ena thĩna na thĩiniĩ. Pattern ĩrĩa thĩiniĩ wake njũru rĩ ĩrĩa njũru ti ya na nja. In fact pattern ĩrĩa njũru ĩrĩa mauma thutha ona ti ya na nja mũno nĩ ĩrĩa ĩna thĩiniĩ. Tondũ rĩrĩ rĩ they are demonic strongholds ci thĩiniĩ wa meciria make. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ mbara itũ nĩ ya maroho na matharaita maitũ nĩ ma kĩroho. Na maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ magucagia maharũrũkagia mĩthiringo yothe stronghold ciothe ikoragwo kũ thĩiniĩ wa meciria maitũ. Bũrũri ũtangĩcenjia mwĩcirĩrie wa mũndũ ĩ ũmũthĩ ona ũkĩmwakĩra nyũmba kana ũmũgũrĩre ngari ekwendia ngari wamũgũrĩra ta ndũĩ ngari ĩyo ndĩngĩmũhe mbeca. Ĩĩ, ona ũkĩmwĩra no athiĩ amĩtue mbũrũti ndarĩ ũguo ũkũmũnengera nĩ igana maheo mũgũnda makendia. Ĩĩ, na mbeca ici akarĩa kana akanyua. Ĩĩ ndakwĩra that's true. Tondũ thĩna nĩ haha. So kĩrĩa Ngai aramba gũthondeka Gideon ona tamba kũmwĩra abunje magongona ma kwao nĩ kwamba gũthondeka gũkũ. Tondũ mũndũ ũcio magongona ma kwao ma affectire kũndũ kũrĩkũ? Tondũ meciria magĩra ngoro nĩ hagĩ. That's the point. Ũgĩka ũndũ ũcio rĩu ũkwĩka wĩna Yes. wĩna knowledge njiganu ya ũndũ ũrĩa ũreka. Already rĩ, already wĩ mũhore na thĩiniĩ. Ĩĩ. Ũkĩohora na nja wĩ mũhore na Ĩĩ. thĩiniĩ. Koguo magongona maya ma na nja ũtanathũkangia amba ũthũkangie kĩgongona kĩrĩa kĩũru gĩ gũkũ. Yes. Koguo kĩgongona kĩa mbere kĩrĩa kĩũru nĩ kĩrĩa gĩgũkũ meciria-inĩ ti kĩrĩa kĩ na nja. Ũtambĩte gũthũkangia kĩgongona kĩrĩa kĩũragaga andũ kwanyu. Nĩ ũthũkangĩtie kĩrĩa gĩkũragaga mwĩcirĩrie-inĩ waku. Tondũ he kĩgongona Caitani ambararirie. Wonire rĩu niĩ, nĩwonire rĩu kĩhiko ndingĩrũgamia. Gũkĩna kĩgongona gũkũ rĩu thĩinĩ waku. Kwĩna kĩmũthiringo gĩkũ gĩtingĩrũgama. So tũtangĩamba tũthũkangie kĩgongona kĩu, mwĩcirĩrie ũcio waku, muonere ũcio waku, mwarĩrie ũcio waku, mwĩkĩre wa maũndũ. Ona Kamau witũ rĩ, kanyũmba ke kaiha. E ndirica-inĩ. Mĩaka 10, niĩ ngĩciarwo rĩ, ndamĩkora e ndirica-inĩ. Niĩ ndĩtigĩra gwaka. Ingĩkĩona kota ngĩkomera hau. Nĩ gũkũ. So kĩrĩa Ngai arathondeka Gideon nĩ na thĩiniĩ. Atanoka kũmwĩra bunjange magongona. Bũrũri andũ aya tũngĩmathondeka na thĩiniĩ, kũbunjanga magongona ma kwao nĩ raithi. Tondũ mũndũ ũcio nĩ mũthondeka na thĩiniĩ. Tũthiĩ na mbere. We, Nake Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ti-itherũ nĩ ngũikara hamwe nawe. Ngai ndarakua ngoro nĩ igithio. Tiga ũguo. Kwanja ndaracokia ũrĩa aroria. Ara bypass ci maũndũ make. Arorĩra ũguo. Arothoruku ũguo waria ũhoro wa mũhĩrĩga, niĩ ndingĩhutia, niĩ Ngai, niĩ mũhĩrĩga ndikwaria tondũ nĩ niĩ ndatũmire ciĩrwo mũhĩrĩga ũrĩ igũrũ, tondũ Ngai nĩ angĩatũmire ciĩrwo mũhĩrĩga igũrũ. Na Fred ũngĩ agĩciĩrwo kwa president. Acio. Nĩ ũngĩciĩrwo kwa president. Ĩĩ, nĩguo. No Ngai ndetĩkĩrire. Arakuonia ũrĩa ũgũ succeed. Yes. Gũtekũmaka no ciĩrĩirwo kũ. Akuoni wĩna hinya. Amba ũtigane na macio ũranjĩra. Koguo arakuonithia ona ũrĩ ona macio ũrĩ ona hinya. Kwanja mwĩri wega mũno, hinya ũcio wĩnaguo. No no wĩ kanini, no no mũhĩrĩga ũcio wanyu rĩu we wĩna hinya. Hinya ũcio rĩ, nĩguo ndĩrenda ũthiĩ naguo ũkũre kũ mũhĩrĩga wanyu, ũkũre andũ anyu wĩnaguo. Ti-itherũ nĩ ngũikara hamwe nawe na nĩ ũkũhũra Midiani. Rĩu aramwĩra ũmanine. Kwanja aramwĩra tiga ũtinde ũkĩmaka, ndĩ hamwe, number one, ndĩ hamwe nawe, two, nĩ ngũikara. Koguo ndigũkorwo nawe tu ũũ gwa kahinda, nĩ ngũikara hamwe nawe. Koguo ũgĩka maũndũ ma mothe rĩ, niĩ ndĩ hamwe nawe, onokorwo ndũkĩrĩ na hinya rĩ, niĩ ndĩkĩrĩ hinya waku. Arabu rĩ, nona ũcio ũretigĩra nĩ ũkũmahũra. Rĩu tũthomere macio rĩ. Atĩ na nĩ ũkũhũra Amidiani ũmanine ta marĩ o mũndũ ũmwe. Aigua, koguo Amidiani ũcio rĩ, niĩ ngũmatutĩra mũndũ ũyũ. Ũcio nĩwe mũndũ ũyũ nĩ kanini. Areyona na ndahi. Na nĩ korwo nginya hau tũkinyĩte. No andũ no manjie gũtũra nĩ ũguo. Nĩ ũguo rĩu. Ũguo niĩ mũhunjia ndĩreiraga nĩ ũguo. Nĩ niĩ ngũthũkangia cancer gwitũ. Nĩ niĩ gwitũ ngũ break record ya gwaka ya ngoroba. Nĩ niĩ ngũ break record ya kũgũra mũgũnda wa ĩka ĩmwe. Nĩ niĩ ngũ break record. Nĩkĩ? Tondũ rĩu nĩwe menya. Rĩu mũndũ ũcio ũremenya ũguo na waumwo nĩ Ngai thutha ũguo rĩ, no aremwo nĩ kũnina magongona? Acha, acha, acha. Hai, o Ngai ũcio ũramwĩra maũndũ macio kĩrĩa we arabatara. Ũmenye rĩu njamba ĩno rĩ, ĩramba gũthondekwo nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa athondekwo nĩ Ngai. Kũmanina rĩu ĩkĩte kũbucia harĩ we. Ona ũru atakĩrĩ ũndũ. Tũtikuona, tũtikuona. Na nĩkĩo kĩrĩa gĩtũmaga nginya andũ magĩe na magongona, tondũ mũndũ ũcio amũtwara direct verse ya magongona. Atĩ momora magongona maya, handa kĩgongona. Cigana, igana. Okay, rĩrĩ igana. Nĩkĩ rĩu kĩu ũramwĩra rĩu? Nĩkĩ kĩu ũramwĩra, Baruthi? Nĩkĩ? Mũndũ ũyũ ndũcenjetie gũkũ. Mũndũ ũyũ atũrĩte ũĩ arogirwo nĩ Kamau. No tangĩmuonia rĩu ena hinya ũkĩra ũrogi thĩinĩ wake. Koguo agĩthiĩ kũ approach kũndiri na ũrogi, nĩ aramenya niĩ ndĩna hinya ũkĩra ũrogi, tondũ already ũcenjetie mwĩcirĩrie wake. Nĩ ũramũni ũrogi ũyũ ndũkũmũtoria, rĩu ena hinya ũkĩra ũrogi. Koguo agĩthiĩ kũndiri na ona kwĩna uchawi kwao, agĩthiĩ kũndiri naguo rĩ, nĩ aramenya we ũrĩa ahana. Gideon ĩramba gũthondekwo na thĩinĩ atanambĩrĩria kũndirithio. Ndahũthĩra kiugo rĩrĩ, stronghold, magongona marĩa mana thĩinĩ rĩ, nĩ mwanjia kũndiri namo atanandiri na maya mangĩ arabu. We nake Gideoni akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ingĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte rĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩte rĩ, nĩwe rĩ, kĩnyonie kĩmenyithie kĩa atĩ nĩwe ũraria na No ũguo he sign na ũguo nĩguo andũ matũrĩte ngũmenya na kĩ atĩ ũyũ nĩwe mũndũ wakwa, nyonia kĩonereria. Ndehera kĩoneki. Mwathani aria na mũgambo. Mwathani rehe kĩroto. Njĩtĩkie nĩwe ũraria. Angĩkorwo no ũraria rĩ, njĩra he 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 ndå mũthiĩ ũrĩa haha nĩ hega. Ngai ma Gideoni nake. Ngai amũrutĩire wĩra. Rĩu nĩ atia sign. Ndarano na ma kĩrĩa kĩganagia Ngai ndanogagio nĩ ithuĩ, temaka ndanogagio nĩ ithuĩ. Ndanogagio. Ndagũthaitha ndũkae kuma haha. Haya, nĩ amwĩra atĩrĩ, nyonia sign. Already ena idea ũrĩa gwĩka. Ndũkaume haha, githĩ ndwanjĩra ũguo nĩ manyonie ikaro hau ehe arabu kĩthone. Ndagũthaitha ndũkae kuma haha mũira wa njoke haha harĩ we, ndute kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkũhe. Ate? Ndute kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkũhe. Kĩrĩa ngwenda ũruta. Aca. Ũtute. Ndute kĩrĩa ngwenda No wamwĩra gũkũhe. arute? Gũtirĩ, nĩwe weĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũruta kĩrĩa wĩrĩire wĩyendeire. Wow. Ona ndikũnyitĩte statement ĩyo rĩu noguo wamĩput. Hi, hi. Hatirĩ mũndũ wamwĩra aencounter Ngai, mũtũrĩ wake warutĩrwo wĩra anjia gũcenjio. Rĩu nĩ anjia gũcenjia, mweri wake nĩ wanjia gũcenjia, nĩ ona nanga no ũhũthĩrĩke. Rĩu nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ arona no ahũthĩrĩke, arabatara tu sign tu, nĩ emenya nĩ ma ndĩkĩrĩ na hinya, nĩ ũkorwo hamwe na niĩ, no nĩ ngwenda tu sign ĩmwe. Rĩu ahauga atĩ ikara hau, reke thiĩ njethe kĩ twama hau rĩu atĩ nĩho. Atĩ ndagũthaitha ndũkae kuma haha. Ndũkaumũkae kuma haha. Mũira wa njoke haha ndanĩrwo harĩ nĩ we. Pastor, ndanĩrwo nĩ bishop. Ĩhĩ, we nĩwe. A encounter agĩa na ũguũrio he ũndũ ingĩka. Ũguũrio ndanĩrwo agĩa na ũguũrio na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩka ũndũ wagĩa na ũguũrio wakĩo. Ehe. Atĩ ndagũthaitha ndũkae kuma haha mũira wa njoke haha ndute kĩndũ kĩrĩa ngwenda. Nona this statement is very clear. Atĩ ndute kĩndũ kĩrĩa ngwenda. Ĩĩ ndute kĩndũ kĩrĩa niĩ ngwenda. Hau hangĩ mathomagĩrwo ti kĩrĩa ũbocete. Ndakũrĩ tũthoma harĩa kĩanda. Hau hangĩ nĩ ha? Hau hangĩ rĩ nĩ na gũkĩanda. Ĩĩ. Rĩu hauge ti auge ndute kĩrĩa ngwe kĩrĩa ngwenda. Ũrenda kũruta 10,000. Ũngĩcira nĩ gũthiĩ kanitha-inĩ niĩ atĩ mwathani oh my God. Mũndũ ũyũ nĩ mũcenjie. Amba kũhunjĩria kiugo kana kwĩra ũrute? Kũhunjĩria. He handũ arute erwo ũrute? Aca. No amwĩra arute? Nĩ kũiguithĩka. Gũtirĩ kĩndũ giving njega ĩkoragwo na power, ĩkoragwo na impact ta ĩrĩa wĩrĩte. Haya kĩũria. Haha arauta magongona mabunjwo kwao? Aca. Aca. Haya, tũthiĩ rĩu. Tũikũrũke kahora rĩu. Wow, haya. Atĩ ndute kĩrĩa ngwenda ndĩkĩige mbere yaku. Kũ ararehe kĩ? Ararehe. Niĩ ke njethe kĩrĩa ndĩkwenda niĩ. Ndĩkĩrehe mbere-inĩ ya ndanerwo nĩ mũndũ. Nĩ ũguũrio agĩa, a encounter Ngai. Amenya Ngai, amũtaũkwo, etaũkwo, emenya, amenya assignment yake. Na mwathani, Kenya mbe njuke na offering yakwa nani. Ke ndĩmĩrehe, ndehe offering, nderĩtwo ndehe offering. Na ndanerwo nĩ kwĩra. Nĩ ngenagio nĩ mũndũ ũka kĩgongona-inĩ, niĩ ndaiguithĩka. Ndute kĩndũ gĩkĩ kĩgongona-inĩ. Ũrokĩrĩte nĩ tondũ wa family, gũtirĩ mũndũ wa kwĩra, nĩwe weguithĩka gwĩka. Ndũnabocwo nĩ mũndũ atĩ waga kũruta. Thiĩ na mbere tuone. Ehe. Nake mũraika ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ngweterera mũira wa ũcoke gũka. No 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 ngĩrega mũhothi wa kwĩrutĩra. Mũhothi wa kwĩyendera rĩ. Ehe kĩrĩa kanitha-inĩ agobari. Mũhothi wa kwĩyendera rĩ. No. Aiko mũraika nĩma. Wenda gũthiĩ kũndehera kĩndũ rehe. Ngai ndangĩrega. Tarĩu mũtumia ũrĩa wokire na maguta agĩitĩrĩria magũrũ Jesũ rĩ, na rĩu mũcara wake ona mwaka mũgima Jesũ ndangĩaregire. Tũti Jesũ amwĩra arehe mũcara wake. Nĩwe waiguithĩka ũkĩite maguta macio. Sister gũtirĩ kĩndũ kĩega ũngĩguithĩka ũthiĩ kanitha-inĩ. Uge niĩ ndoya bahasa ĩno ti tondũ nderwo nĩ mũhunjia nĩ ndaiguithĩka bahasa ĩno mwathe nĩ ngũtaũkĩtwo atĩ ona biacara ĩno nĩ ũhete mwathe nĩ ngũtaũkĩtwo ciana ici nĩ ũhete mwathe nĩ ndĩmenyete atĩ ndĩna hinya nĩ ngũtoria ndarĩa bahasa ĩno mwathani tondũ wa wĩra wakwa tondũ nĩ ngũmenyete nĩ ũhete nginya wĩra ũyũ ndũnaruta tondũ nĩ werwo nĩ ũguo ũrĩa wagĩa naguo wemenya na wamenya Ngai wamũrutĩra out of revelation. Ngũrũrĩra hau producer. Waruta nĩ ũndũ wa revelation. Yes. Ti kwĩrwo. Revelation nĩ kuĩte kĩ? Wamenya Ngai, wemenya. Na nĩ maandĩko. Twathoma haha. Gũtirĩ mũndũ wamwĩra. Gũtirĩ. Kwanja ti tacoka rĩngĩ hau auga atĩa? We mwenyewe. Ndagũthaitha ndũkae kuma haha. Ndagũthaitha ndũkae kuma haha. Njĩke atĩa? Mũira wa njoke haha harĩ we. Thiĩ kũ? Ndute kĩndũ kĩrĩa ngwenda gũkũhe. Ndute kĩndũ kĩ? Kĩrĩa ngwenda Ndute gũkũhe. kĩndũ kĩrĩa niĩ ngwenda kĩ? Gũkũhe. Ndũkĩige mbere yaku. No uge nĩ ngũruta kĩndũ kĩrĩa ngwenda kũhe mwathani. Niĩ nĩ ngwenda tu, niĩ ndaiguithĩka nĩ ngwenda. Ona no he kanitha kĩwanja, ndaiguithĩka. No ngũre itĩ 10. Tondũ niĩ ndaiguithĩka ngwenda kũrathima kanitha. Nĩ ngwenda gũteithia mũtumia fulani ũrateithio na 5,000 tondũ ndaiguithĩka ndĩmũrathime na 5,000 nyũmba ĩyo ĩrĩke. Niĩ ndaiguithĩka ngũteithia mwanake fulani na 40,000. Ndũnĩra mũndũ we nĩwe weka atĩa? Hau nĩho ũhoro ũrĩ. Tũthiĩ na mbere. Ehe. Rĩu nĩ hĩndĩ twanjĩrĩria tafadhali. Onokorwo ndengeretio nĩ producer gũkũ ndũkamake. No we ndiĩ ndĩranjĩrĩria, ndĩrenda gũkuonia signs. Tũthiĩte wega mũno. Nĩ tũrenda kwambĩrĩria. Hĩndĩ rĩu hau gwĩtwo kĩgongona bas. Ũmenye nĩ hau rĩu woe karamu na karatathi wĩharie kwandĩka. No ngĩenderea kũrĩa wandĩke kĩndũ, ndikwĩrĩte wandĩke kĩndũ. Ĩno nĩ introduction segment. Atĩ nake mũraika ũcio akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, nĩ ngweterera mũira wa ũcoke gũka. Gideon agĩgĩtonya nyũmba, agĩthĩnja kori agĩgathondeka. Botige Gideon atona kĩ atonya kĩ? Nyũmba. Athiĩ oya kĩ? Athĩnja oya kori. Nĩ erwo athĩnje? Aca. Gũtirĩ kĩndũ kĩga borothi. Tondũ we nĩwe ũkwenda gwĩthĩnjĩra tu Ngai. We kũiguithĩka, iguithĩka. Na nathiĩ ya kori Ĩĩ. yathĩnja. Ĩĩ. Ĩĩ. Athĩnja nĩ tondũ wao, nĩ tondũ wa Ngai. Ĩĩ. Ehe. Agĩgathondeka ona agĩthondeka mĩgate ĩtarĩ mĩimbie ya eba ng'ima ya mũtu, hĩba ng'ima ya mũtu. Tũmũtige. Na nĩ wega ũmenye aratũrĩa Ngai kĩ? Nyama cia hĩhio. Athĩnja kori. Acoka athondeka kĩ? Cabaci. Ũmũthĩ barothi. Mũndũ no nyama, no cabaci na nyama haha. Ngwĩciria Ngai nĩ amenya ona twarĩ kĩhaha no tũrĩe nyama na cabaci. Niĩ ndiamenya nĩkĩ Ngai arenda. Ĩ, by the way, tondũ rĩrĩ Thoma hau Ngai aingĩra nyũmba ekire atĩa? Atĩ Gideon agĩtonya nyũmba, Ĩĩ. agĩthĩnja kori. Agĩthĩnja kĩ? Kori. Kori. Agĩgathondeka. Agĩgathondeka kũu, agĩkahĩhia. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona agĩthondeka mĩgate Agĩthondeka kĩ? ĩtarĩ mĩimbie ya Mũtige. hĩba ng'ima ya mũtu. Nĩwe kana nĩ mũtumia ũrathondeka? Nĩwe. Kũu athuri no maruge? Ĩĩ. Kũu nĩ mabatiĩ kũruga? Ĩĩ. Ĩĩ, hau nĩ ndauga ĩĩ nyingĩ. Cokera. Nyuma nĩ ngũrikĩrĩte mũno. Koguo ndoiga ĩĩ ndacoka nda realize athuri nĩo mararuga. Ĩĩ, ta thoma hau. No nĩguo marugĩra u. Ĩĩ. Rĩu nani ngũkagenia kaunte. Ĩĩ. Nĩguo marugĩra u. Marugĩra u. Ngai. Mũtumia ũheanagwo nũ? Hakinya nĩ hakũrugĩra Ngai me available. Ũrĩa ũrĩa ũkamũkĩra kamwe ga tũtũ Ĩĩ. nĩ niamũkĩra. Ĩĩ. Ĩ Ngai angĩũke mwana na no akũmũrugĩra. Ĩĩ, by the way. Anyway, ũma nĩ atĩ ũmũthĩ no nginya tũrĩrĩa cabaci na nyama. Niĩ ndiũĩ kũrĩa cikuma no tũcithomire mũno. Nĩ ciũkire kwanja twambĩrĩrie rĩu na rĩu twĩ hakuhĩ kwambĩrĩria kĩhunjio nacio. Nĩ irehwo. Ĩ. Ũrĩa uma cirehe nĩ acirehe. Fresia nĩwe cirehe. No, but ndũkaritharithĩ no no ũkore mũndũ haha aiguithĩka. Thiĩi mũrĩe cabaci Athĩnje icio na kori, nyama. athĩnje kori. Hĩ, ndũgĩcigwetire mũno. Kinya rĩu ona ũtegwĩciragia ũhoro wacio no ũcio rĩu mũndũ areciria ũhoro wacio. Hey, ta thoma hau. Ĩ. Hĩ. Ngai wa matu-inĩ. Maina wa marira ndithiĩ kũ ũndũ. Ĩ, Tokorwo nĩ gũthĩnjithia Na tokorwo aranjithĩnjirie. maina marĩa no ahũthĩrwo tondũ kwanja Ngai nĩ amũhũthagĩra kaingĩ. Ĩ. No ahũthĩrwo hau nĩ mwagweta nyama mũno. Nĩ mwagweta nyama Ĩ, hihi mũno. nĩ arerorera kĩhunjio gĩkĩ? But to kũ hihi ndarerorera ma. Ũngĩhau thikĩ ũmũthĩ atĩa? Eh. Ĩ. No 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 toko haha rĩ. Ĩ. Mũrata wake rĩ. Ĩ. Queen no ndirona Queen kĩrĩa haha. Queen Esther Ndimoni. No Lilian wa Ũkĩrĩ eĩri. Lilian wa Nĩ Ũkĩrĩ mũratawe. tondũ wĩ ngurubu ya maina wa mũcĩre inki ĩno Ĩ. toko ndarero mũcĩre nĩgetha eke atĩ kwanja pati ĩno kũngĩhoteka ũgatinia gakanyama rĩ. Exactly. Amũikĩrie. Hey, na ũmenye rĩu wega tũtingĩthiĩ haraihu tũngĩthiĩ haha Ndavana. Ah, by the way, tũngĩthiĩ haha Ndavana tũrĩe nyama haha kĩrĩa. Hey, anyway, Hey, haya. thoma hau. Ĩ. Koguo Gideon agĩtonya nyũmba, Atonya nyũmba. agĩthĩnja kori, Athĩnja kori. agĩgathondeka, Ĩ. ona agĩthondeka mĩgate ĩtarĩ mĩimbie ya hĩba ng'ima ya mũtu. Reke twambe tũke hau hĩba Ĩ. ng'ima ya mũtu. Ĩ. Ĩ. Na meru tukiuga ũhoro wa hĩba ng'ima ya mũtu tũraria ũhoro wa kĩ? Ĩ. Tũraria ũhoro wa lita 22. Koguo tiga paketi Ĩ. na kĩrĩa nĩ lita 22 icio nĩ cabaci nyingĩ mũno. Haya, rĩu reke tũke haha tuge atĩrĩrĩ barothi, ũra expect gũthĩnja rĩ na kũruga chapo rĩ atĩki kahinda kaigana atĩa? Tondũ ici ti ndagĩka 30. Ici ti ndagĩka 30. Ĩ, nĩ oya time. Ĩ, no Ngai no etere. Aria Ngai ndakoima harĩa. Ĩ, Ngai no etereire. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru twerĩire Ngai no etagĩrĩra. Na nĩguo twendete kwĩranĩra. Tondũ ndanerwo. Ĩ. Na nĩkĩo ona Nani Anania na Safira maragirwo nĩ Ngai. Tondũ tiwe wamerĩte meranĩre. Tiwe wamerĩte meranĩre. Ĩ. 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 Nĩ ũgũkĩra nĩ tũkwendia mũgũnda. Ciothe tũkona tũcire. Cire. Wauga ũguo aikaraga etereire. Ona watĩki ndukũ 10. Ĩ. Ona watĩki mwaka. Okorwo no wamwĩrĩire no wetereire. Na nĩ mehe mũndũ ndĩrarĩria. Nona kĩu wamwĩrĩire tabaka no wetereire. Ĩ. Aikarĩte o harĩa wamwĩrĩire rĩ, aikare hau wetereire. Ĩ. Ĩ. No no weranĩre atĩ mũtumia ũcio nĩngamũgũrĩra ibati. Ngai Ngai aikarĩte o hau wetereire ibati rĩu rĩũke. Wakĩgwatĩra ibati rĩu wetereire. Kana nĩ ũriganĩrwo? Ndariganĩirwo. No mũndũ we mwenye angĩriganĩrwo, Ngai ndariganĩirwo. Jacob wendete kwĩriganithia kwa Labani. Eh. Ngai akĩmwĩra atĩ ndĩ Ngai Wa harĩa warutĩire mwĩhĩtwa. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtire. Ndarĩ o hau. Kwani tiga ũguo ndĩ Ngai wa hau. Mũtũkũ nderanĩire ngĩriganĩrwo. Saxophone nĩ ndarehire. Ah, saxo ĩho. Ah, kwanja oi oi wandirikana ĩrutaga kĩrĩa ĩ ndũrie nginya andũ one ĩrutaga kĩrĩa rĩ mũrũri ĩ. Koguo weranĩra Ngai nĩ etagĩrĩra. Yes. Athiĩ athĩnja. Angĩgathĩnja rĩ aruge rĩ acoke aruge cabaci rĩ Ngai etereire harĩa. Aure ha ndi. Kwanza rĩu nĩ kũmũgeri tondũ rĩrĩ amwĩre ikara hau. Ĩni kwanja we no ũmwĩrire kara hau thiĩ. Kethiĩ ngĩre ngũrehere. Haikare hau. Ngai ndona wĩra rĩ nĩkaruta igongona inene kĩgongona-inĩ gĩaku. Kwanja mũcara wa mbere rĩ ngaũneana. Waũnyita rĩ era Ngai we understand. Ta rĩu rĩu baba ndakũneana rent. Tu ũguo. Reke njeherie rent. Nyingĩ ciaku. Na nĩ ndakwĩrĩte wĩranĩre. Ndakwĩrĩte wĩranĩre mũcara wothe. Ona ũngĩũngire niĩ nĩngũneana kuota. Mũndũ promise itandi waki. We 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 baba ũyũ tiga gũtũtũma kwa Buddha. Tĩthiĩ mũrĩe kwa Buddha mũtũme mbia. He mũndũ atũtũma kwa Buddha. Ngai. We. Rĩu kĩrĩa kĩmakagia nĩ ũrĩa andũ mekaga haha Gideon. Ikara hau mwathani. Mwathani ma wandathima. Wahe mũthuri. Ngagũtungatĩra biũ niĩ. Rĩu ona ũkinyaga kanitha ĩkĩrĩka. Na no ugĩte mwathani ũkamũtungatĩra biũ. Atwahe mũthuri no aheirwo. Atĩ mũthuri nake akĩhĩngĩcaga rĩu. Na we nĩ wamũrĩte mwathani gwĩka atĩ. So nĩ ũru mũno kũgweta mwario oe kũhingia. So Ngai nĩ wetereire. Nĩ andũ makiuga huyo ni mimi, huyo ni mimi. Aya. Na nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Nĩ akĩrĩ andũ meranĩire indo nyingĩ. Ta rĩu ta imagine ũngĩra mwathani atĩ wahe mũthuri nĩ ngacoka kĩgongona-inĩ na ndwacokire. Koguo mũragiana tondũ ndwacokire. Ĩni. Ũmũthĩ tigo to ũguo. Kwanja rĩu maandĩko maugĩte mwĩhĩtwa ũngĩhĩta wage kũhingia ũthũkagia wĩra waku. No ũthũkie wĩra. Tũkũmage ngoma ndakũma ngoma na nĩ mwĩhĩtwa ũrarĩa wĩra. Ti ngoma. Ona ndĩrathekio nĩ Royce wa Maitha. Unaweza cancel pledge. Ngai nĩ Ngai wa mũthenya ũcio weranĩire. Nĩ weranĩra pledge ũthiĩ wakwa kĩndũ kĩu kĩna goro. Na ũngĩra nĩ weranĩra tarĩ kanyamũ ka mbeca nini. Wathiĩ woria mbei woria Ngai. Mbeca icio ciothe. No tondũ nĩ weranĩire. Tondũ nĩ wagwetire. Nĩ ũgwĩka atĩ. O kĩu weranĩire. Ningĩ rĩ, ko wagwĩte gwĩria wĩtĩkio? Nĩ kwagwĩria wĩtĩkio. Kana ningĩ Ngai ũcio kangĩremwo. Ngai wa hau weranĩire rĩ, arakĩmenya. Ndũthiĩ na hinya ũcio wenaguo. Thiĩ na hinya ũcio wenaguo. Ndũthiĩ ũkũre bamĩrĩ yanyu na hinya ũcio. So Gideon nĩ atĩka atĩa? Rĩu Gideon rĩ, agĩthondeka kanyama gake wega na mĩgate ĩba ng'ima ya mũtu. Agĩkĩra nyama ciako gĩkabu-inĩ. Agĩkĩra nyama gĩkabu-inĩ. Naguo thathi akĩwĩkĩra nyũngũ. Nginya hau rĩ, tũrona no rĩ, kanitha ĩteithagia mũndũ ĩkaga ndateithagio rĩ, tũrona no ũreka maũndũ maya. Tondũ nowe weyugĩra. Ndanetio nyama, nowe wecirĩria kũrehe nyama. Ndanetio cabaci, no arehe cabaci. Aciĩkĩra, arorete kũ rĩu? Akĩmũtwarĩra, akĩmũigĩra hau harĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũcio. Kũ o harĩa mũraika okire rĩ, mwathani okire rĩ, no ho arĩ. Amũtwarĩra ha? Koguo nĩ ahingia ũrĩa kwĩrĩte mwathani. Arehe gĩtina-inĩ gĩa kĩ? Ndenda tũtũnyite wega mũno barũthi. Arehe gĩtina-inĩ gĩa kĩ? Kĩa mũtĩ. Kĩa mũtĩ wa mũgandi. Wa mũgandi. Mũtĩ wa mũgandi. Arehe gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi. Eme gũtuĩka mũtharaba warĩ wa mũtĩ wa mũgandi. Mũtharaba wa Jesũ. Tondũ kĩndũ gĩothe ũrehe barũthi no nginya ũgakĩrehe gĩtina-inĩ kĩa mũtharaba. Giving yothe ngĩ give outside the cross ti giving. No nginya ngĩbĩcwo na cross gĩtina-inĩ kĩa mũgandi. That's the thing. Niĩ nĩ njokagĩria Ngai ngatho. Ta rĩu he my cousin nderĩire thimũ. Ngwĩciria akĩingĩra form 4. Yes. Ngĩmwĩra warĩkia form 4 nĩ ngakũgũrĩra thimũ. Smartphone. Okay. Ngai arateithia niĩ nĩ ndariganĩirwo. Handũ ndĩrametĩte rĩ, mainũka akĩndirikania. No anjĩrire. Last year tũkĩambĩrĩria no anjĩrire nĩ ũkangũrĩra thimũ ndarĩkia form 4. Na nĩ arĩkirie. Ndĩra Ngai, Ngai nĩ thengiũ tondũ ma niĩ ndingĩaririkana. Na tũkũgĩa Ndĩramĩgũrire ihenya, ndĩramĩneana. Na tũkũgĩa tũmaha nĩ tondũ andũ angĩ maririkanio nginya kĩndũ merĩrie mamu wao. Rĩu ngũmakie, ndĩratũraga na thĩna wa kũremwo nĩ kũrĩa. Ndagũra thimũ ĩyo ndaneana, ndakwĩra hingo. Handũ ũrarĩa nginya thimũ ĩyo. Ndĩra, let me tell you, by the way ũcio nĩ ũira ũngĩ. Ndirahotaga kũrĩa. Rĩrĩa biũ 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 ndĩraneanire thimũ ĩyo, ndĩrahota kũrĩa. Ndakwĩra hingũka. Ona mũthenya ũcio harĩa twarĩ nao ndiahotire kũrĩa. Rĩrĩa njĩrire ndamĩgũra ndaneana, ndĩrahota kũrĩa. No nĩguo ndiraririkanaga. Mwĩhĩtwa ũkĩgĩa nginya maandĩko mũgĩte ũkĩhĩta mwĩhĩtwa wage kũhingia nĩ wĩhia. Na Ngai nĩ akũragia igũrũ rĩa ũndũ ũcio. Na ibuku rĩa Kohelethu rĩkuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio rĩ, ũgiaga nginya mawĩra maku. And to make the matter worse, mũirĩtu ũcio nderĩire atuĩtwo cũcũ. Cũcũ ingĩamwĩrĩire kĩndũ njage gũtwara, nĩ kũrwara ndarwaraga. Ngũririkana ndathire hĩndĩ ĩmwe ngĩkora ngambuti ciake ithiru. Angĩ gũkũgũrĩra ngambuti ciandutire Nairobi, ndwarĩte ũru mũno. Rĩngĩ ngĩthiĩ ngĩkora ndarĩ na karĩndiũ nĩ gathũku. Ngũkĩ kũgũrĩra karĩndiũ. Ngĩkagĩra harĩa nyama kĩma ndĩgatũme. Ndionaga ihuti rĩthĩ. Ũrũkuona kwĩ andũ thaa ici merĩire mamu wao macuka. Amwĩrire mamu nĩ ngakũgũrĩra nguo. Na githĩ ndĩramũgũrĩra. Ona kana ũkĩra mũhunjia wanyu nĩ ũkamũgũrĩra kĩratũ. Na hĩngĩ wĩigire wĩ excited. Coke riganĩrwo. Gideon atwara mũgate na nyama cige kabu-inĩ, acitwara rungu-inĩ rwa mũgandi. Ha, ta rũcothire wone. Ũreciria topic ĩno ĩrateithia andũ maũndũ maigana? No topic ĩno? Yes. Rĩu he handũ yatũruta haha ha Gideon. Atĩ to mũrutĩre ũrĩa tũkoragia wa kawaida. Nĩ nginya kĩndũ waneranĩra. Ĩni. Akĩrora na. Gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩrĩa ũthomaga maũndũ maingĩ, no point ũrandĩka. Tũthiĩ tũraria ũhoro wa science. Ona mere tũthiĩ tũrambia. Tũthiĩ tũrambia. No he No maũndũ. mamenye ndagĩka cia producer nĩ ciathira. Ndagĩka by the way nĩ ciathira. No ũmone atĩ ona haha kũmenya science. He point thaa ici ũrabatara gũkorwo ũgĩciandĩka icio tũragweta, tondũ akorwo he kĩndũ kĩrandũrĩtie na ũkombo, nĩ kuma rĩrĩa nderanĩire thimũ, tondũ no ndagĩire appetite. Na ngĩriganĩrwo. Appetite ĩracokire. No kaĩ Ngai nĩ mwega tondũ ma. Tiga ndĩraririkanirio. Kwanza ndĩrariganĩrwo ndĩrari-, niĩ ngĩkwĩrĩra. Atĩ rĩu, atĩ rĩu, atĩ ũrĩa Martha Mũgatha arauga. Ĩno Martha Mũgatha ũrĩa arauga? Atĩ now Barothi you can. Rĩu ningĩ, ona itathomete nĩ ndecirĩria. Ona itathomete itonete message ĩyo nĩ ndecirĩria ũrĩa arenda kuga. Bado. Oh, ngwĩciria nĩ namba ya Pastor Mwaura, ĩrĩa ĩraria ũhoro wayo. Ndũkĩ nĩ twanjie kũhutia handũ mũndũ angenderanĩire ngiri ĩmwe. Producer nĩ ũgwĩkĩra namba ya Pastor Mwaura hau. Nĩgetha mũndũ wa pledge kĩndũ ndarĩ aruta, mũhe namba. Hey, twarurumũra maũndũ ĩ. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo niĩ ndĩragĩire na appetite, nĩ kĩndũ nderanĩire ngĩriganĩrwo. Ngai arateithia ũrĩa nderĩire araririkana. Ndĩramũnengera appetite ĩracoka. Kũ kwĩna andũ appetite ciũrĩte? Nginya. Icokete na ũru mũingĩ. Ndĩ mũira we. Mũira nĩ icokete we na kĩrĩa we. Na ndakwĩra ndirahotaga kũrĩa. Until ndĩraneanire kĩrĩa ndapledgete. Na nĩ kĩndũ ndariganĩirwo. One year ago. Kwanza ndĩrarigagwo nginya ndĩũri, nĩ ndakwĩrire Ĩtarĩ kĩ? tondũ anjĩrire na message rĩ, ngĩmũcokeria ngĩrigwo ndĩmũrie, wĩ serious nĩ ndakwĩrire? Nĩ ndagwĩtire hau. Rĩu ta imagine maũndũ maigana weranĩire na nĩ wariganĩirwo. Ene, kuma he Gideon, ũrariganĩrwo. Tũkire gũcotheria ũhoro wa magongona. Na twĩ kwĩ Gideon, nĩeranĩra na nĩatwara. Tũkire gũthoma maandĩko marĩa metagia andũ mbia. Maandĩko marĩa wahĩngĩcirwo ũkĩruta mbeca ciaku ciothe. Nĩgetha ũbunje Ũgĩthiĩ bengi kĩgongona. ũgĩkomba. Ũthiĩ kana haha Gideon ũrute ntando ũgabunja kĩgongona nginya haha. Nĩ atũnganie na Ngai, nĩ agirie ũgurio. Tena tumia brother pesa ati akanunue kiatu. Ai, ta he mũndũ anjĩrire kamera. Oi! Nĩ ciongereirwo bei itirahutĩka. At least ndamũririkania. Ndoko nĩ ariganĩirwo. Ati Mam Queen arauga ati, "Oi, nimekumbuka suti ya pastor since 2015." Njira ĩyo nĩ mĩaka igana ona pastor rĩngĩ ndagĩtũngũhire. Thuti ikĩongererwo ndora ya mbata. Kai, twĩna kĩbarũa. Ĩĩ. Ngai atũhe, Ngai atũteithie. By the way, ũrĩa ũririe kana no ũkanje pledge. Nĩ kanjagwo? And vows thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ, ndagweta intentionally, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ, nĩ ciarindimagwo. Nĩ ũngĩakorwo nĩ wĩranĩire pledge fulani, wone ndũkũhota gwĩka ũndũ fulani, uge, "Mwathani, nĩ ndĩrona niĩ ndingĩhota gũkinyia kĩũndũ kĩrĩkũ, no nderanĩire kĩ, no ndaruta gĩkĩ." Nduge maybe nderanĩire 100,000, na ndĩrona 100,000 icio rĩmwe ndirĩ no me ndũrĩ. No ũthiĩ uge, "Mwathani, nĩ ndarehe ici kĩbaũ, nĩ ndaruta." Nĩ ciarũgamĩra kĩ ũcio nĩ mũndũ ndarĩ biũ. No nĩguo ũcio nĩ araririkana. Rĩu menya haha nĩ haritũ tondũ ũraria ũhoro wa gũkanja rĩ, nĩ nginya irio ũtararirikana kana nĩ ikanjagwo. Rĩu rĩ, tũkuga atĩrĩ, barũthi, nĩ wega kĩrĩkanĩro kĩerũ kiugĩte atĩrĩrĩ, ĩ yaku ĩtuĩke ĩ na aca yaku ĩtuĩke a. Aca. Angĩkorwo nĩ weranĩire thaburi Na ti mũndũ wakwĩrire wĩranĩre. Na ti mũndũ wakwĩrire weranĩre rĩ, ndũkahaneranĩre na Safira wahota kũgwa kĩgongona-inĩ hau ũkorwo wĩ muoyo no nĩ wakuire. Koguo akorwo nĩ ũramenya nĩ ũkũriganĩrwo, weranĩra andĩka. That's a thing. Na weranĩra rĩ, ona ndũkagũithie wĩtĩkio, hingia. No hingangie na ihenya. To the more ũrandirĩ, the more ũkũriganĩrwo. Ona to kũriganĩrwo. Rĩu no wĩranĩre wĩ wĩra mwega. Ũrathũkangiria maũndũ maku. Ĩĩ, no wĩranĩre wĩ wĩra mwega, ũbutwo ũtarutĩte, wĩrage Ngai, thikĩrĩria, he wĩra ndute. Na hĩndĩ ugĩte wandĩkwo mũcara waku wa mbere, he mũirĩtu ũrangenirie mũno ira na ndiarona airĩtu ũcio ti aingĩ. Mũirĩtu tũramũhoire haha mũthenya ũngĩ na arathiĩ haha, arathiĩ kĩrĩa Canada, na ngĩmwĩra tũkĩaria na ngĩmwĩra, "Nĩ ũgũthiĩ Canada, na wathiĩ ndũkũgiĩkĩra Canada, no gũthiĩ no kũhĩra ũkuona." Kĩnjĩra, "Mũhunjia, mamu magoka makanjĩra, mwathani, mũhunjia, mahoya mwathani ũyũ athiĩ kwendaga." Ngĩmwĩra, "Ndũkamake, egũthiĩ ndekũng'ang'ana." Nĩ athiĩ akinya kũrĩa kĩnjĩra nĩ akinya kĩnjĩra, "Mũhunjia, mahoera ma gũikara wiki ĩmwe tonete wĩra." Mamu akĩngora karĩ kĩ, "Mũhunjia na ugire ndakũgiĩka kakĩgiĩkire." Kĩmũria, "Wiki ĩmwe, wiki ĩmwe." Ngĩmwĩra, "Aca." Mũirĩtu ũcio ona njũĩ nĩ atwĩrorera kĩhoya, tũkĩhoya, ngĩmwĩra, "Thiĩ, thiĩ, thiĩ interview ĩrĩa gwĩtwo, nĩ ũkuona wĩra." Rĩu anyandĩkĩire ira njĩra atĩrĩrĩ, "Mũhunjia, o ũrĩa wanjĩrire ma ndinatangĩka, ndĩrathiĩ ndĩrandĩkwo wĩra, ona thaa ici ndatũmĩra my mom fast food akarehe." Niĩ hingia na ugĩte ndathiĩ mũcara wa mbere ngamba kũneana kĩgongona-inĩ. Ĩĩ. Na hingia. Na hingia. Rĩu reke ngwĩre rĩu ũcio Acio nĩ ahana arĩa mugaga nĩ ngakũrehera mwana na makarehe. Makarehe. Ĩĩ, cio nĩ ahana, no nĩ kũrĩ angĩ. No ta imagine wĩranĩre wona wĩra nĩ ũkaruta, wage kũruta, wambĩrĩrie kũgerera maũndũ maritũ wĩra-inĩ, ndwaririkana nĩ kĩrĩa weranĩire, mũritũhĩrwo ũbutwo, wabutwo ũririkane nĩ nderanĩire, tokorwo nĩkĩo ndabutwo. Taro ani wanarua, eh? Wanarua. Arauga atĩ, "I promised my pastor 30K to produce record a song almost 20 years ago." Tarĩu pastor ũcio rĩ, angĩkorwo ena 50 rĩ, ndakĩrĩ na 70. Abu tiga ũguo, thate icio weranĩire rĩ, nĩ rĩu ndora nĩ yambatĩte. Ah, nĩ arore ndora hĩndĩ ĩyo yarĩkia kĩranĩra thate. Rĩu rĩ, na korwo rĩu thaa icio ũkũproduce na rwĩmbo na mbeca cigana? We rĩu rĩ, Tũrĩkie vaci ya mũico, barothi, nĩgetha na hau atĩ hau atĩ akĩmũtwarĩra, akĩmũigĩra hau hau arĩ gĩtina-inĩ kĩa mũgandi ũcio. Nake mũraika wa Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Oya nyama icio ona mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie, ũcigĩrĩre ihiga-inĩ rĩrĩ igũrũ, o naguo thathi ũũite ho." Agĩgĩka o ta ũguo. A direct kũrĩ kĩ? Ihiga. Tũnyite wega, barothi, ekũrehaga gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ harĩa mũraika arĩ, no a directwo ihiga rĩrĩa. No nĩ ihiga rĩu, ihiga rĩu, ruta ihiga-inĩ rĩu. Nĩkĩ? Because we have only one rock, Jesus Christ. Giving ciakwa ciothe, but you connect na Jesus, simple. Angĩkorwo giving yothe ndĩraruta nĩ outside maũndũ marĩa Jesu etĩkĩrĩtie, rĩa rĩa giving ĩyo a connect ihiga-inĩ. Haya, rĩu haha nĩho rĩu Rĩu ndathoma vaci ĩyo mũnjĩtĩkĩrie rĩu. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo mũraika wa Jehova agĩgĩtwara twara rũthanju rũrĩa aarĩ naruo guoko. Koguo mũraika okĩte na ndokĩte ũguo. Ĩĩ. Okĩte na rũthanju. Ĩĩ. Akĩhutia nyama icio. Akĩhutia nyama. Ona mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie. Ona mĩgate ĩtarĩ mĩimbie. Na mũthia waruo. Ehe. Naguo mwaki ũgĩakana uumĩte ihiga-inĩ rĩu ũgĩcina nyama icio o na mĩgate ĩyo ĩtarĩ mĩimbie. Ehe. Ũgĩcina biũ, nake mũraika wa Jehova agĩkĩbuĩria na ndacokire kũmuona. Aneana rũthanju. Ahute nyama ĩrĩa. Ĩĩ. Na mĩgate. Ihiga-inĩ rĩ, kũu kĩ? Mwaki. Mwaki. Wacina. Coka mbata. Na nĩ ekugĩte wĩke ũndũ ũgũtũma amenye kana nĩwe. Ndũthome hau tũrĩkie na hau ũmũthĩ. Ĩĩ. Nake Gideoni agĩkĩona atĩ nĩ mũraika wa Jehova, Ehe. akiuga atĩrĩrĩ, ĩiya wakwa ĩ, ngũgĩka atĩa rĩu, Jehova Ngai, tondũ ndĩkuona mũraika wa Jehova. Atĩ rauga atĩa? Ndĩkuona mũraika wa Jehova. Ĩĩ. Rĩu ti hĩ, rĩu nĩ iya. Ĩĩ, Ehe. ĩiya wakwa ĩ, Ehe. ngũgĩka atĩa rĩu, Jehova Ngai, tondũ ndĩkuona mũraika wa Jehova. Ndĩkuona mũraika wa Jehova. Tuonana ũthiũ kwa ũthiũ. Tuonana ũthiũ kwa ũthiũ. Ehe. Nake Jehova agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũrogĩa na thayũ. Ũrogĩa na thayũ. Tiga gwĩtigĩra. Tiga gwĩtigĩra. Ndũkua. Ndũkua. Hĩndĩ ĩyo Gideoni agĩgĩakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩgĩta Jehova Shalom. Agĩaka atĩa? Agĩakĩra Jehova kĩgongona. Agĩka atĩa? Agĩgĩta Jehova Shalom. Nũ wamwĩra ake kĩgongona? Gũtirĩ. Nĩ abunjĩte kĩgongona gĩa kwao? Aca. Maũndũ maya areka nĩ ũramwĩra? Nĩ kiugo aiguire ngwĩciria kĩamũnenehera. Nginya ona ũnyite wega mũno. Ĩĩ. Aruta mbũri athĩnja nyama. Ĩĩ. Atwara mĩgate. Ĩĩ. Onio kĩrĩa kwendaga. Ĩĩ. Saini. Ĩĩ. Mwaki woka. Mwaki ona mwaki. Ai! Ngai amuonia mwaki. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngai amuonia mwaki nĩkĩ? Nĩgetha to gũcina tu igongona rĩrĩ. Nĩgetha nginya heho rĩu nayo. Ĩĩ. Ĩmwĩbutĩre. Tiga maũndũ macio mothe. Auga nĩ ndamuona mũraika ũthiũ kwa ũthiũ. Rĩu nĩ ngũkua. Ũthiũ mwene kĩ? Ndũgũkua. Koguo nĩ ona, nĩ encounter God. Nĩguo. Auga ndamuona ũthiũ kwa ũthiũ. Na mwe marĩkũ mugĩte ũngĩona Ngai no ũkuire. Koguo na rĩu nĩ ngũkua. Ndakĩmuona. Kũu a encounter Ngai, amuona Ngai. Amuona Ngai biũ rĩ, na Ngai amwĩre mũrĩa ndegũkua rĩ. Aka kĩgongona. Agĩte mwathani rĩ, nĩwe thayũ wakwa. Aheo thayũ kũ? Thĩinĩ wake. Kũ aka kĩgongona kĩronania mwathani nĩwe thayũ. Ona kwĩna magongona moru gwitũ. Ona kwĩna moritũ. Ona kũ kuonete mwathani to ũndiganĩirie, no wahe thayũ. Ona kũ mwathani ndaigua ũhoro wa ciama, no wahe thayũ. Ona kũ mwathani kuona ta ũndete, nĩ wahe thayũ. Kuga mwathani nĩwe thayũ wakwa. Aka kĩgongona. Nĩgetha bunje gĩakwa haha. Ona ti mũndũ wa mwĩra ake. Ona ti mũndũ wa mwĩra ũrĩa ũgĩta. Ona ũrĩa gwaka ndanerwo. Maũndũ maya areka out of revelation. So na tũtirĩ tũrakinyĩra Ũkaigua kiugo. Yes. Ũkagĩa na revelation. Yes. Ũgacoka ũkaiguithĩka ũgeka maũndũ. Yes. Ũterĩtwo nĩ mũndũ. Kĩgongona rĩ, na ĩrĩa arabunja gĩa kwao. Aca. No nĩ akĩra Ngai kĩgongona. Abunjĩte gĩa kwao kana atabunjĩte? Atabunjĩte. Ha, nĩ aka atĩ wabunja, wabunja ũgaka. Aca. Koguo haha rĩ, nĩ abunjĩte nĩgetha ake? Aca. Koguo akĩra Ngai kĩgongona atabunjĩte gĩa kwao na ndanerwo ake. Aca. Ona gũtirĩ handũ Ngai amwonithia ũhoro wa kĩgongona kĩu gĩa kwao kũgegia kwao. Ona hatirĩ handũ, hatirĩ handũ. In fact, athiri kũheana maũndũ ma kwao. Ngai amũ avoid. Amwĩra ũrĩa ekũhotana. Ĩni. Rĩu nĩ aka kĩgongona. Nauga mwathani watuĩka thayũ wakwa. Tondũ that's a picture of the cross exactly. Tondũ Kristo akua mũtharaba-inĩ. Hĩndĩ arutirwo akua mũtharaba-inĩ nĩguo twagĩire thayũ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire Jesu Kristo oke haha nĩgetha tũgĩe na thayũ. So kĩndũ kĩa mbere mũndũ abatiĩ kũrutwo ti gũbunja magongona ma kwao. Nĩ kũrutwo agĩe na thayũ thĩinĩ. Akĩrina magongona ma kwao. Already nĩ mũthondeke na thĩinĩ. Areka maũndũ after ũguũrio. Ona egwĩka na knowledge. That's it. Ũndũ wothe ũgwĩka ndũrĩbocagwo. Ndũrĩrwo atĩ ũrute mbeca fulani. Aca. Wĩna ũguũrio. Mũndũ atakĩhana ũrĩa uma mbere. Kũ? Oima mũndũ mũthiru. Mũndũ ũtoima na kĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũkuga nĩ atetwo. Rĩu akĩmenya no thayũ wake. Nĩwe thayũ wakwa. Ona nĩ ĩtĩkie ti mũte. Tiga ũguo rĩu akĩona Ngai. Nĩ ndona ũthiũ wa Ngai na ngĩmwĩra ndũgũkua. Koguo oĩrĩtwo ndegũkua ndangĩtigĩra. Ĩĩ ndegũkua. Rĩu bũrũthi hĩndĩ ĩngĩ tũgoka haha Thursday, Ĩĩ. tũgathiĩ na mbere hau, no hau twakinyia. Ĩĩ. Rĩu hau- Mwĩkĩre koma. No na rĩu hau hangĩ hau twatigia hani. Ĩĩ. Nona tiga nĩ producer tũgũtigĩtie hani, tũkinye ha magongona hani, atuonaga nĩ vaci ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ. Hani Ĩĩ. nĩho hau. No rĩu thĩna nĩ atĩ Ĩĩ. ona tũngĩthoma Ĩĩ. tũtingĩambĩrĩria, tondũ rĩu no meru ĩyo nĩ topic rĩu ng'ima. Mother Kaburi oiga, "Great revelation, I have the answer now." Na reke njĩkĩre. Hagĩa anja. Ĩĩ. Ona tũtinanjĩrĩria. Ndakwĩra. Na me tũtianjĩrĩirie, tũtinanjĩrĩria mathomo ma ũmũthĩ, nĩ introduction tweka. He mũndũ oiga, alitoka hapo akiwa jitu la kiroho. Gideon. The giant. Ai. Ei, ya. Wow. Mũndũ kũrĩtie, suppose you promise to do something without telling anyone, can it affect? In fact, promise rĩ, ti tondũ nĩ werĩra mũndũ, nĩ tondũ Ngai nĩ igua. Ĩĩ. Na no menye yambagĩrĩria na meciria. Ona tiga ũguo, ona Na ngoro. ũngĩciria, Ngai nĩ ona nĩ weciria. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngai akiigua mahoya rĩ, Ĩĩ. maandĩko maugĩte atĩ eka beyond ũrĩa twĩcirĩtie, ona ũkĩra ũrĩa tũhoete. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ũmenye tugire strongholds ciformagwo kũ imaginations inĩ. Yes. Ĩĩ. Koguo ona ũngiuga na meciria maku, ndonera nĩ ngasupport studio ya Barothi na kamera. Ona ũrĩa mũndũ athiaga handũ hena fundraising. Yes. Ũgakora atĩrĩrĩ, ũgeciria kuongerera 10,000. Ĩĩ, ĩĩ, Ũgacoka ah, no reke ndige. Reke ndige. Ng'ania akĩruta 5 na nguga ĩkũruta nyingĩ. Ĩĩ, Ngai nĩ ona ũguo. Cirute tu tondũ cia kũu. Ona ũkĩrĩ hĩndĩ Jesu athigĩra kũndũ kũu na akauga na no ũguo, akamwĩra na mũgwĩciragia ũũ, akaria meciria mao. Na ndũkariganĩrwo ũrĩa mũndũ eciragia nĩguo akoragwo ha. Ĩyana. Ĩĩ. Isha. Rĩu ko bũrũri twakinya hau introduction, rĩu Thursday Ĩĩ. nganjĩrĩria bũrũri. Ĩĩ. Ĩĩ, nganjĩrĩria bũrũri rĩu hau. Ĩĩ. Tondũ verse ĩyo ĩngĩ nĩ ya harĩa tũbatiĩ kwambĩrĩria. Ĩĩ. Nĩho hau tũkwambĩrĩria. We. I will train my mouth not to promise carelessly. Ĩhĩ, wa Ngai akũrathime wĩra na Ona nginya ti ũguo, nĩ wĩtĩkio. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũraruta na revelation. Ĩĩ. Ĩĩ, ũrauga ĩĩ yaku nĩ ĩĩ, Ĩĩ. aca yaku nĩ aca. Ũtarĩ na doubt. Ĩĩ, mwathani ndemenya nĩ ũkũhe 20,000. Ĩĩ. Kwisha. Thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ ũkaheo kĩbaũ. Ĩĩ. No na icio kĩbaũ waheo, Ĩĩ. ũkarĩa nginya cia Ngai. Too bad. Kathoe. Kĩtoe. Mwathani, twagũtĩa, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ tondũ wa maigania maku. Nĩ ũtũtugĩte, nĩ ũtũhotanĩire, wĩ hamwe na ithuĩ. We nĩwe hinya witũ, nĩwe magenia maitũ, nĩwe ũhoti witũ, nĩwe kĩrĩgĩrĩro. Mwathani, no atwo nĩ tũbatiĩ kwĩmenya na gũkũmenya na gũgũtaũkwo nĩgetha maũndũ maitũ macenjie. Hawa mahinda mangĩ twonaga kwĩmenya hinya ũrĩa tũkuĩte, twona gũtuĩra ũru, tũkona to tũtiganĩirie na maũndũ marĩa tũragerera, tũkona to tũtiganĩirie mũthamaki na maũndũ marĩa tũragerera. Hawa twa declare mũndũ wothe waigua kiugo gĩkĩ nĩ acenjia meciria maitũ, nĩ macenjia mwonere witũ, nĩ wacenjia mwĩkĩro witũ wa maũndũ, nĩ wacenjia. Mwathani, gũtirĩ magongona moru mena kanya rĩngĩ, gũtirĩ magongona moru mena kanya thĩinĩ wa family citũ na ciana citũ. Father, I declare in the name of our Lord Jesus Christ, arĩ mũthamaki metekũhota gũthiĩ manjie gũthiĩ, arĩ mũthamaki mauma na hormonal imbalances, twatangatha ithire right now in the name of Jesus Christ. Arĩa matekũhota kwaria manjie kwaria, arĩa matekũhota gũkĩra manjie gũkĩra, arĩa mena thĩna mũthamaki wa mĩkiha, arĩa mena thĩna wa ngothi, thĩna ũcio ũthire, arĩa mena thĩna wa maitho, thĩna ũcio ũthire, arĩa mena thĩna wa matũ, thĩna ũcio ũthire. Mwathani, arĩa mena thĩna wa cancer, diabetes, arthritis, nĩ twamaingata in the name of Jesus Christ. O God, ndaria ũhonio thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ, ndaria ũhonio thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ, ndaria ũhonio. Arĩa matũra me thibitarĩ, twatangatha ũrĩa matarahota gwĩka nĩ manjie gwĩka. Tũndikĩre mũthamaki kũrĩa kũrĩa wamerereire, kũrĩa mũthamaki ndeo ĩraibĩte, kũrĩa bakiboni ĩrarĩ na thĩna. Mwathani, twatangatha mwaki wa ũkũũri, twatangatha Mwathani mwaki wa ũkũũri, twatangatha Mwathani mwaki wa ũkũũri. Twadeclare mabiacara nĩ mahingũka, visa nĩ ciarekererio, opportunity nĩ ciarekererio. Arĩa matarĩ na mawĩra maiga mawĩra, nĩ ũramahotanĩra. Arĩa mũthamaki mekomberia biacara, wĩ hamwe nao. Nĩ twatangatha hinya mwerũ, nĩ twatangatha ũhoti mwothe. Kũrĩ makoretwo makĩrĩra ihingo ciao, angĩ makarĩra ciana ciao cingĩrĩire njohi, cingĩrĩire madawa ma kũrebia, cingĩrĩire lesbians na masturbation. Father, but we declare in Jesus' mighty name, family nĩ ciohorwo, ciana nĩ igũthoma, arĩa maregire gĩthomo nĩ megũthoma, arĩa mũthamaki Jehova matarĩ nginya na mbeca nĩ kũmahe idea nginya cia mbeca, arĩa marabatara mĩako nĩ mekũrĩkia mĩako, arĩa marabatara kũgũra indo nĩ mekũgũra. kũgũra, arĩa marabatara Jehova kuonekanĩrwo mone green card, angĩ mone marũa nginya kũrĩa marĩ, matigũtahĩkwo nĩ tĩri kuma ũmũthĩ, tondũ hinya waku nĩwonekana, wega waku nĩwonekana. We nĩwe ũtorio witũ, we nĩwe magenia maitũ, nĩ tũĩ ũrĩa wĩkaga, tũtirĩ na nganja nawe. Ũrĩa wacenjirie Gideon nĩguo acenjie andũ me haha, angĩ mauma na guoya kwambĩrĩria maũndũ, angĩ mauma na guoya ma bara kũrĩa maciarĩirwo, ona kũrĩa mũthamaki matuĩtwo. Mwathani, twandĩkĩrĩa hinya waku, twatangatha ũhoti na magenia maku, twagũtĩa twakwĩrekereria, tondũ nĩwahingia na nĩwonekana na nĩwakinyanĩria. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow, thank you so much. Nĩ andũ arĩa othe mararũmĩrĩra mekũrũmagĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Such a beautiful day kũrĩ mũndũ wothe ũkwĩroragĩra na ũkũrũmagĩrĩra. Nĩ njũĩ he maũndũ maingĩ mũno mũno mawathoma ũtekũĩ na mangĩ megũgũteithia mũno. Ndũka make any mistake ya gwĩkora ũgĩtahio indo na wĩna revelation. Ĩĩ. Atĩ mũndũ ũngĩ anjĩra haha atĩ mũhunjia waria ũhoro wakwa ĩ, atĩ aki people I'm working with are relocating to UK. Ngai, please say a word, my future also to get a job. Gathima gakwa nĩ karahũire. Ngai. Wow. Ai, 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 ya. Hey. Anyway, wakamũiria tũikĩirie mũndũ ũgwĩtwo Kevin e kũrĩa Nyandarũa, e kũndũ gwĩtagwo Ndũnyũ Njerũ. Ũmũthĩ nĩguo tũrarugũria gwaka. Ĩĩ, ũmũthĩ nĩguo tũkũrugũragia gwakĩra mũtumia ũrĩa. Ndatirire kuo mũthenya wa Tuesday ngĩgũra indo. Na ngĩkona we ngĩigua nĩ wagũra indo nyingĩ. Ĩĩ, rĩu our representative mũndũ ũgwĩtwo Kevin egũkorwo kũu nginya kũrĩke. Oh my. Ĩĩ. Tũronire nĩ ũndũ wa issues cia credibility na gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna nĩ kĩahũthĩka ũrĩa kĩagĩrĩire. Ona arĩa me site rĩu marĩkoragwo mena mũndũ witũ. Koguo rĩu Kevin ndĩramũrire kanyũmba kũu Ndũnyũ Njerũ. Ahurũkange. Ĩĩ. Rĩu egũkorwo kũu nginya kũrĩke. Rĩu koguo Kevin wĩ kũrĩa Ndũnyũ Njerũ, ruta wĩra, ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Na wĩra wa Ngai ndũrĩ hathara. Na koguo nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ indo nyingĩ nĩ iria tũragũrire, na rĩu na material nyingĩ cigũitagwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa site, na menje rũciũ mambĩrĩrie kwenja mũthingi na kĩoro na kĩ, maũndũ macio mothe makorwo me mega. Koguo ĩyo nĩ update ya bata ngũbatara kũmũmenyithia. Nĩ njũĩ kiumia gĩũkĩte nĩ njũĩ tũkaingĩra live nake tũrĩ o haha. Ĩĩ, kuma harĩa site, nĩgetha agĩtwĩre maũndũ ũrĩa mathiĩte na ũrĩa kũhana, nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire nĩgetha mũikarage mwĩ updated na nĩgetha kĩndũ gĩothe kĩngĩbatarania kũrĩa site nĩ tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na koguo tũikara tũkĩmũmenyithagia o ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte na kĩrĩa gĩothe kĩrĩkoragwo gĩgĩbatarania. Ta rĩu by the way tũrarĩkirie maũndũ mothe, kĩrĩa kĩrabatarire bundi nowe tũragire mbia ciake, mabundi marĩa megũkorwo site, no tũindo tũu tũngĩ major nĩ tũrarorire. No njuge mũndũ ũngĩenda gũtũhe itangi rĩa maĩ rĩa rita 10,000, rita 5,000, kĩrĩa ũkũiguithĩka no arie na niĩ. Mũndũ ũngĩigua nĩ ekũheana gate, tondũ tũgwĩkĩra perimeter wall, gate ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo hau, no nyende andũ merutagĩre, ũmwe arutĩre gate, ũcio ũngĩ arutĩre itangi. Tũrarĩria andũ mena great faith. Ningĩ mũndũ ũrĩa ũkuga ndaruta mũtu wakwa, ũcio no mũtu. That is it, exactly. Ĩni, koguo ũngĩiguithĩka nĩ gũtũhe gate ya site ĩrĩa, na iguithĩke nĩ gũtũhe itangi rĩa site ĩrĩa, o tũgĩthiangaga nĩ gũikara ngĩmũmenyithagia. Koguo ũngĩiguithĩka nĩ ũkũnjarĩria kũhetũkĩra 0798008008 kana namba ĩrĩa ĩratũmĩrwo ũteithio wothe ũrathiĩ site ĩrĩa, nĩyo 0718 4433 33, 0718 4433 33. Ũndũ ũcio ũgũkorwo ũrĩ mwega. Kĩa bata nĩ atĩ mũmenye wĩra nĩ wambĩrĩirie site ĩrĩa. Kĩrĩa kĩatũmire njige Kevin kũu nĩ tondũ movement yakwa kuma gũkũ gũthiĩ kũrĩa no yage gũkorwo ĩ ya daily tondũ nĩ handũ haraihu. Koguo ndĩna mũndũ wĩ kũrĩa ũrĩa ũramanage kũrĩa, it is much easier. Na nĩ mũndũ ngwĩhoka tondũ matukũ maya ma marigĩrĩrio ti andũ aingĩ marehokeka. Ĩĩ. Matukũ maya ma marigĩrĩrio ti andũ aingĩ marehokeka. Koguo ona ngĩtũma Kevin, Hena nĩkũmenya rĩu gĩtũmi. e hau mathabu mothe nĩ aligned. Ĩĩ, koguo ũyũ nĩyo riboti ya kuma kũrĩa Ndũnyũ Njerũ. Ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mũthaka mũno makĩria. Ndeci tũtanaikĩria nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta offering. Namba ya kũruta offering ĩ hau screen-inĩ yaku, 0726 511 792. Ĩĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩa ta kũruta nginya offering ĩyo ũmenyete wĩna revelation. Te we connect na kiugo kĩu. Ĩĩ, we connect na kiugo kĩu. Kũruta wĩna revelation nĩ kĩndũ kĩega mũno makĩria no na thaa ici ũgĩka maũndũ macio mothe ona ma gũthiĩ gũbunja magongona na makĩ rĩu ũrĩkaga wĩna revelation. Faruthi Damaki nĩ uga atĩrĩrĩ ati kuna dada akunyandĩkĩre message hanjĩra atĩrĩrĩ, ati kuna dada yangu ako huku Kenya anaitwa Mary, alilala jana akiwa sawa, lakini kuamka leo hakuamka, haongei, hajisikii wala kufanya lolote. Daktari wamemwangalia, wanasema ako sawa. Kindly remember her in prayers. Ĩyo nĩ mbara ya kĩroho. Ni na ndemwĩra atĩrĩrĩ, I declare an instant healing. Ati anjĩra atĩrĩrĩ, glory to God, ameamka na ako sawa kabisa. Asante kwa maombi. Haya. Nahoya. Na no kũmwĩra wamwĩra no kũmwandĩkĩra. Ndakĩhoya rĩ, ndauga ũguo nĩ tondũ wa mũndũ ũrandĩka haha mamu wao nĩ ahona. Wow. Good. Namba ya offering nĩ wekĩrirwo hau 0726511792. Ĩni ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na ndĩramenyithio kũrĩa ũtugi kũrĩa mwena wa Matu nĩ gũtigarĩte mburoti ithathatũ, koguo mũndũ wabataire ke mburoti kũu ngwĩciria no wega anĩrie naniĩ 0798008008. Mũndũ wethete kana wahetũkĩrĩirwo nĩ kũrĩa ũtugi angĩaria nani nĩ ekũhota kwĩyonera mburoti ĩmwe gatagatĩ ga icio ithathatũ, gũka inbox yakwa ya 0798008008. Akorwo nĩ wendaga mburoti ũtugi na hihi ũkĩ miss hena ithathatũ itigarĩte, koguo no waranĩrie na niĩ na nĩgetha ũkorwo ũkĩhota gwĩka atĩ kana Mr Maina na nĩnjũĩ nĩ ũkũhota kwĩgwatĩra. Good, twambe tũikĩrie oro ndagĩka igĩrĩ njoke ngaribishe mũgeni wakwa, no ndũkariganĩrwo nĩ kũnjikĩria kura. Ĩni njikĩria kura nĩgetha nduĩke mũhotani, ndatuĩka mũhotani ona no atuĩka mũhotani. Tũroigire kũnjikĩria kura tondũ nĩ nominated thĩinĩ wa Golden Honor Awards 2023. Golden Honor Awards 2023, ndĩ best media enthusiast. Ũkũnjikĩria kura atĩa? Hihinya star 250 star 22 hash, star 250 star 22 hash, kodi wĩkĩre 233502 233502. Wĩtio kura iria ũkwenda kũnjikĩria ũciĩkĩre hau ci ciothe, no wĩkĩre kura 50, kura 100, kura 200, kura 500, kura 20, kura 10, ũcoke ũrũmĩrĩre process ĩyo ĩngĩ, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. We nawe tugire ũkwenda safe ya gwĩkĩra mbia, ya kũiga documents, ya kũiga title deed ciaku na indo iria ingĩ ciothe ũngĩenda kũhitha handũ he safe. Twĩna safe box ya mwanya mũno makĩria, ĩna cabi igĩrĩ na ya gatatũ nĩ digital lock, nĩ ũgwĩkĩra password na ĩgakorwo ĩ safe and secure. Ũkũnjarĩria kũhetũkĩra namba ĩno 0798008008, 0798008008. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Twaiga we ũkũbatara gwĩkĩrwo live streaming, no wende tũgwĩkĩre tũgũcutĩre advert, no wende tũmemerekie igongona rĩaku ĩmwe kwa ĩmwe, no wende tũkuere video, no wende tũke gwaku tũhũre mbica, macio na mangĩ maingĩ. Baruthi Studios me standby gũtigĩrĩra nĩ magemia igongona rĩaku na njĩra o yothe ĩrĩa tũngĩhota. Ũngĩkorwo wĩna mathiko, wĩna ũhiki, graduation, anniversary, na rĩngĩ wĩ kũraya na Kenya na nĩ ũrenda kũmemerekerio ĩmwe kwa ĩmwe, wĩrorere wĩ harĩa ũrĩ, ũgũka 0718 4433 33, 0718 4433 33, tũgũka hau ũrĩ ona tũkũhũre mbica ho na kana tũkuoere video na kana tũgũcutĩre advert nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Twambe tũikĩrie tũcoke tũcokererie. Wow, karibu tena twacokererio rĩngĩ. Thank you so much niwe ũtũrũmagĩrĩra ũtũthikagĩrĩria hingo ciothe. Ĩni ũcio etagwo DMG, rwĩmbo rwake rwĩtagwo Kĩgongona. Na by the way rwĩmbo rũu nĩ akorwo akĩrũrugũria, ona rĩkĩo ngwĩtwo akĩrũthaka ndingĩaririkana. Ĩni rwĩmbo rũu agakorwo akĩrũrugũria rĩrĩ, reke ngwĩre nĩ rwĩmbo nyendete mũno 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 makĩria. Rwĩmbo rũu rwake agakorwo akĩrũrugũria tarĩki 3 mweri wa September 2023. Oh, 3rd of September. Wow. Rwakwa akĩrugũria rwĩmbo rũu rwĩtagwo Kĩgongona. Rwĩmbo rwendetwo nĩ andũ aingĩ mũno na rwĩroreirwo nĩ andũ aingĩ mũno kũrĩa YouTube. Ona no ũingĩre ho rwĩrorere. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes, twacokereria oro rĩngĩ. Thank you so much. Na koguo ndinaheana namba ya mũndũ ũgũbatara safe. Namba ya mũndũ ũcio ũkwenda safe ekũnjaire kũhetũkĩra 0798008008. Na thank you kũrĩ andũ arĩa magũrĩte safe. God bless you so much. Ta rĩu ũmũthĩ tuma gũtwarĩra mũndũ wĩtagwo Beth Gateri. Ĩĩ, na ndakena mũno nĩ gũcemania nawe Beth Gateri tondũ wĩ mũtwĩroreri witũ mũnene mũno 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 mũno. Ugaga nĩ mũndũ mũnene. Aca, mũndũ mũnini. Rĩtwa nĩrĩo inene kũringana na mũrutĩre. Nĩ mũrutĩre ũngĩruta rĩtwa rĩnenehe. Ona he sister ũnjĩrie ngũgeithie atĩ rĩa gwĩterire atĩ tũthiĩ nawe kũrĩa Sweden, timatũbangĩra mũcemanio Sweden. Aya. Oh, that's good. Oh, nice. That's good. Passport itu national visa. Ah, no. Ayo ti national visa. Koguo ndakamake. Wona matuona Gĩkomba mamenye na Sweden nĩ tũroka. By the Gĩkomba tũrathiĩ na Gĩkomba. Tũracoka Gĩkomba. Koguo andũ a Gĩkomba we are coming. Yes. Mũrata witũ ũgwĩtwo Irene enda korwo kũrĩa Gĩkomba. Agĩtheke mũno makĩria. Twĩna acirika aingĩ mũno. Washirika ni wengi koguo nĩ tũroka kũu yona ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. Koguo wona twauma Gĩkomba, who knows ka next ni Sweden. It is possible. Yeah. Yes. Thank you so much. Na mbarikiwe sana. Reke rĩu karibishe Alfred nĩgetha ndĩrenda kũhũthĩra kau. Yes. Oh, ndaririkanio hena Bible ci haha. Bible ici ti kwendio irendio. Bible ici nĩ mũndũ ũheanĩte iheanwo. Agatũtũmĩra mbeca tũgacitũma na kũrĩa Bible Society of Kenya na rĩu nĩgetha icoke ikĩheanwo. Koguo ta rĩu atũhete I think 20,000 cirokire Bible 25. Koguo ona ũngĩenda kũheana Bible iheo arĩa matarĩ, ngwĩciria wĩ mwĩtĩkĩrie ũkorwo ũgĩka. Koguo no kũnjarĩria kũhetũkĩra 0798008008 ũnjĩre nĩ ũkũheana Bible na ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩrĩ mwega. Koguo no ũheane o nawe, na ĩyo no njĩra ĩmwe ya kũruta wĩra wa Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa waheana mũndũ agũrĩrwo Bible aheo, wamũnengera kiugo kĩu nĩkĩo gĩkũmũtũria muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa ahinyĩrĩrĩka na atukanĩrwo na maũndũ ta macio tũkwaragia magongona, agacoka harĩ ibuku rĩrĩa atirĩrĩri bũrũri. Athoma ũhoro wa Gideon, akona Gideon rĩrĩa matwarana na Ngai, matwarana we akĩgwatagia na kĩ na kĩ, acoka agĩa na ũguũrio mũnene mũno makĩria. Aiguithĩka eka ũndũ atanerwo, akagĩa na kĩrĩa kĩu, nawe ũkarathimwo wĩ harĩa ũrĩ. Ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. So karibu sana Alfred. Thank you. Yes, how have you been? Mzuri kabisa. Yes. God has been faithful. Unajua tumetoka kuongea kuhusu chapo na ukatuambia kutoka katika hiyo sermon, jua usikii Kikuyu vizuri. Mahali ulishika tu ni hapo kwa chapo. Katika hiyo hali. Katika hali hiyo. Katika hali hiyo. Mahali hapo pa chapo ulisikia vizuri. Ama ni kwa sababu ilikuwa lunch time. Na mbona hauku huku kuiguthika ni kile kidogo. Hukuhimizika. Hukuhimizika. Kuhimizika? Ukuja na hiyo jambo. Kuhimizika English ni nini? Ni kama kuwa convinced. Ukuja na hiyo jambo na nyama. Kuhimizika Kiswahili ni ngumu. Mimi nimetafuta hiyo jina ya Kiswahili ni ngumu. Kuhimizika. Anyway, that's good. Tuko tunaongea kuhusu altars. Yes. Signs of evil altars. So that was just part of introduction. Yes. Tukasoma Judges chapter number 6 verse 12. Tukateremka hivyo. Okay. Tukafikisha nafikiri 20 or so. Na tumenena mambo mengi. Tukamalizia na Gideon alikuwa mtu anajidharau, anajiona, anatumwa na Mungu, yeye anaanza kupea Mungu excuses za venye anakaa, ameachiliwa, ameisha sijui, lakini Mungu amwambia wewe ni mtu mwenye nguvu na enda na hiyo nguvu uko nayo. Lakini yeye hajiamini. So ni vizuri uende urevisit hapo ndio uelewe tulikuwa tunaongelea. Asante. Napata alipika chapo. Yes. Hata si bibi yake akapika chapo na akapika nyama apelekee Mungu akakule. Exactly. Hapo ndipo tulikuwa tunasema kwamba kumbe hata mzee anaweza pika chapo. Oh. So okay, now I understand. That is it. Yes, anyway, karibu sana. Salimia wa Nafarudhi. Yes. Hello everyone. Asanteni sana. It's good to be here. Hope the Lord has been kept you well and blessed you. Thank Good. you. How is Thayu Gardens and Konza as a whole? Thayu Gardens is doing very well. Tumeendelea. Hey. A lot is happening there. Yes. Tushapima maji. About 27 gone. Now just tunaendelea tu kuwa hopeful. That's good. Yes. Alright, kwa mtu ambaye hawezi jua Thayu Gardens iko wapi, maybe unaweza mpea location, umpeleke mpaka kwa site, alafu ajue umuhimu wa kununua Thayu Gardens. Interesting ni kwa sababu Sinai na Pinnacle. Imagine sahii watu wanajipeleka tu, wanafika, wanarudi mbio mbio. Oh, Na wananipigia tu simu, ni wapi? Nawambia ni hapo. hey. It's been very easy for the people that have bought before to even access and go by themselves. Alright. Sasa naona si lazima ende mpaka Saturday. So from here to Thayu Gardens is 1 hour drive from Nairobi. Hata pale tumekaa is an hour drive. It's about 68 kilometers. Yes, and that's just besides Konza City, the future of Kenya. Alright. Yes. Producer, na nafikiri tukiongea ni vizuri tukuwe tunaona hizo videos za Thayu Gardens. Yes. I think nani can produce, nilikuwa nimesema mpewe zile videos za site. Ndio at least tukuwe tunaonyeshwa huko, not the advert, the videos for the site. Zile ziliunda advert, at least ndio watu wakuwe wanajionea vizuri wakielewa. That will help people wenye hawajui Konza City ni nini. And even previously we had some photos za huko Konza City ndani, sijui kama uko nazo ama video. So watu waelewe hii Konza City ni nini. This is a government project. Inaitwa Konza International Techno City. This is a city that comprises of all stakeholders wa Kenya na hata nje ya nchi wenye wanaingia mahali pamoja to make sure that the dream of the technology city is coming true. Na nafikiri a lot has been happening since day one wakati tulianza kuongea kuhusu Konza City. Nafikiri since then a lot of so many things have happened. Kutoka serikali hii mpya kuingia pia vitu zimeanza kuenda haraka. Na nafikiri ni vizuri, Alfred, watu wajue what is Konza City, imekuja kufanya nini, inasaidiaje mwenye anunua Thayu Garden. So unajua this is the investor city where investors come and do their thing. Maybe kama ni food production, kama ni any kind of production, but mostly ina target ni more of the technology. Kwa sababu unasikia inaitwa techno. Techno, everything is about technology. Whatever is going to grow Kenya into the next stage. Yes. Sasa unajua most, kama sasa ukiangalia, a lot of people are living through TikTok. Wengine it just this YouTube. Wengine, unaona. So that's where we are going. Sasa tumetoka digital kabisa. So everything ni kama iko centered on that. That is in the city. Ukiangalia kuna Multimedia International iko hapo, kuna university, KAIST University, na kuna hiyo conference iko hapo, kuna ile police station, command center yenye itakuwa na angalia the entire city, not just Nairobi but even Mombasa, kila pahali. That's Kenya. So now if you go there, before ilikuwa tu wametarmac huko ndani. They've been able to tarmac up mpaka hapo nje ya gate A because sasa watu wanaanza kuingia, kwa sababu sasa kuingia from the main road up to the city, kila pahali ni tarmac. Hey. Initially, kwa sababu ilikuwa tu ni lori tu zinaingia za construction, now from gate A kuna tarmac kunaingia ndani because itakuwa sasa accessible for everyone, Hey. kwa sababu sasa kazi imeanza. Yes. Tuliacha data center was ready, KAIST University ndio inaendelea, na command center pia ilikuwa inaendelea, na these apartments zenye ziko hii mbele ya hii mjengo inajulikana sana, kuna apartments huko mbele na mijengo mingi sana inaendelea huko ndani. Sahii How kuna, are we? Sahii kuna a lot of cranes ziko huko ndani. Unajua lazima, they must have laid the foundation first, which wameweka kila kitu, wameweka kama ni internet, drainage, barabara, cameras, all now are running. Sasa ile kitu ilikuwa imebaki ni buildings zenye zinaenda vertically up, and hizo ndo zinaendelea kushughulikiwa. Within a few or a short time utaweza kujiona kutoka kwa barabara. Okay. Yes. Kuna producer, kuna documentary yenye ilikuwa na a lot of information yenye imefanywa previously na courtesy of anajiita African what? Anajiita mwanahistoria. Historian, sijui Kenyan historian or so. He's my good friend, by the way. Huyo amefanya hiyo documentary. Anaitwa Enoch Sikolia. Tulikuwa tunasoma na yeye. Oh. So and then akaenda, nafikiri KBC, akaenda na NTV, alimalizia Citizen. Anafanya kazi mzuri, by the way, a lot of documentaries. Hata ukitaka kuona ya Thika Road ya hizi inaitwa BRT, utaziona vizuri amezifanya. So ametupigia picha ya jinsi Konza itakuwa. So he created an imagination ya vile Konza itakuwa, mahali imefika. A lot of, unajua huko Konza sahi kuchukua data ni tricky sana, but he has been allowed to cover everything. Kwa hivyo na nafikiri hiyo link pia producer ataekea watu so that watu waende waone hiyo documentary, ili mtu akinunua Thayo Gardens ama hata mwenye alinunua Sinai ama mwenye alinunua Pinnacle ama Konza 1 ama Konza 2 ajue this is not just any other project that you can buy. Hii ni investment yenye unaeka, una invest na pesa yako mingi with high returns. Yes. Normally unaweza nunua project pesa kidogo, lakini itachukua muda labda kukupea returns. Hii ni sijui tunaita high risk, high return. Unaekelea pesa mingi kununua, but speed ya return yako inarudi kwa haraka sana. We started this project zikiwa 600,000, sasa tuko 1.3. Actually, the Thayo Gardens inauzwa 1.3, na nafikiri producer utakao ukinipea hiyo whatever squeeze back ndio some of this information, juu hakuna mtu wa kuziandika kwa timeline, watu wajue bei. We are talking of 1.3 million cash, installment 1.4 million, deposit 200,000, hizo zingine ulipe in one year. Actually, tulikuwa tunawapea 6 months, but because we love you people na tunataka kila mtu aekeze hapa, tunataka kila mtu akuwe karibu na Konza, tunataka kila mtu akuwe within 10 km radius yenye Konza City itakuwa na haja nayo sana, yenye ina shoot. By the way, if you are within 10 km radius hapa nje ya Konza, pesa yako ni kuongezeka, bado inaongezeka. Even as you continue to buy, bado bei inaendelea kushoot. So by the time unamaliza, utajipata pale ukinunua mahali ulianza, by the time your one year inaisha, you can sell at a very different price yenye iko juu. So we are talking of 1.3 million cash. Hii cash tulikuwa tunakuitisha one month, tumekuadjustia with 2 more months, so you can now pay cash within 3 months. Hatukupei pressure. Within 3 months ukuwa umemaliza. Hii nayo tulikuwa tunakupea 6 months, tumekupea a whole year. Pole pole tu, uende pole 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 mpaka umalize mwaka. So why are we doing this? Because part of watu wenye wamenunua Konza 1, Konza 2, Pinnacle na Sinai, bado tumewaona wakikuja kwa hizi project zingine, na unapata kama kuna mtu aliekelea Sinai lakini bado anataka kuingia Thayo. So huyo mtu ukimwambia tena 6 months, utamuumiza, na anataka bado kununua Thayo. So suppose ulikuwa umenunua Konza 1, ukanunua Konza 2, umenunua Sinai, umenunua Pinnacle na unataka kuingia Thayo Gardens, that's why tuliadjust tukakupeleka a whole year so that you take your time pole pole, so that umalize Sinai vizuri, lakini tayari usha book wapi? Thayo Gardens. So unamaliza Sinai alafu unaendelea. So make sure, by the way, kama umenunua Pinnacle na Sinai na Konza 1 na Konza 2, hata hapa wekelea deposit. Umalize Sinai, ukishaekelea deposit, umalize Sinai pole pole, alafu sasa uingie kwa Thayo Gardens. You have a whole year to do that. So hii ni siri na kuibia. Make sure, do you know, by the time umalize actually in the next one year, in the next one year hiyo tumekupea installment, vitu zitakuwa mbali sana. We shall start depending on ourselves when it comes to technology. Hizi tablets tunatumia hapa, tutakuwa tunajiundia zetu. Some actually hata hizi simu, I remember in February tuliambiwa by July. By July hii tuko, Konza City, Kenya inaanza ku manufacture simu zao, na zinaanzia wapi? Konza City. I know hauna time ya kuingia Konza City, you may not even get access to it. But guess what? There are a lot of things are happening right now huko ndani. You may not see, but a lot of things are happening. Sasa wewe unajua by the time unaambiwa simu zimetoka zenye zishakuwa manufactured, utazijua kama zimetoka, lakini hujui zikianza kukuwa manufactured. So your work is so easy. You buy, tulia, ngoja usikie. Nilikuwa very encouraged. Kuna jirani alikuwa na matanga. So unajua mkiwa kwa matanga, stories tu zinaanza. Nikakuja nikajua amenunua Malili na amenunua hapo Chumvi, Machakos Junction, which is 10 minutes to Konza pale tunauza. He bought 5 years ago. Sahi one plot in Machakos Junction, sikio ndo nilijua, sikuwa najua, is 9 million. Wow. 10 minutes. Yes. Unaweza fanya research. Machakos Junction, Chumvi. Wow. Per plot. Na unasikia ni dakika 10. So that's not far from what is Konza going to be or become. Sahi tu pengine kuna dildali juu there's not so much construction. The city is just there starting to build up. But you can see where the projections are going. All right. Yeah. So nafikiri ni vizuri urudie hizo prices. So we are selling for 1 year installments at 1.4 and 6 months installments 1.3 and a deposit of 200. Hivyo tu. All right. Yes. Good. Wapatie namba yako. My number is 0706 002338. All right. Yeah. Good. So information uko nayo, so kitu utafanya ni kukuja inbox. And by the way, I think 27 plots are already gone. Yes. And part ya watu wenye wamenunua Thayo Garden, wengi wao wako Sinai na wako Pinnacle. So these are serious investors. These are people who are looking forward to get good money. Sababu the moment umenunua tu hapo, pesa yako imeanza kuongezeka. So high returns. I know you could be investing in other places in Kenya, but wewe unawekeza Konza, imagine pesa yako inarudi kwa haraka. Unatengeneza pesa. That's a serious investment. So chukua namba yangu, kuja inbox tuongee. Sasa 079, hata haka, kama hukuwa na nia ya kununua shamba, akorwo ndũrarĩ na rĩciria rĩa kũgũra broti, unaona Konza na nĩngwenda take time. By the way, hata ukikuja Kenya wewe utembee hiyo area, enda kwa kamlima kako hapo, jiangalilie Konza ndani, research, ingia Facebook, ingia YouTube, ingia kwa Google, taka kujua hii Konza City ni nini. Imagine investors wanatoka China wanakuja Kenya na bado wewe hujajua kuhusu Konza City. Kama ukienda gathi andu aitu ino ireke ngwire Konza ino he hindi kagwetagwo gathituka waririkana no waiguire kigwetwo no ndwagurire, hindi iyo ndukahota kugura ugakorwo wi mukuru. Kutangigura thaa ici tene, hindi iyo ri ugeka mathabu ma uria ungiendia witongere, tondu andu nimegutonga na koguo we wike mathabu maku wega. Nie nĩ njũĩ nĩ ũkaririkana mũthenya ũmwe mũndũ gwĩtwo Phyllis, nĩ njũĩ nĩ ũkaririkana mũthenya ũmwe mũndũ gwĩtwo Gladys Maina, tondũ nĩ njũĩ aya othe nĩ investors. Jane Muronge uka inbox yakwa twarie, Joki James kuja inbox, mũndũ gwĩtwo Regina David ena bahati nĩ okĩte nginya site na akona, koguo nĩ aramenya tũkĩaria ũhoro wa Konza City tũraria ũhoro waku. Yeah. Harun Kamau uka twarie, uka inbox, Caroline wa Maitha, Penina Benjamin, woi ndũkahetũkwo nĩ gũkũ. Kuria kũngĩ kwana kũhetũka nĩ sawa, no ndũkareke gũkũ gũkũhetũke, tondũ he hĩndĩ tũgoka haha tũkwĩre ũhoro wa 5 milioni Konza, ũgathiĩ ũkarĩra, tondũ tũkĩaria ũhoro wa 600 ũrarĩ oha oha. By the way, Alfred, si uambie kwenye tulikuwa tunauza 600 saizi ni kama pesa ngapi? Sahi imefika 900. Bas. Harĩa tũrendagia 600 na last year. Hauwezi kuuza hata ukienda kutafuta plot. You cannot get up, na hata huko nyuma kabisa. You can't get at that price. Haya, so fanya hesabu yako. Uka inbox yako 0798008008, 0798008008 ama ya Alfred 0706 002338. All right. Tugukinyia hau ukona kiurio giothe unjitie link, uke inbox unjitie link ngutumire documentary yo ya Konza City. Enda kuona uria Konza City kurathie na mbere, enda kumenya niki kirekika kuu, enda kumenya site uria ihana gatagate ka maundu mangi maingi. Undu njui ni ati Thayo Gardens ni gwetereire wigithie wambiririe gutura mbia o riu tene. Ningurikiria hau, sina la kuongezea. Alfred, kuna kitu ungetaka kuongeza? Nothing much for now. Thank you so much. God bless you. Okay. Reverend, tufungie. Baba, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, asante kwa wema wako na nguvu zako na uaminifu wako Father. Umekuwa kimbilio kwa maisha yetu, umekuwa tegemeo. Tumekuona ukitenda, Tumeona kufungua, tumeona Baba Jehova ukitimiza maono ya watu wengi. Kila mtu kile ambacho nakuaminia, tuwatangaza haya maono yanatimia. Father, unawapea divine ideas mpaka za kufanya biashara za kupata mpaka pesa. Wengine Baba natamani kununua mpaka Jehova viwanja, tunaamini kwamba wanazipata. Neema yako iko juu ya maisha yao, milango imewafungukia na kile kilikuwa inawazuilia kimeondoka. Tumekupa sifa kwa maana umetimiza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tukuamini. Amen. Amen, amen. Amen. So thank you so much. God bless you so much. Ukona kiurio giothe ona we ukwenda kwirutira murango ucio ngugite gate ya kuria turaka ndunyu njeru after gwaka perimeter nĩ tũgũbatara gate koguo ĩkorwo nĩ gũtũhe gate angĩkorwo nĩ gũtũhe itangi angĩkorwo nĩ gũtũgũrĩra ng'ombe indo icio ciothe itirĩ na goro nĩ indo mũndũ angĩhota kwĩrutĩra koguo ũrabatara gũka inbox yakwa ya 0798 008008 na ngũririkanie na ngũmenyithie atĩ kũrĩa ndũnyũ njerũ nĩ twambĩrĩirie gwaka kũrĩa handũ hetagwo Ndinda twambĩrĩirie gwakĩra mũtumia ũrĩa Kevin kuma gũkũ gwa Baruthi Studios nĩwe the latest foreman ũrĩa wĩ kũu digital foreman na communication digital strategist ũrĩa tũigĩte kũrĩa ena mawĩra maingĩ mũno gũtigĩrĩra kĩgĩna nĩ kĩahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ arora operations ciothe na oho nĩ ahota gũtuoera video na toro ũguo tu nĩ akinyia riboti gũkũ studio. Koguo egũkorwo ahũrĩte kambĩ kũrĩa ta ũrĩa journalist matũmagwo ambe aikare kũu ambe arĩo nĩ heho ya Nyandarũa ndĩronire nĩ aruta gatambi agoka gũkũ arucĩte weight ground gũtirĩ itherũ koguo tũmũigĩte kũu nĩgetha kaba tũrĩhe mũndũ ta ũcio gũkĩra tũteage mbeca site nĩ ũndũ wa kwaga mũndũ ũraikia ritho. Mbeca iria andũ mateagĩra site nĩ nyingĩ mũno nĩ kaba ũngĩrĩha mũndũ mũige hau akũroragĩre gũkĩra gũte mbeca site. Koguo nĩkĩo e kũu for around 2 weeks na nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo marĩkĩrĩra nĩgetha ona andũ arĩa angĩ othe tũgwakĩra tũtikanoige tũtigaka na nĩ kwaga mĩbango ya gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe me sawa kũrĩa site. So thank you so much. God bless you so much. Nĩtũmwendete mũno makĩria na mũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera hena maũndũ maingĩ mũno mũno tũramũthagathagĩra na ica ikuhĩ nĩ tũgũka na ĩgwĩtwo studio njerũ ica ikuhĩ you never know ndinjuga cigĩtwo state of the art studio koguo those ka studio. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega na thank you kũrĩ arĩa maheanĩte indo iria tũrahũthĩra kũrĩa ona arĩa marutĩte mbeca ciao nĩ imwe cia iria itũteithĩtie kũhota kũgũra material cia indo iria ciothe irabataranagia kũrĩa. So may God bless you so much. Na ũmũthĩ ndoima haha ndĩrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ tũrahe ciana cia iria twanateithia irio ndoima haha tũrathiĩ kwa Hiram kuma tũgũthiĩ kwa Alice Kamondo na arĩa angĩ koguo ũngĩenda gũtuĩka part and parcel na thank you mũno ũmwe wa arĩa maratuĩkire part and parcel taguo nĩngũririkana aretwo Ruth Sandman Ngai witũ akũrathime mũno he kanyamũ ũranjikĩire na nĩ karakinyire ũranjĩra ikĩrĩria harĩa mũrathiĩ kuona ciana icio iria wanateithia shopping ĩrĩa mũkũgũra ongerera ũngĩ ũnyongereirie ũmũthĩ etagwo Sister Mary kũrĩa mwena wa Spain. Koragwo sister rĩu akoragwo kũrĩa Spain. Nan. Nan. Yes. Koguo akĩgeithĩka mũno makĩria na indo iria tũmire nĩ cikinyire na harĩ ona mũrata witũ ũngĩ mũno etagwo Ann kuma kũrĩa Germany. Diaper nĩ ndĩcioire nĩ ikinyire na Wells Fargo harĩ ũngĩ still ũraneanĩte parts of the same na nga nĩ irakinyire ndĩrahũrirwo thimũ nĩ irakinyire koguo nayo nĩ njũĩ nĩ kuoywo kũrĩa posta o ya diapers na mũndũ ũngĩ ũngĩigua nĩ ekwenda kũ donate diapers please you're free to do so ũkũnginyĩra kũhetũkĩra 0798008008 nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Make sure nĩ wa subscribe thĩinĩ wa Baruthi wa Thayũ TV na nĩ watuĩka mũmemba wa Baruthi wa Thayũ TV na nĩ wega tũtanahinga ndambũre amemba arĩa marĩkĩtie kũingĩra ũndũ-inĩ ũyũ. Moses Ngeruro wĩ mũmemba, Joyce Ngugi wĩ mũmemba, Irene Mwangi nĩ mũmemba, Gray Moss nĩ mũmemba, Jacqueline Taylor nĩ mũmemba, George Kihunge nĩ mũmemba, Grace Gaps Njuguna nĩ mũmemba, Rose nĩwe mũmemba wa ica ikuhĩ ũrĩa wingĩrĩte, Millicent Wambui na Emily nĩ amemba. Gũtuĩka memba nĩ raithi ũgũthiĩ hau handĩkĩtwo join wauma he subscribe he kangĩ kũigĩte join ingĩra hau Buata process ũtuĩke mũmemba. We ũkũremwo nĩ kũingĩrĩra hau, tũkinyĩre kũhetũkĩra 0712 80 90 89, tũgũtarĩria ũrĩa mũndũ atuĩkaga mũmemba. 0712 80 90 89. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. I would like to call upon domestic, both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ, na ona ũkĩigithia menya nĩho ũraigithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire, narĩo itũũra rĩa Thayo Gardens Konza rĩrĩ o haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport, na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 nĩ 1.3 million cash, ũrĩhe na mĩeri 3. Installment nĩ 1.4 million, ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Plot ici irĩ na title deeds. Ũhoro makĩria aria na baruthi kũgerera 0798 008 008 kana Alfred kũgerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta megiĩ Barũthi wa Thayũ TV, twandĩkĩre email baruthitv@gmail.com kana ũtwandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394 00232 kũrĩa Ruiru. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ.